Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Ĩ nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ? Angĩkorwo ndwĩrĩga, hĩkahĩka tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela Town nginya Kajiado Town kwĩna university inyanya, maestate matangĩtarĩka, international schools ona itonga ciakĩte gũkũ mũno. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ũtuge mwendwa waku. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra cia ritaya. Nĩ kũndũ kũhoreru na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. No ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer 50 by 100 tũrakwenderia o ciringi mirioni 1 tu ũrĩhe na mĩeri 8, nayo deposit no ciringi ngiri magana merĩ peke yake. Thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana CEO Alfred kũhetũkĩra 0706 00 2338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai nĩ mwega gũkĩra ĩngĩ ngiri, ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ, nja-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga. Kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya, gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ wa ndũrĩrĩ. Watĩithia Mefiboshethu agĩtũũra nyũmba ya mũthamaki nĩ ũndũ wa ũtungata warĩ wa ithe Jonathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Nĩũkinyagĩria njiarwa irathimo cia wega ũrĩa mũndũ ekaga arĩ muoyo, tondũ wĩ Ngai wa irĩkanĩro, ningĩ ndũtigagĩra andũ maũthĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie. Korwo ndegatha no ndĩgathire nĩ ũndũ wa kumĩrania ngoro nawe, no ti ũndũ wa maũndũ marĩa mothe monekaga nĩ amu nĩ magathira. Ndĩrirĩirie ndũre nyũmba-inĩ yaku, kwambararagie mahinda-inĩ mothe, nĩguona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngakũra, ũtungata wakwa ũgagũkenia. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho tondũ we mũthamaki nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia, nĩ ũtũrũmbũyagia, nĩ ũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watũreha haha mũthamaki nĩgetha tũkũigue na tũgũtaũkwo, nĩgetha kiugo gĩkĩ mũthamaki gĩtuonie. Nĩ twamenya mũthamaki kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku mũthamaki nĩ kĩrĩ ũhoti, gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki twana kiugo gĩkaga gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũragwĩtĩkĩria ũrĩa ugĩte, nĩ tũretĩkĩria mũthamaki ũma wa kiugo gĩkĩ. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wa ũĩ, ona thĩ ĩtanombwo nĩ wamenyete nĩ tũgoka kũndũ twĩ haha, na mũthamaki nĩ ũkaria hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mũthamaki twĩna wĩtĩkio gũtirĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria mũtũrũ wake kwaga gũcenjia, gũtirĩ mũndũ ũgũka kwĩrorera mũtũrũ wake mũthamaki kwaga gũcenjia. Twaria guoko gwaku kũrotambũrũka, twaria hinya waku, twaria magegania maku Mwathani, mahinya mothe ma ngoma, maroho mothe marĩa moru, mĩbango yothe mũcuko nĩ gũbangĩte mũthenya ũmũthĩ, nĩ twamĩkĩria, nĩ twatangatha wega waku, nĩ twatangatha hinya waku, nĩ twatangatha magegania maku, nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa wĩkaga, nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa ũtũrũmbũyagia, nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa ũtwĩciragia, nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwaku, mũthamaki no ageka maũndũ manene. Twandĩka rĩa kuma ũmũthĩ, Jehova, andũ aya arĩa matarĩ na hinya nĩ ũramekĩra hinya, arĩa matarĩ na mawĩra mũthamaki nĩ ũramahe mawĩra, na ithuĩ mũthamaki tũkĩaria, Jehova tũhũthĩre, twacenjia rĩera rĩrĩ, twatangatha gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku rĩu, twatanga mũthamaki gũtirĩ mũndũ baba ũratũthikĩrĩria ũrang'ang'ana kĩmbeca, ũrang'ang'ana kĩmũtũrĩre ategũtũngana hamwe nawe. Nĩ twagĩkũinamĩrĩra na twagũtĩĩa Mwathani, tondũ nĩ wiguĩte na nĩ wĩkĩte na ũrathiĩ na mbere gwĩka. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci igũrũ rĩa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Oh, thank you so much. Harĩa hothe ũratwamũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra kuma gũkũ Kenya na nja wa bũrũri. Iyũkia ngatho citũ Na ngeithi citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte kwĩrorera mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na no wega ũgĩkaribice arĩa angĩ matakĩingĩrĩte nĩgetha onao makĩmenye nĩ tuoka. Ũmũthĩ rĩ tarĩki 13 mweri wa 3 mwaka wa 2025. No woe link ĩyo share mũrataguo, no woe link ĩyo wikĩrie mũndũ ũngĩ o wothe ũbataire gũkorwo kĩrathi-inĩ gĩkĩ na ndaingĩrĩte, mũmenyithie nĩ tũkire na nĩgetha akĩmenye twĩ area. So na nĩ tũgũcokia ngatho. Koguo ĩkorwo nĩ ũkoragwo kĩrathi gĩkĩ na he mũrutwo ũtarona, make sure nĩ wamwĩra aingĩre. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga, by the way, nĩ wega rĩmwe na kũmenyana. Nĩ wega wona mũndũ haha oimĩte New Jersey, ta mũndũ wĩtwo Eva Grace Alex, ũkamenya nĩ andũ aigana moimĩte New Jersey matwĩroragĩra, mũkamenyana, mũkacenjania namba, na nĩgetha rĩrĩa twaingĩra live, wana mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ, no ka message ũrĩa mũikagĩria kana link ũkamwĩra mũndũ ndũkĩre na tũingĩrie live. It is always important gũkoragwo twĩ akũria kĩroho hamwe, tũgakũra kĩroho hamwe. Na of course nĩ ũramenya mũndũ ũcio angĩtuĩka atĩ nĩ ekũhetũkwo, nĩ ũramenya kĩrathi kĩgima nĩ kĩa mũra na ahota gũtũra mayagĩrĩria nĩ arĩgĩthoma. Ũgakoraga maita maingĩ nĩ kĩramũhetũka o ũguo tondũ rĩngĩ ndehota gũthiĩ gũgĩcokera e wike. Nĩ kĩgĩaga cama rĩrĩa twĩrĩ akĩrorera twĩ ithuothe haha rĩera-inĩ. Angĩkorwo ta rĩu wĩ kũrĩa Riyadh, Saudia, mũndũ ũgwĩtwo Sarah Ndung'u, menya nĩ andũ aigana haha moimĩte kũrĩa umĩte. Andũ aya aingĩ twekũmanyitithania na nyuĩ nĩ raithi mũno mũno makĩria. Na ngũmanyitithania na inyuĩ atĩa? Ta rĩu ũngiuga wĩ Riyadh, Saudia, na ũngĩige ũnjĩre bũrũthi ndũmĩra namba ĩyo ya Sarah, ndaheana namba yakwa haha ũngore inbox, nake ũrĩa ndĩmwĩre wangore inbox nĩ mũkũhota gũcenjania namba through me, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega. So imagine ũgĩte na mũrata wĩ bũrũri ũcio rĩ, kana wĩ area ĩyo rĩ, it is always good, nĩ tondũ no mũbatara-inĩ one way or the, ona no ũigue nĩ aroka mũciĩ ũmũtũme. By the way, yeah, by the way, yeah. One handũ hotire ũgĩtũmaga paca ũratũmaga rĩ, agũkĩre nako tũu bagi tũihũrĩte mĩrigo. That is it. Ona no mũtũme oke na mĩtu, na thaa ici mĩtu ndĩronire nĩ mĩingĩ mũno Kenya ya ngima. Thaa ici mĩtu nĩ mĩingĩ mũno ya ngima. Mĩega. Koguo no mwĩre gũkĩre naguo. Mũcemanie kĩrĩa. No ũcagũre ũrĩa ũrenda. Ah, waigua nĩ Spencer, waigua nĩ Soko, waigua nĩ Kabagara. Kĩrĩa ũkũigua kĩaga. Wĩtia gũkĩra nakĩo. So, koguo no wega ũkĩmenyana haha, na nĩkĩo wona maita maingĩ ndindaga ngiuga wona watũgeithia twĩre ũratwĩrorera wĩ bũrũri ũrĩkũ. It is always important nĩgetha ũkĩmenye arata aku gũkũ. Grace Kariuki, karibu sana, thank you mũno. Terry Nyakanyaka, Eva Grace Alex, asante. Ezekiel Ndung'u, thank you. Mũndũ gwĩtwo Regina David nakuona, thank you. Thank you the Dimas Media, asante sana. Sifira Blessings, thank you. Betty Wange kũrĩa Riyadh, Mũrĩmi Jane, Mark Kimani wa kũrĩa USA kũndũ gwĩtagwo Michigan. The Alpha King, thank you so much. Nancy Wanjiru, Judy Lesingo, Mũrutwo Rose Kamau, thank you. Purity Kebuja, Gladys McCormick kũrĩa Yakima, Washington. Unaona, kagweta wega kũrĩa umĩte. No nĩ Njugush, thank you and you ha mwiki. Geithĩka mũno makĩria no ngĩthire andũ a mwiki. Amy Robert, ndakuona. Jane Gigi, asante. Evelyn Gitari wĩ Canada. Ruga, I'm punctual today. Thank you for coming. Thank you mũno Sarah Ndung'u kũrĩa Riyadh. Thank you Dimas Media marathikĩrĩria me kũrĩa Wow Fresh Flowers. Nĩ kana onete Wow Fresh Flowers. Nĩ makoretwo magĩ surprise andũ na mahũa Nairobi. Kalisi wa ndimũ. Na nĩkĩ tũkorete nao? By the way, nawe nĩ ũbataraga mahinda kwa mahinda. Nĩkĩ gĩtũmĩte mahũa macio? Mahũa macio karĩ kĩ? Mahĩtũkĩte? Na kijana ũcio nĩ mũndũ wa young mũno. Twarĩ nake mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, etagwo Kalisi wa ndimũ. Nĩ egũbatara mũmenyane mũno. Ĩĩ, na nĩ hĩndĩ yamwĩtĩtie. Hĩndĩ ya Mother's Day. Nĩ Mother's kana nĩ Women's Day? Women's Day. Yamwĩtĩtie. Kwanja rĩu ĩkĩrĩtwo mbia thĩinĩ. Nderwo atĩrĩ, na nĩkĩ nĩguo ndee na birthday ũrĩ mũthenya ũngĩ we? Na nĩ kĩramwĩrĩte akĩndehere nĩgetha hahũrane. Kwanja arehe rĩu ĩna mbia. Rĩu ĩna mbia. Waithanjo wa Kaguĩ wĩ kũrĩa Europe agĩthika. Rose Kamau wĩ kũrĩa Missouri, asanti. Esther Njeri Muturi, kwerwo atĩa? Alice Bioye kũrĩa UK, mũrĩ Regina David, Nyambua Pishũrie kũrĩa Meru, Elizabeth Kũng'we kũrĩa Doha, Qatar. Na he mwanake twacemanirie nake kĩwanja kĩa Doha, Doha International Airport, na agĩtũmenya. Tũkĩhetũka ũguo tũgĩkĩra, gĩtura haiya nĩ inyuĩ, maihũire kũrĩa. Akĩgeithĩke mũno, njĩrĩre na tũrũmagĩrĩra mũno. Jane Mũrũngie kũrĩa CBD. Rose, thank you. Atĩ na chapati. Okay, sawa. Cabaci ndũĩ nĩ irekĩra gĩtirendaga. Nĩ iragwetwo mũno. Itwendete. Ona nĩ iragwetwo hatarĩ reason. Eh. Anyway, thank you Kayole Nairobi there, Alpha King, thank you Jokien Nyamakima, thank you Serena Pendo Ikure Riyadh, ati sahi tunauzia Spencer maize flour with our new brand ambassador. The Njoroge Nest. Mr. Steve, thank you. Nur Faraji kule Iraq Kamau, thank you. Maureen Muthoni we Kampala, Gladys, thank you. Mũndũ witũ Mary Greatness wĩ kũrĩa Lebanon, Joyce Mageri asante, and of course Jim Combs. Jim Combs ũngeithĩrĩka Riz wa Ndimũ. Mũgeithĩke mũno makĩria. Grace Mwas nake kũrĩa mwena wa Lebanon. Yes, karibuni sana na arĩa angĩ othe megũthiĩ matũjoinĩte mwĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ndĩhe mbiru nĩgetha tũingĩre imwe kwa ĩmwe. Ndio kufika mnakaa smart sana. Thank you muno Emma. Tamaka nowe watwĩra tuhana wega. Kama ndĩrageria gũthoma message ya ndĩraigua By the way, nĩkĩ? twĩkĩrĩte almost kara- Ona ndina message by the way na ndĩreka Ndĩrona. ihenya. Eh. Nĩkĩ matarona? By the way, ndikũnotĩte. Nĩ blue na white. No kwĩ andũ maroraga piũ. Anyway, so thank you so much. Thank you muno Emma. Asante sana. Kendehe mbiru igĩrĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na thank you kũrĩ arĩa marashare, make sure nĩ wa share video ĩno. No we link ĩyo wikĩrie andũ arĩa tũkoragwo nao oro mũthenya na nĩgetha matigae kũrwo nĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Icio nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 gũkũ Kenya. Angĩkorwo nĩ ũraka hihi mũciĩ waku wa gũikara, angĩkorwo wĩ investor no wakaga manyũmba ma gũkomborithia ma apartment na ma flats, angĩkorwo wĩ investor wakaga manyũmba ta ma hostels, angĩkorwo wĩ investor wakaga mathibitarĩ, angĩkorwo wĩ investor wakaga macukuru, angĩkorwo wĩ investor wakaga mabengi ona kana ma petrol station, kana hihi wĩ hau wĩ mũhunjia nĩ ũraka kanitha na nĩ ũgũbatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, ngwĩciria nĩ ũkwaranĩria na Express Terrazzo Center tondũ ndĩrakũrithia acio nĩo ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo. Na in fact ũngĩkorwo hihi hena gacaiti karagĩthiĩ na mbere kana karorete kũrĩkĩrĩra, ngwĩciria no waranĩrie nao o gatene na nĩ andũ ega, nĩ megũka moe measurements, makũhe quotation on time na makũmenyithie mbeca iria megũkorwo magĩkũrĩhia, both materials na kĩndũ gĩgwĩtwo installation. Koguo kĩrĩa ũgwĩka na ihenya mũno nĩ gũtigĩrĩra na waria nao. Na niĩ no ngũthaithe ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka nĩ wa wake na Express Terrazzo Center, ndũkaigua wĩna wasiwasi tondũ nĩ megũkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na marĩ na macini cia kĩrathi kĩa igũrũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhota gũkũhe quality ĩrĩa yagĩrĩire. Tugaga terrazzo nĩ durable, no ningĩ ona tũkiugaga nĩ durable nĩ ũbataire kũrora nũ ũcio ũragwĩkĩrĩra, ndũkae gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũrutĩrwo wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire, ona wĩkore warutĩrwo wĩra ũtarĩ mwega kũringana hihi na kĩrĩa wona gĩgĩkĩrwo. Na nĩkĩo ndĩragũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. Ũngĩkorwo nĩ ũraka kana nĩ ũreciria gwaka ica ikuhĩ kana ona neighbor yaku ena mwako na nĩ ũraigua nĩ abataire gwĩkĩrĩrwo terrazzo, ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkwaranĩria nake nĩgetha mũbangane o rĩu tene na nĩgetha ũbangane na Express Terrazzo magũbange o gatene, mũiguithanĩrie bei na moke nginya hau haku site mambĩrĩrie kũruta wĩra. Ũkũmahũrĩra namba ĩno 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, nduka yao ĩ harĩa wahĩtũka RFH kĩndũ mita 300 nĩ ũkora nduka yao, signboard nĩ gũkuonereria harĩa nduka ĩrĩ, signboard nĩ ndune, koguo nĩ ũkuona maandĩko ma processes cia gwĩkĩra. Nĩ njũĩ nĩ wonagio nĩ producer hau na wĩra ũrĩa makĩrutaga mũthaka mũno makĩria, ona yarĩkĩrĩria kũrĩkĩrĩra ũrĩa hanaga yarĩka nĩ makuonagia. Koguo no ũhũre namba ya 0798 333 000 nĩgetha ndũgakorwo ũtarĩ na mweke wa gwĩkĩrĩrwo terrazzo na andũ acio megwĩtwo Express Terrazzo Center. Na tondũ nĩ njũĩ hihi no korwo ona rĩngĩ nĩ ũgwaka ica ikuhĩ kana ona next year is okay, we aranĩrie nao tene mũbanganage. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Eliezeri Gardens kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Gĩtengera nĩ ĩkũrĩte mũno makĩria, na ũndũ ũmwe ngũkwĩra na Gĩtengera nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ makĩte mũno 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 mũno, andũ nĩ maraka mĩciĩ yao ya gũikara. Kũrĩa nĩ gũkoragwo, ndĩmĩtaga industrial hub tondũ kuma harĩa Gĩtengera Kisanjo gũikũrũka ũguo hena makambuni maingĩ mũno ma mĩtu ya ngima, makambuni ma kamburo, makambuni ma cuma, makambuni ma kĩndũ gĩothe. Harĩa mũkawa wĩ harĩa mbere wa mũndũ ũgwĩtwo Alfred Machoka, wĩtagwo Fred's Ranch, mũkawa ũkomeire ĩka 5. Na by the way, Fred Obachi Machoka nĩ mũrĩmi woma, koguo ũngĩingĩra mũkawa wake umaga na thũkũma na spinach na nyeni cia mĩthemba yothe. By the way, nĩ mũrĩmi mũno. O ũrĩa ũmwe. Ĩ, Obachi. Eh. Eh, ndakĩrĩ mũkawa mũnene mũno kũrĩa Gĩtengera wĩtagwo Fred's Ranch. Ĩ, na ũguo igua akĩrarama ũguo noguo nginya investment yagĩte. Ũngĩcoka ũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio ũkore nyeni ahandĩte greens cia mĩthemba yothe, koguo thiaga mũgũnda ũhana green. Mwana ũyũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona kwa Fred Obachi, any type of green kana kĩndũ gĩothe, any type of vegetable ũngĩbatara, ciothe ciĩ kũu mũgũnda gwake. Koguo mũgũnda tũrakwenderia rĩ, ũrĩ kilomita 3 kuma KAG University, ũhakanĩte na mũgũnda wa University ya Tangaza, ũgacoka ũrĩ 2.4 kilometers kuma barabara ya rami ĩno highway ya kuma Gĩtengera gũthiĩ Namanga, na toro ũguo tu nĩ kilomita 5 kuma East Africa University. University ya East Africa na ya KAG ikoretwo ci existing for about 10 years or so. Kuma Gĩtengera nĩ less than 15 minutes, na tũtirakwenderia goro. By the way, tũtigĩtie mburoti ngwĩciria 3 as we speak right now, tũtigĩtie mburoti 3 na tamaka mburoti icio Alfred yanjĩrire ndĩcineane na thogora wa Valentine offer ĩrĩa twaheanĩte ya mirioni 1. Koguo deposit nĩ 200,000, installment 1 million, deposit 200, nayo cash nĩ 950. Ũrute deposit ya 200 within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha cash. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩikara tondũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ ready to settle, koguo no ũke wĩikare gũkũ wake mũciĩ waku. Wĩikare immediately no wake mũciĩ wa retire ũrĩa ũkũigua ũkĩenda. Otherwise gũkũ nĩ kũndũ gũkũru mũno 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 makĩria, na gũkĩrĩ ona ma university kadhaa itanakũgwetera. Mamwe mamo nĩ KCA University, Umma University, Islamic University na mangĩ megwakwo ica ikuhĩ marĩa ndanakũgwetera. So hũra namba ĩno wĩtie mabu 0798 008 008, 0798 008 008. Good, yes. Niĩ barothi ngĩkĩrĩ mwega mũno, ndikĩenda ũru. Nĩguo. Ah, Ngai amenyerie mũno na akahotanĩra. Na twĩriganĩte Thursday na ndini nĩkĩ tũranĩte ũguo. Ĩ, nĩ tuona. We anga nĩ tũranwo we. Ngamĩhang'o nĩ ĩingĩhire. Niĩ ndũĩ ndũragucaria mbia mathaa mothe. Kwĩcia nguonagĩra o kũrĩa kĩrĩ-inĩ mĩtambo-inĩ. Ĩ, thikũ ici nĩ tũraumaga tũraumaraga ũguo. Ĩ, ndikana nĩ gacũĩ tũrekĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a ga twana tũrarĩraga tũtatũ. Ithe aroigire, by the way, you know it's funny tondũ last week nĩ twarĩtie ũhoro wa athuri arĩa matakoragwo me responsible na twana. Yes, ĩĩ, ngũririkana hĩndĩ ĩyo. Ũngĩthiĩ twana tũu tũroiga atĩ ithe oigire aroria tũgakua arĩa tũthike harĩa athikire nyina. Ĩĩ. It's a very sad story, ĩ hau YouTube. Ndinanyita no ũraria ũguo. Nĩ ithe. Akoria atĩa? Tũgakua rĩ, tũrĩe thĩna tũkue, atũthike harĩa athikire nyina. Na bũrũri hĩndĩ ĩngĩ ndĩakĩona tũtwaririe tũkiuga atĩ Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gĩa ciana mũno piũ. Na tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa Haga atindĩkĩrĩirie mwana wake kĩhinga-inĩ, maandĩko maugĩte mwana ũcio Ishumaeli arĩra, Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gĩake. In fact mũtumia ũcio athirwo ĩrwo thiĩ ũrute mwana ũcio hau mũikirie, ĩĩ, kĩrwo thiĩ ũmũrute, nake Ngai akiuga atĩ no mwana ũcio nĩ ngamũtua mwana mũnene mũno. Kĩũria nĩ kĩmwe, ĩ mwana ũcio ũngĩ agatuĩka mũnene, ĩ mwana ũcio ũngĩ agatonga, ĩ mwana ũcio ũngĩ agatherema, na no amũmenire, ũgeka atĩa? Very sad. Ĩ tondũ ũmũthĩ mwana ũcio no akorwo atahana ũrĩa atariĩ. Mwana ũcio no atiganĩrio, no mwana ũcio Ngai nĩ okaga na akamũririkana. Na maita maingĩ bũrũri njuge ũngĩgacũthĩrĩria ciana irarĩa thĩna ci nini na irahũtũkĩra mbara nyingĩ mũno ci nini, cikoragwo na destiny nene mũno. Na maita maingĩ ngoma nĩ ahũranaga na ciana ciĩna destiny. In fact ngwĩciria tondũ kwa nĩthiĩ nĩ kwanahũra ma first born mũno, ona ndĩrabangĩte, ndĩrabanga mahoya makũhoera ma last born. Ĩĩ, ma last born. Rĩu tiga ma first born, ma last born, tondũ maita maingĩ ngoma nĩ yatakaga mũndũ, na tugaga mwana atakagwo kũringana na ta rĩu o famĩlĩ. Na ndũgire hĩndĩ ĩngĩ haha Ngai nĩ akorwo ahandĩte mwana ũrĩa tawa thĩinĩ wa famĩlĩ. Hĩndĩ ĩmwe Daudi mathire mbara-inĩ, thigari ciake ikĩmwĩra, "We ndũgũthiĩ mbara rĩngĩ, reke ithuĩ tũthiĩ mbara, tondũ we wĩ tawa wa Isiraeli. We ũngĩũragwo rĩ, ithuĩ nĩ twathira rĩu, tondũ nĩ we tawa witũ." So kũrĩ andũ makoragwo me tawa, na andũ arĩa makoragwo me tawa thĩinĩ wa family, he mbara mageragĩra andũ angĩ matageragĩra. Na nĩguo mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria no gũka gũtũthikĩrĩria, ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩkagĩa mwana, mwana ũcio mũrũmbũiye, tondũ Ngai nĩ aroraga ũguo kana nĩ ũrarũmbũiya mwana ũcio. Ĩĩ, na nĩ ndiũkaga bũrũri tũcũthĩrie tuone atĩrĩrĩ, ũngĩteanĩria mwana, he ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ũthũkie destiny yaku nĩ tondũ wa mwana watiganĩirie. Yes, na tũcũthie nginya maandĩko, maandĩko maugĩte atĩa, tondũ ũngĩ meciragia no oro ũguo. Aca, toro ũguo. He maũndũ twĩkaga thaa ici maka affect destiny citũ. He mwana ũtiganagĩria, agatũra arĩraga, agatũra rĩraga. Rĩngĩ nĩ ũngĩthemete handũ fulani, no nĩ tondũ wa kĩrĩro gĩake, ũgekora we mwenyewe kĩrĩro kĩu kĩrakũhutia, ndũratherema, tondũ kĩagwa tĩri-inĩ, ona tĩri ũcio no ũkũrege. Ngai nĩ atĩĩte mwana, na ũmenye mwana ũcio ũtakinyĩte kahinda ga kwĩamũrĩra wega na ũru, ndaratuĩrwo mehia. So koguo no wega gũkĩrora maũndũ ta macio. Rĩu nĩ twathiĩte gũkĩmang'etia. Na nĩ njũĩ Ngai ateithia nĩ tũgacera kuo mũthenya wa rũciũ. Na he mũtumia mũrata witũ mũno ũtwĩroragĩra ũrahũrire thimũ, ũrutaga wĩra City Hall. Ĩĩ, rũcinĩ matũrũmagĩrĩra na arakiuga twathiĩ tũgakĩmũhũrĩra nake amenye ũrĩa gũteithia twana tũu. Koguo nĩ rũgano rũhutĩtie andũ aingĩ mũno. By the way, ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ ũhoro ũhutagia andũ, na ũrĩa ũtonete video, wona twarĩkia show ĩno nĩ ekũingĩra hau amĩethe. Bari ona niĩ nĩkĩo tarigua ngĩcomment mũno. Ndimĩroreire. Ĩĩ, ndikana producer nĩ angĩathakaga second 30 ũigue. Korwo nĩ ndĩroreire rĩ, nĩ ingĩragweta kaũndũ. Producer, tathaka second 30 hena ga short video. Yes. Yani ndĩramakire tũtwarire ndeto icio last week, then we had the same story. Yeah. Producer, tahutia hanini. Kaambia auntie, acha tu aitikie tu ni drop shule na roho safi, my sister na my brother, hata kama nitapata kazi ndo niweze kuwasaidia kwa maisha yao. Toka siku nikaanza kuchukia babangu. I hate babangu sana na roho yangu yote. Juu mateso yenye ametupitisha ni ngumu. Tuliongea na yeye, akasema ati nisiwahi mpigia simu, yeye sio babangu. Sasa time nilimwambia hivyo, akaniambia usiwahi nipigie hii simu tena. Nikamwambia sawa, akakata. Nikasema hakuna shida dad, it is very well kwa sababu umetuacha, lakini Mungu wetu hajatuacha. Ati hadi mama aliyekuwa hata uliona. Unaona sasa kuna mateso tunapitia huku. Ulikufa ukisemanga hakuna mtu mwenye anaweza tuweza kama auntie. Nĩ ciana ciĩna ruo na kĩrĩro na maithori, na rĩmwe ndikana ũrathiĩ gwĩka story imwe ũkarora ũkarigwo na ndiũĩ, but arũme nĩ mahĩtagia mũno sometimes. Ti wega. Nyina wa ciana ici nĩ akuire. Ĩĩ, na rĩu no igua ithe aroria magakua arĩa mathike harĩa athikire mamu wao. Rĩu very funny. So sad. Fruthi, tũkona show ĩyo na ngwĩciria tũgũbanga show ĩyo na ihenya nĩgetha twarĩrie andũ arĩa Na ona ũtanagũthiĩ hau rĩ, ndĩrĩhũrĩtie ciana ta ici rĩ, no cinyitwo nĩ roho wa rejection nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau rĩrĩa ciĩti gũkũria kĩũria kĩu, nĩgetha ũnjĩre atĩ ciana ta ici nĩ irabatara kũhoerwo nĩgetha citigithũkanio na rejection ĩyo. To ta imagine mwana e level ĩyo wona aregetwo, mamu wao nĩ akuire, acoke ithe amarege. Fruthi, ndĩ na kesi cia andũ fulani, ndĩ nacio, tiga kesi cia andũ fulani. Nĩ rũgano rwakwa, my dad akwa ndĩ mũnini, niĩ ndarĩ na bitterness njũru mũno na ndarĩ na anga. Ĩĩ, tondũ maũndũ mangĩ twahĩtũkagĩra ndonaga ko my dad ho rĩ, tũtingĩrahĩtũkĩra ici. Na koguo rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ tarĩu ũngĩthikĩrĩria ciana icio iraria na bitterness. Ĩĩ, koguo ũkoraga mwana ũcio nĩ a develop bitterness, ũgakora mwana ũcio nĩ a develop anger. Arabu mwana ũcio rĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo ahũrĩra thimũ baba wao, ndaramũkĩra thimũ ĩyo, araria ũru. Mwana ũcio angĩaga gũteithio kana kũhoerwo kana rĩngĩ agĩkorwo nĩ agerera therapy wega, ũkora mwana ũcio nĩ anjia kwĩmena, na to kwĩmena, akanjia kũmeneka, tondũ menya caitani kĩrĩa ekaga rĩ, caitani acũthagĩrĩria especially ciugo iria irio nĩ mũciari no amena ũguo, ĩ akahinyĩrĩria kĩũndũ kĩu. Koguo ũkoraga mwana ũcio angĩaga kũrorwo wega nĩ akũra na kĩroho gĩa kũmeneka. Kona mwana ũcio nĩ anjia kũmeneka, nĩ anjia gwĩka maũndũ very strange. Mwana ũcio no akora nginya rĩu anjia gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Koguo nĩ akoragwo na kĩũndũ gĩa kũmeneka. Bitterness, anger, kwĩmena, ona ũkora nginya mũndũ ũcio nginya nĩ agerega nginya eka maũndũ moru mũno. Koguo no ũkore arutĩte muoyo That's tondũ it. kĩũndũ kĩrĩa That's it. no kĩramũhau. Yes, arabu tugaga atĩrĩrĩ, mindset ya mũndũ rĩ nĩ ĩbomagwo kũringana na kũrĩa ũrereirwo na ũrĩa warereirwo. Tuga ũmũthĩ nginya hingo iria tũkorwo nacio nĩ kũnditamainaga discipline ĩrĩa waheagwo na maũndũ marĩa mothe wahĩtũkĩire, marĩa stronghold iria ũbomagwo thĩinĩ wa meciria rĩ, ibomagwo nĩ tondũ wa maũndũ ABC iria cio wagereirwo. Na nĩkĩo ngona mũndũ warĩpirwo mũnini angĩaga gũteithio, ũndũ ũcio no mũaffect mũno. Mũndũ ũtareretwo na trust e mũnini, mũndũ ũcio na ona neneha nĩ akorwo na issue ya trust, koguo no ateithirio. Koguo na nĩkĩo ũkoraga ciana ici nĩ iteithagio, no nginya ciarĩrio, no nginya ihoerwo, tondũ hena part spiritual, hena part emotional, hena part ya counseling, hena part ya kũhoerwo mũno, tondũ arabu maroho mangĩ nĩ matĩkaga advantage ona maũndũ macio mothe. So nĩ wega kũrora maũndũ macio mothe na ngwĩ ũguo ũria ma nĩ kũrĩ roho wa kũmeneka umaga andũ ta aya. Ĩĩ, ona okorwo mũndũ areka kĩũndũ kĩũru, ndũigua mũndũ kiuga amenete maũndũ ta rĩu mũndũ ũrĩa wonire mamu wakĩũragwo mwone hau. He mwanake oka ndĩmũhoere na kĩci ĩrĩa amũkorire nĩ mamu oragirwo amũnyitĩte. Ĩĩ, so kuma hĩndĩ ikaraga akona thakame ya mamu wao nĩ bitterness mũno biũ, anareactaga mũno, ona ndendaga kuona mũndũ magĩikarĩria nake, tondũ rĩu nĩ amenire kĩũndũ kĩu na ndarĩ atrust mũndũ, but Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ angiuma gũkũ athiĩ nja wa bũrũri rĩ, ena roho ũcio wa bitterness rĩ, atambĩte kũndirwo naguo, no orĩre situation ĩyo atĩ na roho ũcio thire tige kũmuma thutha nĩ ũndũ wa kũũrĩra? Tiga kũũrĩra, ona ũngĩhika atĩ ũconfortwo nĩ mũndũ, no nginya ndirwo nayo. Na ũgĩcũthia nginya maandĩko nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, ndũkeithanie na mũndũ wa marakara mũno. Maandĩko mauga ndũkeithanie mũndũ wa marakara nĩkĩ? Haya, mũndũ ta hĩndĩ twacũthirie haha, tũgĩcũthirie roho wa Absalom. Absalom rĩ, orire agĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Amunoni eka Tamaru amũrĩpu mĩaka igana akĩhitha kũndũ kũngĩ, no arĩ ndacũbire marakara marĩa arĩ namo nĩ tondũ ũrĩa sister akekwo hĩndĩ yokire after mĩaka 2, okire kĩroga Amunoni. So kũhingĩrĩria kĩũndũ na thĩiniĩ kana kũrĩra kĩũndũ tiguo nĩ wa gĩcobu, aca. So ingiuma hathiĩ America, ingiuma hathiĩ Lebanon, ingiuma hathiĩ Saudi Arabia, tondũ wa maũndũ ma ndagerera, tondũ wa bitterness ĩyo ndĩ nayo, tondũ wa ngari ndĩ nayo, as long as angĩo ndĩrĩ ĩracũbwo, ĩrĩ oho na no ĩkaripũka one day. Koguo kĩhiko gĩaku no kĩaffectwo nĩ bitterness woimĩte nayo kũrĩa woimĩte, ũgĩciria ĩgũka gũcũthĩrwo gũkũ. Koguo anytime wona kaũndũ kanini ũka react, no nĩ kĩroho kĩrĩa kĩrakuma thutha. Ũguo ona no ũkore andũ maumĩte ihiko-inĩ ciao tondũ matiambire kũndirwo na roho ũcio matanaingĩra ihiko. Ona ũkora mũndũ ũcio na ndaramenya, no ndaramenya tondũ kĩu he kĩronda gĩtahonire, gĩtũrĩte kĩho. Ĩĩ. Na nĩkĩo tugaga ta rĩu gĩkorwo nĩ waundirwo thĩinĩ wa relationship, ũkĩmena arũme na ũgĩthiĩ na nja, ũkiuma kĩhiko-inĩ ũgĩthiĩ na nja, ũgĩthiĩ America tondũ nĩ warakara, mũndũ ũcio angĩkaga gũteithio no age gũkarũgamia kĩhiko, tondũ kĩũndũ kĩu gĩa kũmena arũme rĩ, nĩ akĩmenire. Ona mũndũ akiuga ndikahika, ona mũndũ akarakara kuga atĩ nĩguo ndona ĩ mamu ĩ ekwo nĩ daddy ndikahika, nĩguo ndona mami eka daddy akamena kĩhiko from then, nĩ tondũ wa kũmena kĩũndũ kĩrĩ atagateithio kwenda kĩhiko, atagateithio kuma kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ngoma ahũthagĩra gĩ situation kĩu aka oppress mũndũ ũrĩa arakinyaga level ĩyo ĩngĩ ekwo nĩ ndoĩ, akahinyagĩrĩrio tondũ wa situation kĩu. Na nĩkĩo nginya andũ aingĩ ũmũthĩ ti kwenda kwao, nĩ tũndũ tũnini tu twahanĩkire no matirĩ macobu. Anga nĩ tũkũbatara gũcokera topic ĩyo ya rejection? In fact, ona ndĩrabangĩte, by the way, ndĩrabangĩte ndĩna kesi ngorete. Ah, ona ndĩroya topic ĩyo ndandĩkĩtwo tondũ meri haha na ndĩracoka ndĩramĩongera point. Ndĩrona aca kwĩna andũ thaa ici mara face is rejection tondũ wa tũũndũ twahanĩkire tũgĩkĩrwo kĩronda thĩinĩ wao, ona magĩkĩrwo kĩronda nĩ andũ matirĩ marekereria, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio matũrĩte memenete na makamenwo na matangĩ kĩũndũ kĩu matangĩteithĩrĩrio macobu no kĩmagie mũno. He hĩndĩ ĩmwe tene gwitũ ĩ Kangarĩ he mũndũ waigĩte nduka. Ũngĩathire ũmũrie kĩndũ rĩ, akwĩraga atĩrĩrĩ, ũrona ũrĩa thiaga ũkora nĩ ciringi 50, ndũngĩnyenderia 30? Ndirendia, era mũndũ ndirendia. Ĩ rĩu rĩ, ndiũ ũrĩa twadiscussire na maĩ mamu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio anga atũirie machungwa anga ma nyina anga nĩkĩ amwĩkire, koguo atũraga na marakara. Koguo wĩra ũcio rĩu ona tweragwo atĩrĩrĩ, ũcio ti mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo hau tondũ ndangĩhota kũruta wĩra ũcio, atũire aingataga customer na ti kwenda gwake, nĩ kĩũndũ agereirio. Ona ũngĩkĩandĩka mũndũ wĩna marakara macio akũingĩtĩra makastoma na toro ũguo no mũingĩrie gwaku kũigĩre marakara. Ĩ, ka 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 Jona rĩ, Jona nĩ kĩĩ gĩatũmaga ũrĩ atũmwo Nineve tondũ nĩ kũroraga ũmenye arakarire andũ a Nineve, ĩĩ, tondũ nĩ matahĩte andũ a Isiraeli makamanyita mĩgwate. Koguo Ngai acoke amũtũme kũndũ kũrĩa atĩ nĩgetha o macenjie, amenya ai githĩ aya matiatũhũrĩte, githĩ matiatũnyitĩte mĩgwate, ĩ, reke mahũrwo rĩu. Koguo ahoraga nĩ ta andũ ũrĩa ekĩte andũ ao nĩkĩo oraga, nĩkĩo twendaga gũkinyia ũnabii. Koguo Jona ona ena mbita nene ciona mũnabii, andũ magĩtuĩkĩte ũru nĩ ta mũndũ wĩkĩte kwanyu ũru, ageka andũ anyu ũru, acoke aheo ndũmĩrĩri ũmũtwarĩre atĩ no ndukũ 40 abatiĩ kwĩrira, aga kwĩrira nĩ egũkua, ndareke akue. So koguo Jona oragĩra ũguo. Rĩu merikabu ĩrĩa haimbire rĩ, andũ acio matirĩ na thĩna, ũrĩa na thĩna nĩ Jona, no andũ acio mateire indo ciao nĩ ta andũ a Jona. Bũrũri kwĩ andũ ũngĩkorwo na ũngĩandĩka wĩra, wĩra waku ũhukage na ti kwenda nĩ mũndũ ũrĩa ũigĩte hau wĩra-inĩ, ĩĩ, tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ na bitterness araririe ma customers ũru. Haya, koguo no wandĩke mũndũ wĩna bitterness na ndũĩ aingate customer othe, ugage biacara yaku nĩ ũgũcenjia wige ĩngĩ. Yes, thĩna nĩ ũyũ wandĩkĩte hau. Ũngĩkĩandĩka mũndũ hau wĩra waku ũthire, tondũ menya kĩndũ kĩrĩa nakĩo rĩ, ta tuandĩka mũndũ na kĩndũ gĩa kũmeneka. Haya, tuandĩka kĩndũ gĩa kwĩ mũndũ wĩmenete. Haya, tuandĩka mũndũ ũtũrĩte na marakara, no ũgacũbu kĩũndũ kĩu na gĩthirĩ gĩacũbwo. Koguo arĩrakaragĩra andũ, akamaruma, agekĩrwo kaũndũ kanini. Haya, tatua wandĩka mũndũ toĩ kũrekanĩra, nĩ tondũ he kĩũndũ ekirwo na tũrĩte nakĩo thĩinĩ wake na ndarĩ arekanĩra. Kĩũndũ kũu no kĩmũgie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na age gũkinya harĩa hagĩrĩire, na ũkore destiny yake yatinio nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu. Ona thũkĩrie andũ. Ha, tatua ũrererwo mwana nĩ mũndũ ta ũcio, ĩni arĩngĩ kũmaha mwana waku, afoci mwana waku akũrĩa na turoma tondũ mũnengera. Na nĩkĩo angĩkorwo he kĩndũ gĩa bata ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũranengera akorore mwana waku, tondũ menye mũndũ ũcio nĩwe mena mwana maita maingĩ tiwe kana mamu wao. Angĩkorwo mũndũ ũcio na rejection, angĩkorwo mũndũ ũcio na bitterness, arĩriatagĩra bitterness ĩyo mwana ũcio waku. Koguo mwana ũcio nake no onage kĩna ka bitterness ĩyo, nayo goka ona nginya nĩ akũgũthire na baba wao kĩndũ arakũgũtha nĩkĩ. Tondũ andira na mũndũ ũhana ũguo. Akĩndira na mũndũ ũcio. Na nĩwe atindaga nake. Na nĩwe ũkorwo no nake hau amũgũthũkagĩra kũu nyũmba, amũhũraga oro ũguo, kamwĩra kĩ, akamũria we ndũngĩhota ũguo. So ũguo mwana egũkũra we ndangĩhota ũguo, tondũ ũyũ etaga anti mũirĩtu andĩkĩte wa wĩra amuonagia ndangĩhota, nake ti kwenda, nĩ kĩũndũ kĩrĩa akoretwo nakĩo. Ũmenye atũite na kĩũndũ kĩa na gĩtirĩ kĩaricũbwo, na tondũ gĩtirĩ kĩaricũbwo rĩ, koguo atũraga reactage tondũ wa kĩũndũ kũu. Gũkĩrĩ andũ ciana ciao ithũkĩtio nĩ andũ arĩa mamarogera ciana. Tatua mũndũ ũcio amenirwo nĩ boyfriend wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, atuĩte na kĩũndũ kĩu na mamuone momenire. Haya, tatua mwana ĩ ndateithirio ũhoro wa kwĩyenda ĩ, na arabu rĩ, nĩ amenirwo nĩ mamu wao. Haya, na nĩ amenirwo nĩ baba wao, atigirwo wike arĩrirwo nĩ cũwe, nake cũwe rĩ atũra mũrumaga ona mamu wanyu ndio atũire kũ. Eh? Atũra na kũu barabara, endagia na kũu. So mwana ũcio ũnjĩre kana ndegũkora na kĩũndũ kĩu, arabu mwana ũcio rĩ ũke rĩu nĩwe rĩu wanengera kĩrĩa na ndateithĩtio. So kwĩna situation ciroka nĩ tondũ tũndũ tũtũ tothe twarorwo na nĩ tũtwaciumaga mũno na bũthi. Reke ngwĩre, na nĩ ngwenda gwĩtia ũndũ ũyũ, he maũndũ thaa ici wahonoka matacenjagia. He mũndũ ũrĩa kũwagio nake ũguo. Akĩnjĩra Kristo agĩkuire nĩkĩ? Te bata wa Kristo wakĩrĩ ũrĩkũ? Tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ. Atĩ mothe nĩ mathira mothe. Ĩĩ, bũrũri ona hati mũndũ, ona hati mũndũ taĩtie mothe nĩ mathiru, ona he matathire bũrũri. Angani twĩguithia nyaguo specifically twagire tondũ do you know so many people argue that? Ona nĩ bũrũri niĩ ndina Njĩtĩkĩtie Ĩhĩ, njĩtĩkĩtie niĩ no ndogwo na ndĩ mũhonoku. Amba ũtige bũrũri. Njĩtĩkĩtie ngandũ. He maũndũ matathirire. Aca. Ah, ti tũrũ nĩ ũrĩkũ ũtathirĩte? Aca. Niĩ ndirĩ na icio. Niĩ niĩ ona njĩtĩkĩtie ti ũrĩa ũtathirĩte. Nĩ ũrĩkũ ũtagĩthirĩte? No tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno mũno mũno, na andũ arĩa manyita nĩ ndagũnyitwo wega mũno. Na nĩkĩo bũrũri nĩkĩo na nĩkĩo tũkire kwaria ũhoro wa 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 sex and godly, atĩ wakoma na mũndũ ũguo ũgĩciria atĩ wahonoka ũguo na nĩ wakoma na mũndũ ti ũndũ ũcio nĩ wathira, maheni. Amba tiga atĩ gũka. Cokera rĩngĩ. Cokera rĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩ of public interest. Brother, icio ũngĩthiĩ mũndũ akome na mũndũ, ĩĩ, tuga nĩ wakoma na mũndũ, ũgĩciria rĩu tondũ ndakoma na mũndũ nĩ ndathiĩ nĩ ndahera kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira, ĩĩ, kĩtithiraga oro ũguo. Bũrũri mũndũ mũkoretwo nake gĩtanda-inĩ, ĩĩ, mũtingĩkoma ũguo kĩndũ gĩgĩthire ũguo mona nake ũkĩigua he kaũndũ ũraigua. Uria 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 andũ mũndũ anakorwo mũndũ Ĩĩ. mwana ko mũiguithanĩtie nake Ĩĩ. kana mũgakoma nake ona Ĩĩ. mũtiahikanire Ĩĩ. mwakomire nake Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũgĩtigana nake. Barũthi mũndũ ũcio mahingĩre haha ndagĩka icio Ona Tate. ũngĩcokana nake bara Ĩĩ, nĩ. Kaũndũ gakwĩraga na ndarĩ mũũru. Ona ũkĩigua ona ndũria andũ haha ona ũkĩigua wĩ tempted nginya wathiĩ hota kĩigua tempted gwĩkĩra kara kwanja wona mbica yake kwanja no ndukũ ici nĩrekĩrwo kwanja filter ũkorwo mbica amĩkĩrĩte filter ũkarigwo Ũka like. ũyũ ona ũka like. Ũtũma kaigua ũcio. Na wacoka ririkana mwatigithũkanio nĩ distance. That's it, Kũmenana. that's it. Athire mũrĩmo tũkĩũranwo. Ĩni. Nĩ acoka. Ĩni, kwanja nĩ Nĩndahikanirie. nĩ kũrĩ wonire ndũngĩmweterera agĩthiĩ kũu nawe wĩ gũkũ bũrũthi kĩrĩa gĩatũma one njuke kwaria maũndũ maya tikwenda Ĩĩ. kwĩ andũ thaa ici kĩrĩa kĩgirĩtie Ĩĩ. nginya mathereme nĩ sex covenant mamĩkire. Ĩĩ. Ĩĩ. We. Unaona Nyambu wapi shoiga pia mimi I argue about it. Si alikufa msalabani. Eh, ona ona bũrũthi ona kĩrĩa ndĩtĩkĩre bũrũthi wiki ithatũ tu ndĩkĩrĩte itanaingĩra maũndũ maya rĩ nĩgetha andũ aya nĩgetha mamenye wega mũno. Twambe twĩtĩkanĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tafadhali arĩa matoĩ haha angĩkorwo tafadhali he mũndũ ũagiuaga mũtagi. Ĩĩ. Tui, me I know of my friends. Ngeragia kũmaiguithia nginya Arĩ kũ ndũnditagĩre ũmĩre atĩrĩ ndũke haha na nĩ tũgũka nacio ĩmwe haha. Ĩĩ. Na nĩ tugĩte tũgũka nacio haha bũrũthi tũke twarie maũndũ maya. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwĩtĩkĩrie bũrũthi ciũria ici ũnjũrie. Ĩĩ, tũrore atĩrĩrĩ wahonoka gũthiaga atĩa na mbere. Ĩĩ. Ĩĩ, wahonoka gũthiaga atĩa na mbere ũcio nĩguo thĩna tũkoragwo naguo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ bũrũthi ũriganagĩrwo atĩrĩrĩ we ti mwĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ kĩ nĩ roho. Ĩĩ, marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ arĩa maciarĩtwo nĩ roho nĩ kĩ nĩ roho koguo ũciaragwo rĩngĩ kũ roho. You are born again in your spirit. No marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ ũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe na Kristo thĩinĩ wa roho waku. Ĩĩ, so koguo wĩ kĩũmbe kĩerũ kũ roho-inĩ waku ũhonokio ũingĩraga kũ roho-inĩ waku ũthingu ũingĩraga kũ roho-inĩ waku. That's it. No ndikariganĩrwo wĩna soul na wĩna body feeling si spirit kana si body. That's the thing. Bũrũthi wahutia ũguo tondũ niĩ ndakũhutia ũguo tondũ ndakũhutia wanyama no ingĩkũhutia ũguo ndũngĩigua ũndũ. Hutio nĩ mũthemba wa wanyambura haha hutia nĩ mũthemba wa Ta mũĩ. No ta mũĩ. He haha bũrũthi bũrũthi ona mũhonoku wahutio nĩ ũguo nĩ ndanda ũguo nĩguo mũhutĩri ũcio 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 ti wa wainaina. Ũgakĩrũgame haha Ũguo ũguo, tu ahihinya tu. Ĩni ũhihĩri ũcio so koguo na nĩkĩo ũmũthĩ bũrũthi wahonoka ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ no koherwo mehia maku no thikĩrĩria soul yaku ndĩcenjagia. Ĩĩ. Haya tareke ngũrie tarĩu ĩkorwo ena ka girlfriend rĩ wahonoka ũmũthĩ tu wahonoka ũmũthĩ no ena ka girlfriend ira wahonoka. Ĩĩ, nĩ ũririkana ka girlfriend kau ũkaririkana nĩkĩ naĩ nĩwe kĩũmbe kĩerũ korarika kamatene meho. Ngwĩra kiugo nderirwo nĩ mũndũ tũkĩagio anjĩrie maũndũ mangĩ mahanĩkaga mwĩrĩ kwa mwĩrĩ no gũtirĩ handũ roho ũhutagio. Okay, rũgama rĩu hau no rũgama rũgama. Andũ aingĩ makwambĩire. Mũndũ etĩkagia na kĩ na ngoro. Na ngoro. Agatua mũthingu kũ ngoro no kũmbũra na kanua ũgeka atĩa ũkahonoka. Haya mwandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ũngĩkona mũndũ wa nja ũmũrirĩrie wambĩte gũtheria kũ ngoro ũgwĩtĩkĩtie na kĩ Ngoro. ũgũtuĩtwo mũthingu kũ Ngoro. Wacoka wona mũndũ wa nja wamwĩrirĩria ũtharĩtie nake kũ Ngoro. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũmũthĩ tondũ nona ũmũthĩ githĩ ti gũtirĩ andũ aingĩ ahonoku nĩkĩ gĩtũmĩte kwĩna andũ aingĩ ahonoku na mena stress nĩkĩ mena depression na nĩkĩo kĩũmbe kĩerũ. That's a thing. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo nĩ mũhonoku no nĩ arameneka nĩkĩ kangangĩmeneka. By the way. Ameneka nĩkĩ nĩ mũhonoku tondũ menya sura yaku bũrũthi ndĩcenjagia. No rĩu kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩ ndingĩmeneka ndingĩrogwo ona ingĩaga gũtwara indo kwa mũtumia Kristo nĩ akuire Mwathani agocwo. Na akĩriũka macio mothe rĩ nĩ arĩhire. Ĩĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũrarega. Ndirĩ ũru ingĩona. Ĩĩ. Wacoka mũkare mũrwaru kaĩ mũhonoku na mũrwaru. Ĩĩ, ona no gatũrikana bũrũri tũmenye atĩrĩ, nginya mĩrimũ ĩyo nĩ twakuire yothe. Ĩĩ, mĩrimũ yothe nĩ yakuirwo. Irumi ciothe nĩ ciakuirwo. Na ndirĩ na thĩna bũrũri maũndũ acio nĩ mega. No cũrũ yaku rĩ, ĩthiaga na mbere kĩhonokagwo mũthenya o mũthenya. Ĩĩ, na cũrũ yaku rĩ, nĩkuo ũkoragwo na stronghold. Ĩĩ, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mohinya marĩa makoragwo mekuo rĩ, makoragwo thĩinĩ wa meciria. Koguo ũrĩa warerwo rĩ, he stronghold ĩbomagwo kũ soul-inĩ yaku. Na nĩkĩo ũraigua nginya Paũlũ akĩandĩkĩra Korintho akĩmera atĩrĩrĩ, mũ pull down those strongholds thĩinĩ wa meciria manyu. Arĩa marandĩkĩrwo bũrũri nĩ ahonoku. Stronghold ciumĩte kũ na nĩ ahonoku? Ciumĩte kũ? Tondũ formation ciũkaga gũkũ. Haya, ũmũthĩ ũkoraga mũndũ nĩ na boyfriend, no ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonoku, no nĩ amenire kĩhiko na nĩ mũhonoku tondũ ũndũ ũcio wekĩrirwo kĩronda thĩinĩ wa cũrũ yake. Koguo no nginya ahonio. Koguo cũrũ ĩthiaga na mbere cenjetie. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, barũthi ndũngiuga atĩ ndeka rĩ, spirit ndĩrahutio. Ũririkane kĩrĩa gĩtũmaga ũmenye wendo wa Ngai. Maandĩko maugĩte nĩ kũrĩhio meciria. Maandĩko maugĩte erohioi meciria manyu nĩgetha mũmenye wendo wa Ngai ũrĩa mwega na mwagĩrĩru na mũkinyanĩru. So koguo wili ya Ngai ũmemenyaga meciria marohio. Na meciria me part ya soul. Koguo ĩkorwo meciria matierohĩtio, hena wendo wa Ngai ũtekũmenya ũtiko manifested in your life. Na kwĩ andũ ũmũthĩ magiĩkaga nĩ ta ndũramenya the tenses of salvation. Barũthi ndaugire salvation is in tenses. There is the past tense, present continuous tense and the future tense. Salvation ti past tense tu, nĩ nginya present continuous na future. Maandĩko maugĩte nĩ tũrahonoka, nĩ twahonokire na nĩ twetereire ũhonokio. Ũkĩaria ũhoro wa kũhonoka rĩ, tũrĩ ahonoku na nĩ tũrahonoka na nĩ twetereire ũhonokio. Ĩĩ, koguo meaning hena part ĩrarutĩrwo wĩra. He kĩndũ tũtaga atĩrĩ the finished work of the cross and the ongoing work. Hena wĩra ũrĩa Kristo arĩkirie na hena ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginya thaa ici. Ĩĩ, so koguo kwoherwo mehia rĩ, Jesu rĩ nĩ arĩkirie. No rĩu gũthiĩ na mbere tũcenjetie meciria maitũ rĩ, haya wahonoka bũrũri rĩ, ta rĩu mũndũ ũngĩhonoka haha ũguo rĩ, amenya maũndũ mothe hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ na nĩ kĩũmbe kĩerũ. Nĩ thabarĩ yambĩrĩria. That's the point. Hena atuĩka mwana wa kĩroho. Koguo no nginya akũre. No nginya athiĩ na mbere gũkũra. He maũndũ ũbatiĩ kũmenya. Na maũndũ macio aga kũmenya nĩguo. Na hau nĩho thĩna. Rĩu bũrũri ũrĩa kĩhanokire. Ndĩrahonokia thaa ici. Ithe ndi mũhonoku. Ha, thiĩ ngomage na wadada. Ĩĩ. O mũthenya ngakoma na ũyũ. Mũthenya ngakoma na ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũrauma kũ? Na no ahonokire. Ĩĩ. Na ndahonokire. Na atuĩka kĩũmbe kĩerũ. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona. Ĩĩ. Na tũgĩthoma haha na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hatukiuga atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno yanyu rĩ, nona mĩĩrĩ ĩno yanyu, ĩĩ, mũmĩneane nĩgetha ĩtuĩke ya gũtungatĩra Ngai na ũthingu. Ĩĩ. Koguo no wage kũneana mwĩrĩ waku ũtungatĩre Ngai na ũthingu. No age kũneana. No korwo wĩ mũhonoku no ndũneanĩte mwĩrĩ. Na nĩkĩo tugaga nĩ kũrĩ rĩ carnal Christians. Akristiano kano metĩkĩrĩtie mwĩrĩ. Paũlũ akĩandĩkĩra Efeso rĩ, na akĩandĩkĩra Korintho ameraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtuĩkĩte ciana cia kĩroho, nĩ tondũ maũndũ marĩa mũreka rĩ, matibatiĩ kũiguo nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku. Koguo mwĩ ciana cia kĩroho. Koguo meaning, he mũndũ ũkorwo ahonokete no ndakũrĩte kĩroho. Na tondũ ndakũrĩte kĩroho rĩ, nĩkĩo areka maũndũ mangĩ. Koguo no nginya akũre kĩroho. Koguo wahonoka barũthi rĩ, nĩ kũrĩ ũhurũko wamũkagĩra in your spirit. No nĩ ũbatiĩ gũthoma igũrũ rĩa Kristo nĩgetha werũhio meciria maku. Ũmenye atĩrĩrĩ, hena strongholds formagwo thĩinĩ wa meciria, hena mindset ya formire. Ũngĩtũra wĩragwo we mũru, wĩ kuma mũnini ũkũrĩ ũguo. Stronghold ĩyo ndĩbunjĩkaga immediately thĩinĩ wa soul tondũ wahonoka. Ĩthiĩ na mbere ĩcenjetie. Ĩ haya, ũmũthĩ barũthi ingĩhonoka ndĩna kĩrema haha rĩ, nĩgĩthiraga. Aca. Ndakĩhonoka. Kaitana Ona ĩkorwo nĩ watemetwo guoko rĩ, ũiyĩte rĩ, ũcoke ũhonoke rĩ, guoko gũticokaga. Kaitari kĩmbe kĩerũ hau. Koguo guoko gũtionekerwo kwerũ, no gũkũrũ. Gũtirekĩrwo guoko kwerũ no gũkũrũ. No gũkũrũ guoko kũu ici nao. Koguo mwĩrĩ ndũcenjagio. Na feelings barũthi, feelings, nona feelings ciaku na ciakwa, cia producer, cia maratũ, cia gonsoda. Nona feelings ciothe, ciothe ciũkaga gĩkawaida. Koguo na ndĩ mũhonoku no ndĩkore kũ barũthi. Mathikĩrĩrie. To ingĩkorwo itaneanĩte mwĩrĩ. Tuge igongona. Aria haha, ndĩrenda ngũrehe hau ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũtarĩ feelings. Aca. Koguo wĩna feelings. Ĩĩ. Koguo nĩ ũguo no wende dada. Ĩĩ. Koguo na nĩkĩo tũheagwo itunda rĩa roho self control. Koguo ũngĩaga control no ũkore dada ũcio nĩ mũkome nake. Ĩni. Koguo no wĩkore. Ĩni. Katonaga andũ ahonoku manyuaga. Manyuaga nĩkĩ? Ona angĩ makainũkia makaiga fridge. Ĩni. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu kĩramwĩtia? Nĩkĩ kĩu kĩramwĩtia? Nyota ĩyo ĩtanyotoretwo nĩ Kristo rĩ, nyota ĩyo ĩha? Igĩ nao, nyota ĩyo. Kristo atarĩ mũiganu wa Ĩ, that's kũmĩnyotora. it, that's it. Kahe handũ ũtanyotorete ko ũtamũnyuĩte na nerie mũtumia mũsamaria atĩrĩrĩ, wanyua niĩ maĩ maya rĩ, wamanyua rĩ, nĩ ũkũiyĩra mangĩ, no niĩ rĩ, wanyua thĩinĩ waku rĩ, kũrĩtherũkaga ithima cia maĩ me muoyo. Koguo ndũrabatara kũiyĩra maĩ rĩngĩ, ũkũnyotoka tene na tene, ndũkanyota rĩngĩ. Kawĩ ũranyota? Nĩkĩ gũkũ kĩrakũnyotia? So he mũndũ tũheaga ngoma kanya na tũkauga atĩ matirahutia roho, no nĩ marahinyĩrĩria roho. Koguo ndũngiuga wanyota nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri. Ate? Atĩ ndakora athũngũ onao no manyotaga na nĩ ahonoku ĩ, ndanyota. Nyota ĩyo ĩrarĩ thĩinĩ waku nĩ kanya ĩragĩte ha gũcomoka. Ĩrenda supporting document. Yacomokera gwa thũngũ. Ĩrenda supporting documents. So thĩ ũngĩkona mũndũ ta rĩu ndĩreo ngerekano haha, ta rĩu ngĩrwo Monica, Monica. Ũtũũre nĩ wendete Monica, Monica haha ũguo. No nĩ ũmwendaga. No nĩ kanya ndwendaga gwĩka atĩ. Ta rĩu tugaga ma, he andũ matwendaga haha. Koguo mũndũ ũcio nĩ akenirio nĩwe. Nĩ nĩ aragwaka. Nĩ kanya agaga ga kũ express wendo kũrĩ we. Angĩkona kanya kau nĩ express wendo. So koguo no nginya mũndũ ũcio angĩteithio, ateithio nĩgetha nĩguo kũhana ũũ, akĩgĩa na self control. Waga self control, he maũndũ gekaga magũkore. Na ndorire kĩũria haha atĩrĩrĩ, Solomon tondũ nĩwe warĩ mũndũ mũũgĩ mũno gũkũ thĩ rĩ, na nĩ waheirwo ũũgĩ rĩ, katarĩ na ũũgĩ wa gũcagũra mũtumia? By the way, nake mũũgĩ. Gũtirĩ mũndũ arĩ mũũgĩ take, nginya andũ moka gũthikĩrĩria ũũgĩ wake, no gwakinya nĩ ũtumia, hau ti ũũgĩ, hau ndarĩ na ũũgĩ, ndarĩ na ũũgĩ, arĩ na ũmenyo na ũũgĩ, no piũ piũ nĩ ahĩngĩcagwo. Ũmũthĩ ũyũ nginya ũkĩona nginya gavana na hĩngĩcagwo nĩ kairĩtu kanini, gavana tu, gavana na nũ ũratũtongoria. Ũkona bishop, bishop, overseer, pastor, apostle, prophet, prophetess, ma nĩ ahĩngĩcwo nĩ mwĩrĩ, nĩ ahĩngĩcwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ahĩngĩcwo nĩ mwĩrĩ, nena roho na nĩ arathiĩ ũmĩte Sunday na agatha na akaratha na akaratha, no nĩ ahĩngĩcwo. Bũrũri mũndũ ũcio ũngĩ akũndina kaũndũ kau agatiganĩrio tondũ nĩ twaheirwo gatirĩ ho, gũtirĩ rĩhia rĩtarĩ consequences. Gũtirĩ nĩ rĩohere. Tu mũndũ no athiĩ atherie ha bũrũri na ngai nĩamohera, ĩto ngai nĩohanagĩra. Gũtirĩ wĩhia na nĩ ambe njuge haha, gũtirĩ kaĩ ihia rĩtaohanagĩrwo, gũtirĩ ihia rĩtaohanagĩrwo, gũtirĩ rĩhia rĩtaohanagĩrwo. Gũtirĩ ihia rĩtaohanagĩrwo. Kĩrĩa rĩkĩte nĩ rĩhia rĩũru biũ. Tondũ nĩ rĩhia rĩa mwĩrĩ. Tondũ mehia ma mangĩ mothe rĩ matirahutia mwĩrĩ, no nĩ rĩhia rĩrahutia mwĩrĩ. No menye mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya kĩ? Ya roho. Na mwĩrĩ waku maandĩko maugĩte atĩrĩ, ta nyita wega mũno, maandĩko maugĩte atĩrĩ, mwĩrĩ waku rĩ, ambararia, glorify God with your body. Nĩguo maandĩko maugĩte. So koguo to spirit glorify God even your body. Maandĩko maugĩte ũbatiĩ gũkorwo wĩ blameless, spirit, soul na body, blameless, spirit, soul na body, blameless. Korwo itarĩ na kameni ciothe. Na mwĩrĩ waku ũbatiĩ kwambararia Ngai. Koguo mwĩrĩ wakwa, maitho makwa mabatiĩ mambararie Ngai, moko makwa mambararie Ngai, matũ makwa mambararie Ngai. So he maũndũ tũbatiĩ gũthikĩrĩria ndĩ mũhonoku, tondũ matũ makwa mabatiĩ mateithie Ngai. He maũndũ tũbatiĩ kwĩrorera, tondũ maitho makwa mabatiĩ gũteithia Ngai. He nyĩmbo itabatiĩ kũina, tondũ kanua gakwa gabatiĩ gateithie Ngai. The generation ĩyo tũrĩ baruthi kwĩna thĩna, tondũ andũ arĩa twĩ nao marĩ na nyĩmbo ciothe. Kwanja nĩgetha ũturendi, tũingĩenda gũturendi nĩ raithi mũno. Ndinerwo ndaci, ndaturendi. Kĩaba cirainire. Gacioi, gacioi. Ũkĩona 1 million views. 1 million. Nginya igue kũina kangĩ, nĩ ũrĩa kau gathire. Akĩrigwa, Karathire. kwanja nĩ magerio, kũu ithuĩ magerio nĩ ngũmũ, ũkũrora nĩ ũrenda ka, ti nĩ ngũina kangĩ. Nĩ ngũina kangĩ nĩ karathire. So koguo nona mwĩrĩ waku ũbatiĩ kũ glorify Ngai. Na maandĩko maugĩte atĩrĩ, nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Na maandĩko maugĩte no ũhake nĩ ũdefilaga mwĩrĩ waku. No ũdefile. Ũngĩthiĩ ũkome na mũndũ ũdefilaga mwĩrĩ na toro ũguo. Maandĩko maugĩte mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Nĩguo arĩa meragwo nĩ akoritho nĩ ahonoku. Ĩĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ wĩ mũhonoku ona mũiyũrĩirwo barothi ũria managwo magĩrĩire haha ũguo nĩ megũkwĩra wakoma na mũndũ rĩmwe ũhĩtaga warĩkia ũkoma nake no ũrakare mũno ndigacokera ndigacokera tamaka nĩ ngoma njohera njohera nginya ũkamwĩra njohera nĩ ngoma ndigacokera wiki ĩmwe ũkariganĩrwo. Ũkanjiga ga text kamwĩra ai ũhana atĩa ka kora kiugire tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ndũkũnjarĩria rĩu ndũngĩkĩngeithia na nĩ tũroheirwo atĩ rĩu koguo no kaũndũ karĩa kenda gwĩcokera nĩkĩ tondũ hena covenant maramekire na covenant ĩyo nĩyo ngoma hũthagĩra kũhĩrĩria andũ na kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ destiny ciao idivertĩtwo mĩtũrĩre yao ĩthũkĩte tondũ kĩgongona gĩa sex. Tondũ nĩ kĩgongona. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno ũmũthĩ nĩ gũkĩra ũmũthĩ. Barothi kũhenania nĩ kũru mũno no kaba mũndũ ũrĩa ũhenanagia gũkĩra ũkome na mũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndaiguĩte atĩ ũthamaki wa nduma rĩ, matuĩte kĩu nĩ kĩgongona kĩnene mũno gũkoma na mũndũ. Yes. Gĩkĩkuongererithia nginya rank. Is a covenant. Is a covenant. Actually it is a sacrifice. Futhi ndio kahaha ngonie sacrifice 12 ciĩtĩkĩrĩtio kũrutwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Atĩ cigana? 12. 12. Ũmũthĩ bũrũthi mwĩrĩ waku kwa ngoma akena mũno ngoma. In fact ũmũthĩ ngoma angĩenda kũnyita nĩ raithi. Na kĩ angĩenda gũtũma hũthĩre mwĩrĩ wakwa. Koguo angĩtũma angĩ manipulate njĩtĩkĩre mwĩrĩ o hũthĩre nĩ ũguo. Tondũ mwĩrĩ ũcio gũtũma ka agent goke. No mimi mutuga kindu ki kindu kimwe koguo ndakoma na ka agent karia ri ndatuika kindu kimwe na ka agent. Koguo maroho mothe marauma agent uria ri manjie kunyuma thutha. Maroho mothe marauma agent uria manjie kuhinyiriria. Na uri ndira ta that's a demonic link. Ta nditikiri kindu ko hanini furuthi ngonie. Hanini tu. Ta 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 thomera thiini wa thimu. Ke ngonie tu kindu kinini ha. Thimũ ithano. Ngonie. Thimũ ithano. Thimũ ithano. Furuthi nĩ ngũka. Ona mũndũ atekoma na mũndũ. Ndukũ ici nĩtwakoma na mũndũ. Ũkĩna phone sex. Ĩni, maratharia na thimũ. Acha niĩ ndakoma na ndĩrĩ nginya ũragathĩmia nake na thimũ. Nginya kwĩna group sex. Ĩni, ona andũ magĩciaga. Tiga kũna makĩmĩta threesome. Atĩ thiri? Threesome. Nginya nĩ he marĩtwa mega. Marĩtwa mahana kĩrĩtwa we kĩhana weta kĩũ na ũngai na hatirĩ. Kĩrageria kũgemererio. Nĩkĩo ũngoma. No no wega bothi tukiaria ũhoro wa ungodly sex tũrĩ nginya ũhoro wa sex toys. Nginya toy icio. Kwanja ndĩronire agathĩrĩrio Facebook ĩ. Ĩni. Tarĩ kĩndũ kĩega na ciĩroragĩrwo ĩ. Mũndũ rũme biũ. Ciĩroragĩrwo ĩ. Ũrĩa cigathagĩrĩria. Aingĩ araigua ũguo kwanja nĩ ambaga kũ highlight. Aheanaga tarĩ matemo ma mohoro. Ngũhutia kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Ũguo ingĩra rĩmwe ũrathoma ho indo iria. Yes. Ũkwamba weterere hau. No na nginya ĩyo nĩ ĩrĩ consequences ciacio. Wakoya ũguo akahũthĩra he maũndũ mekuma thutha. So tafadhali korwo nĩ wakahũthĩra wĩtigithũkanie nako. Tondũ nĩ no gagũthũkĩrie ngũkuonia haha ũrĩa maandĩko maugĩte. We. Thimũ ithano mũhari wa ĩmwe nguonie. Thimũ ithano mũhari wa ĩmwe. Wow. Thimũ ithano. Mũhari wa ĩmwe. Na no wega gwete nginya oro, nginya oro sex. Yeah, sikana kuo. Gwete maũndũ maya mothe. Masturbation is a bestiality. Ũrokoma nginya na ng'ombe. Maũndũ macio. Na mempaga. Ĩ no menya gũtirĩ kĩndũ kĩheaga andũ hinya kwa ngoma. Ta gũkoma na ng'ombe. Kwa ngoma. Reke tuone, reke tuone. Thimũ ithano mũhari wa ĩmwe. Mũrũ wakwa. Thikĩrĩria ũũgĩ ũyũ wakwa. Thikĩrĩria ũũgĩ ũyũ wakwa mũrũ wakwa. Tega gũtũ wega ũigue ciugo ciakwa cia ũtaũku. Ũyũ no ũrĩa ũraria nĩ an experience ya maũndũ maya. Nĩ egi. Amba ta cokera rĩngĩ ũrĩa ũramwĩra. Mũrũ wakwa. Thikĩrĩria ũũgĩ ũyũ wakwa. Thikĩrĩria ũũgĩ ũyũ wakwa. Tega gũtũ wega ũigue ciugo ciakwa cia ũtaũku. Tega gũtũ wega ũigue ciugo ciakwa cia ũtaũku. Nĩ akĩrĩ Solomoni. Akĩna ũtaũku. Nĩ agĩte ũũgĩ wake. Nĩ na ũtaũku. Nĩ nginya ũthikĩrĩrie. Akamwĩra atĩa? Nĩguo Ũtũrie ũbarĩrĩri Ehe. nayo mĩromo yaku ĩtũrie ũmenyo. Ĩĩ, nĩgetha nĩguo ũtũrie kĩ ũbarĩrĩri nayo mĩromo yaku ĩtũrie kĩ ũmenyo. Ũmenyo. Koguo renda menya agĩe na ũbarĩrĩri na agĩe na ũmenyo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kũmũtarĩria hau rĩ mekũmũteithia. Kũbarĩrĩra nĩ gũkorwo mũndũ e keen. Ĩni Keenness. ndũgeke maũndũ o ũguo ũbarĩrĩre ũgĩka ndũgakinyũkie handũ. Ĩ, ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ĩ, ona ndũgathikĩrĩrie tondũ nĩ rũrathikĩrĩrio. Ĩ, ona ndũkerore pornography tondũ nĩ ĩrorerwo. Ndũgeke masturbation tondũ nĩ ĩrekwo. No nginya ũngĩkorwo ũgĩbarĩrĩra. Ndũgathiĩ nduma tondũ Ndũgathiĩ ndumo. ũrona gĩtirendi Ĩ, TikTok. ndũgathiĩ ndumo. Ndumo ciĩkuo thikũ ici iratrend mũno. Ndonire gĩtureni ngeretwo atĩa? Ciamenya ndĩigue ngeretwo ngatia wĩ. Ngerebanga tu. One ndĩigua. Ndũgathiĩ nduma tondũ nĩ ĩrathiĩ. Ĩ, aramwĩrwo atĩa? Nĩ gũkorwo mĩromo ya mũtumia mũtharia Eh. ĩtataga ũũkĩ. Taigua taigua ĩtataga. Mĩromo ĩtataga ũkĩ. Koguo ũyũ ũyũ nĩ Solomon ĩramwĩra. Kwĩrwo niĩ nĩ mahĩngĩcĩte mũno. Ĩ. Ĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna experience. Ĩ, nĩ mũhĩngĩce ũyũ nĩ mũhĩngĩce ũyũ nĩ mũhĩngĩce mũtũrĩre wake. Ĩ, nĩ mũhĩngĩce mũno arabu akauga atĩa mĩromo ya mũtumia kĩ? Woo! Mũtharia Mũtharia. ĩtataga ta ũũkĩ. Ĩtataga ta ũkĩ. Na mĩario yake nyorokete gũkĩra maguta. Mĩario yake nyorokete gũkĩra maguta. Rĩu nĩ wanyigĩrwo kĩnyoroku gũkĩra Igua maguta. igua igua ta njĩra rĩu mĩario yake ĩnyorokete. Ehe, arabu No marigĩrĩrio nĩ mũruru Eh. wa ta maĩ ma okay, sorry, nĩ mũrũrũ ta maĩ ma nyongo. Ĩni marigĩrĩrio nĩ mũrũrũ ta maĩ ma nyongo. Ĩĩ rĩu nĩ ũrũrũ ta maĩ ma nyongo. So bũrũri ũngĩcoka ũthiĩ harĩa wĩkore na mũndũ ũrĩa ĩĩ maĩ ma nyongo no kũigua ũrũrũ ũcio. Ta thiĩ na mbere gũthoma ũrĩa maandĩko maugĩte atĩ ũigue hau. Nĩ mũũgĩ ta rũhiũ rwa njora Eh, ate. rũrĩa rũũgĩ mbarĩ cierĩ. Na igua no ũrĩa rũrũ mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ ta rũhiũ rwa njora. Ĩĩ. Eh, rũrĩa ũnore kĩ mĩena yerĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ehe. Magũrũ make maikũrũkaga gĩkuũ-inĩ. Magũrũ make maikũrũkaga gĩkuũ-inĩ. I mean, makinya make mathiaga merekeire mbĩrĩra. Makinya mao ma mũndũ ũyũ. Koguo in fact ũrĩa atĩrĩrĩ, Ĩĩ. bũrũri ingĩthiĩ ngome na mũndũ ngorwo njerekeire gĩkuũ-inĩ na mbĩrĩra-inĩ. No age gũthiĩ kũu physically no he maũndũ maku megũkua Ĩĩ. na megũthiĩ mbĩrĩra-inĩ. Wakoma na mũndũ ũtarĩ mũtumia waku. Kana nĩ kũgerio kũgeragia kana nĩ rĩa mbere. Rubeni rĩ akomire na Bili harĩ mwe. Destiny yake yathirire hau rĩu ti merĩ yathirire hau. Tathoma hau wigue. Mũhari 6. Ndeciragia ũhoro wa njĩra ya Ndeciragia okay, ndeciragia ũhoro wa njĩra ya muoyo Ehe. ngwethaga intonation. Ĩĩ. Okay, no gũthome na njĩra nyingĩ. Eh, Ndeciragia ũhoro wa njĩra ya muoyo. Ehe. Njĩra ciake nĩ njogomu nowe ndoĩ ũguo. That's it. Koguo nona mũtumia ũyũ wendaga mũtharie nake kana mũndũrũme ũrĩa wendaga mũtharie nake ndeciragia ũhoro wa njĩra ya muoyo. Meaning mũndũ wothe wendaga gũkoma na mũndũ na ti ũrĩa ahikĩtie ndũreciria ũhoro wa muoyo. Na muoyo wĩkũ thĩinĩ wa mũndũ. Koguo ndĩreciria ũhoro wa muoyo. Kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku ndũreciria ũhoro wa muoyo. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa muoyo ndũngĩka ũguo. Ĩĩ. Ndũngĩka ũguo. Koguo mũndũ wothe wĩkaga ũguo ndeciragia ũhoro wa Aca muoyo. aca ndeciragia. Ona tũgũtũra gũkũ thĩ. Ĩni ona rĩu nĩ ũguo akĩrĩca tiga ũguo hĩndĩ ũtakĩririkana maũndũ ma Ngai. Ona ũtakĩririkana ũthiaga kanitha kũ. Ona ũtakĩririkana apostle wanyu no. Ĩĩ. Ndũririkanaga wĩ Saudi Arabia kana wĩna gũkũ Mombatha. Kana wĩ Thika. He mũndũ rĩrĩ. Kĩhunjio kĩtwĩrĩga kũhunjia haha. Ehe. Njarika kana nĩ kĩa last week kana last week but one. Na nĩ mũthikĩrĩria witũ mũno ndikũmũgweta. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Mũngĩahunjia kĩhunjio kĩu after one week ngorwo ndarĩkia ũrĩa ndĩrendaga. Ngai. Twarĩkia hũrĩre immediately. Ehe. Mwahĩtia mũno. He handũ mũrenda kũhĩngĩca ũrĩa ndĩrabangĩte. Na ndamũthikĩrĩria ndiguire tegũbangũra. Ĩĩ. Haya tawathari tondũ nĩnjũĩ nĩ atũrorera. Ta thikĩrĩria haha tũritũhie. Ta thoma verse ĩmwe ĩruga atĩa verse ĩyo ĩngĩ. Bana, tekai tũcoke tũrore naku. Ona tũkĩanjĩtie ona twarĩtie ndekũrĩ icio no barothi andũ mahĩngĩcĩtwo mũno Ĩĩ. ũhoro wa kũhũrĩra mũndũ thimũ ũguo ũgatharagĩra mũndũ thimũ-inĩ Ĩĩ. tondũ ndũrenda gũkoma nake tondũ nĩ Ĩĩ. mehia Ĩĩ. Ĩĩ. No ũkomaga nake thimũ-inĩ. Rĩu nĩ ũrathũkĩrĩria. Andũ moĩ nĩ ũthiĩ kwa mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrakoma nake thimũ-inĩ. Ĩni karia nake barothi ngwĩkuonia maandĩko maugĩte nginya Ngai nĩ akanirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel nĩ ngũkuonia 23 Ngai okagĩrĩra atumie airĩtu erĩ Oholiba na Oholiaba. Amwĩrĩte nĩ njũĩ mũkenagio nĩ Akalidei, arũme Akalidei mũmonagĩra mbica-inĩ mwana ũrĩa mwana ũrĩa mahana mwĩrĩ yao na nginya private ciao iria ci nene mũkanjia gũtharia nao mbica-inĩ. Yaani nginya nĩ Bible nĩ gwĩtĩte atĩ kũrora mbica ya mũndũ ũgatharia nake. Kĩu kĩrĩ tandũ ũguo mũtharagia nĩ ndakarĩtio nĩ gũtharia nao mbica-inĩ. Gwĩkuonia mbica-inĩ ũkĩrĩ nginya andũ mathiĩ kere kona atĩ nĩngenagio nĩ Ronaldo ũkamasturbate na Ronaldo ũkamasturbate na Ronaldo. Kana Grace Kelly kĩroria on phone how? Grace Kelly we. Ngai nginya thimũ. Ĩni gũkĩrĩ tũmatinda gũtharia physically ũmenye hau gũtharia physical, spiritual, emotional na mental. Yothe nĩ gũtharia. Ĩĩ nĩ gũtharia na mĩatũ yo kwa mwĩrĩ kamandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ũngĩkeria mũndũ anja nĩgetha ũtharie nake rĩ nĩ gũtharĩtie ngoro-inĩ yaku so ti hĩndĩ wanjagia gũtharia ũgũtharĩtie mbere nĩkĩo ũrenda gũtharia nake physically. Ĩni that's how it is. Kai baja imaginations rĩ. Gĩthia biũ kũndũ nginya rĩu nĩ ũthire biũ ũrĩria biũ ona nĩ ũgĩire mwana nake wĩna twĩrĩ wĩgakana thoma hau barũthi. Kũu kũritũ handũ tu tũrathiĩ kũritũhĩte ũrĩa tũrathiĩ. Reke tũteithie andũ. Ũtatĩtie. Reke tũteithie andũ tondũ twaga kũmateithia. He atĩrĩrĩ ariũ akwa Ta cokera hau ndeciragia ũhoro wa muoyo. Ndeciragia ũhoro wa njĩra ya muoyo. Njĩra ciake nĩ njogomu. Nĩ njogomu koguo mũndũ wothe ũthiĩ ũgakoma na mũndũ tafadhali njĩra yaku ĩkoragwo ĩ njogomu. Nditindire ũguo nĩ maandĩko. Maandĩko muga njĩra ĩkoragwo ĩ njogomu halafu no we ndoĩ ũguo. We ndoĩ ũguo. We oĩ no ena Oĩ ũrĩa njĩra. areka. Arĩ o njĩra-inĩ ya muoyo. Atĩrĩrĩ Atĩrĩrĩ ariũ akwa ariũ akwa ta thikĩrĩriai ta thikĩrĩriai mũtikanatiganĩrie ũrĩa ngũmwĩra. Mũtikanatiganĩrie tafadhali ũrĩa ngũmwĩra tafadhali rĩrĩa mũrathikĩrĩria haha ũrĩa ngũmwĩra mamũtikanatiganĩrie ũrĩa ndĩramwĩra ũmũthĩ mũtikanatiganĩrie nĩ ũkandirikana mũthenya ũmwe o ndakwĩrire ũmũthĩ ndũkanatiganĩrie nĩkĩ. Thiagĩrai njĩra ĩrĩ kũraya nake. Ĩni wona mũndũ ta ũcio ũrĩa mũndũ no akũhĩngĩce mwĩbutĩre tiga gũthiĩ gũcera nyũmba yake. Reke twĩke atĩrĩrĩ before tũthiĩte na mbere rĩ angĩkorwo he nĩ ũreciria nĩ waigua kiugo gĩkĩ na nĩ waigua nĩ ũgũkĩnyita wega rĩ oya link ĩyo wambe wĩikĩrie ũrĩa ũramenya ndangĩ understand. By the way, by the Tondũ way he mũndũ ũkwĩra ũguo akwĩ maandĩko marĩkũ macio? Na Hĩndĩ ĩyo wĩra ndũhotaga kũmakuoti ũriganagĩrwo nginya rĩrĩa ũkũmathomithia. Wĩciragia ndĩ haha gũthomithĩtio. Oya link ĩyo. Yes. Ĩĩ na niĩ andũ igana ũna ngũikĩria. Bathi amba mũikĩrie mũikĩrie link ĩyo tafadhali. Kwanja nona ũcio wanjĩrire ũguo tũngĩamera mĩtambo-inĩ ũmũthĩ nĩguo ndamba gũtũmĩra. Mũikĩrie. Mũikĩrie. Megũbatara acio tondũ Yes. haha rĩ. Hĩ. Tũtanathoma point ĩyo. Tafadhali tokorwo wĩ haha na he mũndũ amenya no ateithĩke Njikĩrie andũ na aigana ndũramũikĩria. haha. Hĩ. Na tokorwo he mũndũ ũrakwĩrĩte no nginya atĩ mũtamahikania mbe amenye njĩra ĩrĩa ĩragerera ndĩgakorwo njĩra ĩyo ti njega. Mũthiũrũrũko. Atĩ ngari ĩno no nginya ĩtestwo barabara. Ta ikĩria andũ ta ikũmi ũrĩa ũramenya matihota ku understand ũrĩa ũramera maingĩre gũkũ mathikĩrĩrie kiugo. Tũrenya kana kau atĩ nĩ kwanyitana o hanini kwana ta kwanyitana kwana ta kũranyitana o hanini rĩu atĩ kwanyitana o hanini ona gũkĩnyitanaga gĩkĩ nĩ megũbatara gũkĩigua. In fact amongst kiugo kĩrĩa twanahunjia Yes. he kĩngĩ kĩrĩa kũmatisha kĩrĩa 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 ũcio anjĩrire ũguo. Kĩu Rĩu gĩkĩ nĩ kĩngĩ. Gĩkĩ na nĩ kĩũru. Ona gĩkĩ he handũ tũgũthoma ĩ ũmake. Handũ tũgũthoma ũmake. Tũtikinyĩte hau he handũ tũgũthoma ũmake. Ũguo atĩ harĩ o Bible-inĩ. Nguonetie maandĩko nginya hathi wadada muga atĩ nyenda mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wena kĩrĩ ũguo. Ngai akĩria nginya mũirĩtu ũyũ ũmwe atĩ we nĩ menyete. Atĩ wendaga arũme arĩa mena private party nene nĩyo wendaga. Na nĩ Ngai ũrauga ũguo. Ngai nĩwe nginya wadada rĩu nĩ mendete ũguo. Haya. Atĩ nĩ mendete ũguo. Okay. We. We. Haya. Rũcinĩ no wa share. Kwanja no no. Ĩĩ. Andũ tũgũkinya andũ othe makire haha. Ndĩrahoka mwakira mũgĩcĩo ũguo twakira na andũ arĩa bora uhai. Eh. Eh. Andũ moigaga bora uhai. Eh. Bũrũri nĩ ngũkuonia maũndũ 22 Eh. marũmagĩra mũndũ wothe ũkoma na mũndũ mũtaikanĩtie nake. Eh. 22. Eh. Mũndũ wothe wanakoma nake Eh. kana ũkoma nake na ti mũtumia waku ũrũmagĩrwo nĩ maũndũ 22. Eh. Ti merĩ. 22. 22. Haya. Kwaritũha o ũrĩa kũrathiĩ gũthiĩte, ũrĩa kũrathiĩ gũthiĩte kũrathiĩ kũritũhĩte. Haya, tuma harĩ thimũ ithano, tuma harĩ thimũ ithano. Tũcoke harĩa thimũ ithano. Yes. Tuma harĩ mwaru wa mũgwanja. Hĩ. Kena niĩ ngunde maĩ tandũ ndaigua ruo nĩ Niĩ ngunde tũmaĩ Kĩtambe tondũ. tũkunde maĩ. Andũ kĩrĩa kĩitũ tũkunde tũmaĩ tandũ. Nĩkĩ tũtathomagĩrwo gũkũ tũrathoma ũmũthĩ? Ate. Twathomire hĩndĩ ĩngĩ ũgĩciria atĩ no hau. Ndwĩcihe hangĩ. Haya tũkĩone. Table is loaded. Nĩ maũndũ maingĩ tũtathomagĩrwo. Tũthiĩ mũgwanja. Ĩhĩ. Atĩrĩrĩ ariũ akwa, Atĩrĩrĩ ariũ akwa. ta thikĩrĩriai, Ta thikĩrĩriai. mũtikanatiganĩrie Oi. ũrĩa ngũmwĩra. Mũtikanatiganĩrie ũrĩa ngũmwĩra. Woi, mũtikanatiganĩrie ngũmwĩra nĩkĩ? Thiagĩrai njĩra ĩrĩ kũraya nake. Thiagĩrai njĩra ĩrĩ kũraya nake. Koguo bũrũri ingĩmenya atĩ Wambũi kana God's own nũ ũrahĩngĩca, ndibatiĩ gũthira njĩra hakuhĩ na God's own. Ndamwona harĩa ngagera harĩa. Tondũ twagere njĩra ĩmwe no tũrĩkora. Na nĩ he mũndũ rĩrĩ, he mũndũ wekĩte gathuri kana nĩ mbote kana nũ. Eh. He mũndũ wekaga video ta kau. No rĩu we agitagĩra mbeca ciake. Ũrakakĩrĩra ĩno. Rĩu na haha kwĩgitĩra nginya kĩmwĩrĩ rĩ nĩ gũcenjia njĩra. Wone njĩra ĩrĩa rĩ gera njĩra ĩno ĩngĩ. To mwagere ĩmwe no mũgwĩkora ta thoma wone. Atĩ wĩke atĩ ũgere kũ? Thiagĩrai njĩra ĩrĩ kũraya nake. Thiagĩrai njĩra ĩrĩ kũraya nake. Mũtigakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake. Mũtigakuhĩrĩrie. Koguo he mũndũ ũtabatiĩ gũthiĩ gũcera nginya gwake nyũmba. Cemaniai mũkawa-inĩ. Na mwathiĩ mũkawa-inĩ nĩ kũndũ kũiyũre rumu, andũ othe maiyũrĩte rumu icio atĩ mũtingĩingĩra. Thiĩi kũu. Nĩguo marĩkũ marauga ndũgakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake. Tiga kwĩra mũhunjia atĩ nĩ ndĩrekorire. Ũrerwo wega mũno ndũkagere njĩra ĩmwe na tiga mũrango wake. Arabu Ndathekio nĩ wacekera oiga ati 22. Na kama ni watu kadhaa, do you say 22 times how what? Ndiũĩ kama thabu nĩgetha ĩbange. Tũkũmathomithio na ihenya. Haya, reke tũthiĩ kenda. Tũkũgianĩte na producer mũno atĩ cenjia topic ĩno ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndĩra producer, ndiracenjia. Reke tũmbe tũigue ũhoro ũcio. The producer kwanja aria ũtukũ maũndũ maya. Nĩ mathiĩte nĩ andũ mebange. No korwo hena andũ aigana ũna thutha wa kĩhunjio gĩkĩ megũcokerera Ngai. Haya, tathoma ũigue ũrĩa ũthiĩ haha. Ehe. Ehe. Mũtigakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake. Mũtigakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake. Nĩguo mũtikaheane hinya wanyu mwega Atĩ? kũrĩ andũ angĩ. So koguo nona, koguo hingo ciothe bũrũri. Wakoma na mũndũ, he hinya ũteaga. Ĩĩ. Na nĩ both spiritual, physical. Ĩĩ. He hinya ũraga. Ĩĩ. To hinya wa kĩmwĩrĩ tu. He nginya wa kĩroho. He nginya anointing ĩthiaga. He grace ĩthiaga. Koguo nĩ ũheanaga hinya. Ĩĩ. Na nĩ kũrikana hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra ũrĩa maandĩko maugĩte. O ũguo no gwĩragwo hau. Ta teiga kara hau rĩ, ta rũga thata one, o harĩa twathomete mũhari ithatũ tũkoya. Njĩkĩre bookmark haha. Ĩĩ, nĩ tũroka hau. Tũroka hau oro rĩu. We. Tũthiĩ thimo. Verse 31 o ĩyo five That one. 31. Thimo that one mũhari wa ithatũ. Ati tũngĩanza na hayo mambo 22. Ĩhĩ, tũtikĩanjie na 22. Nĩndamenya mekwambia kuga ũguo. Tũtikĩanjie na mau 22. No nginya kawaida itũ tũkĩrehe topic, twambaga tũkarehe foundation. Nĩgetha twarehe foundation, tũkĩaria maya rĩ, foundation nĩ njige. Arabu Ehe, twĩ thimo that one mũhari wa ithatũ. Verse 3. Ĩĩ, ehe. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ndũkanaitange hinya waku na andũ a nja. That's it. Ona kinyi hau. Ndũkanaitange kĩ? Hinya waku na andũ a nja. Koguo hingo ciothe wonana na andũ a nja, he hinya ũraga. Wa kĩroho ona wa mahoya. By the way, ũria mũndũ, ona akorwo ũrĩ mũhoi, ũngĩthiĩ kũmena mũndũ, he grace ya mahoya yũraga. Ĩĩ koguo hinya ũcio mũhano waka atĩ. Koguo he mũndũ ũngĩ gũkũng'waũra Ĩni. angĩmenya wĩ mũhoi mũno Ĩni. no akũng'waũre ũtige kũhoya. Kakore cia ngoma atũmaga airĩtu nĩkĩ? Ũratũ mũno mũcukani. Ĩni. Akũng'waũre ũtige Oke kũhoya. akũnyue hinya waku. Makĩnyuaga hinya. Ngoma akĩo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno. Actually gũtirĩ njĩra nene mũno ngoma hũthagĩra. Kũnyua andũ hinya ta ĩno. Ũkora mũndũ ũrarĩ igũrũ kairĩtu kanini tu kamũnyua tu hinya. Araragia maguta makonekana akanyua hinya agathira. Agatigĩrwo tu kũhunjia kiugĩte na hinya. Tondũ nĩ anyuirwo hinya. Ĩĩ. Coke harĩa thimũ ithano. Coke harĩa thimũ ithano. Hai. Tondũ coke thimũ ithano. Eh, coke harĩa thimũ ithano. Coke harĩa thimũ ithano. Ĩĩ. Nĩguo mũtikaheane hinya wanyu mwega Ĩĩ mũtikaheane hinya wanyu mwega kũrĩ andũ angĩ kũrĩ andũ angĩ. na mĩaka yanyu kũrĩ mũndũ ũtarĩ tha. That's it. Nĩ wona rĩu. Koguo meaning atĩrĩrĩ ona mĩaka yaku nĩ yoyagwo. Koguo angĩkorwo ũrarĩ ũikare mĩaka 90 o ũrĩa watharia ũtinagia mwaka. Koguo nĩ 89 rĩu. Watharia no ũngĩ nĩ 88. Koguo kwĩ andũ na nĩ gũthira ĩrathira. Na no anini. Ona kĩndũ marĩkũ nĩ ũheanaga mĩaka. Ĩĩ. Koguo nĩ ũheanaga mĩaka. Koguo ũtharia nĩ ũiyaga mĩaka. Ĩĩ. Ũkorwo he mĩaka ũngĩikarire no nĩ ĩirwo. Tondũ mũndũ ũcio na ũigua nĩkĩ nĩ kũheana koguo he mũndũ ũramĩikara tu ũramĩikara. Koguo no ũheane mĩaka. Ĩĩ. Ũkorwo no mĩa no ũkorwo wĩkuo no nĩ waheanire mĩaka ĩyo wĩkuo no ndũrĩ nayo. Ĩĩ ũkorwo he mĩaka ũtekaga ũndũ na rĩngĩ mwaka ũcio mwaka ũyũ rĩ ũheanire wĩ wa kahinda kangĩ gathiangu na nĩkĩo mwaka ũyũ ndũragũteithia tondũ nĩ waũheanire he mũndũ ũra enjoy na nĩ ũbatiĩ kũ enjoy. Ehe. Aya marĩa mĩaka nĩ ũgwati. Eh, Mwana ure. Mwana arĩa nginya mĩaka. Ĩni mĩaka nĩ ĩrĩagwo. Ĩĩ kwanja nona kĩ ararĩa hinya waku na akarĩa mĩaka agũtigĩria kĩ. Koguo no ũkorwo na mũndũ nginya ũharĩ. Ĩni ndũthome hau ona ndwagĩ harau atĩ hau. Nĩguo ageni matikehũnie na ũtonga wanyu haiya. That's it. That's it. So no ũkorwo warĩ ũtonge no he mũndũ watharirie nake akĩiya ũtonga waku. Na nĩkĩo maijĩti matũmagwo kũiya ũtonga wa mũndũ. Maiyaga ũtonga wa mũndũ. Na harĩa mugaga atĩ njata cia andũ itiyagwo tigana nao barothi. Tigana nao. Ũtonga waku no ũiywo. Ũkĩrĩa no ũrĩe na mũndũ ũngĩ na nĩ waku no ũrĩe na mũndũ ũngĩ. Ĩni. Ũtransferwo ũthiĩ ũtonga waku. Karumbe nĩ tatheri na mbiri ũtonga wake ũgĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Hey, tathoma verse ĩyo rĩngĩ maigue. Ngai. Kũu nĩ hathara theri haha. Ĩni haha nĩ hathara. Tafadhali wamenya ũguo ma mũndũ ũrakũhĩngĩcaga atĩ mũkeme nake ũra. Gerera njĩra ĩrĩa ataragera. Ehe. Marigĩrĩrio. Ehe. Ehe, na kĩrĩa ũnogeire gĩtongie mũciĩ wa mũndũ wa kũngĩ. That's it. Koguo kĩrĩa ũnogeire gĩtongie mũndũ wa mũciĩ wa kũngĩ. Ĩĩ. Koguo ũtonga waku no ũre. Koguo ngoma angĩenda kũnina ũtonga wa mũndũ no mũtũmĩre mũndũ wa nja kana kĩirĩtu kana gũtũmĩre mũndũ mũnene fulani nĩgetha tu anine ũtonga waku. Nĩguo maandĩko marauga. Haya, rĩu thiĩ na mbere hau hangĩ ũrĩgue hauga. Marigĩrĩrio-inĩ ma muoyo waku nĩ gũcaya hĩndĩ ĩrĩa nyama cia mwĩrĩ waku na mwĩrĩ waku igakorwo ithirĩte hinya. That's it. So meaning nginya mwĩrĩ waku nĩ ũnyuagwo hinya. Nĩ ũnyuagwo hinya. Nĩ ũnyuagwo hinya nĩ mũndũ wa nja ũcio. No ũguo ũrakena rĩ noguo ũranyua hinya. Noguo ũranyua hinya. Noguo ũranyua hinya. Tũkerwo atĩa? Tũtarĩtwo haha. Ehe. Ũkoiga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ nĩ ndathũrire gũtarwo ĩ. Kauga kana ndathũrire gũtarwo hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ ũtonga nĩ woirwo. Hinya nĩ woirwo. Mũndũ ũraigua rĩngĩ ũratũthikĩria koiga atĩrĩrĩ, nĩ ũtũtara. Yes. Niĩ nditaragwo. Ithuĩ level ĩrĩa tũrĩ rĩ tũtitaragwo rĩu. Ĩĩ level tũtitaragwo. Gen Z tũtitaragwo. Tũtitaragwo. Wa ũkũnyuo hinya. Ũgacoka kuga basi ĩno haha. Athiĩ atĩa? Kaĩ ngoro yakwa nĩ yamenete kũrũithio. Ithe ndona rĩu kũu tondũ nginya mũndũ ũcio ũkĩmũrũithio akĩmwĩra ndũtige ũguo onaguo ndendaga kũrũithio. Ũngĩkona mũndũ ũtendaga kũrũithio e haha. Koguo no ũtũre wĩ mũharu na indo ciaku nĩ Akena he mũndũ ũrĩaga. Nĩwe waneanire indo ciaku. Ũgĩkena. Ĩni. Ũguo wakenire wakenire ũkĩneana indo ciaku. Rĩu ũtũraga wĩ mũthĩni ciĩteithagia na. He mũndũ ũkenagĩra ũtonga na he mũndũ mĩaka yaku arĩire nĩwe wĩ nayo. Mũrigo ngo nĩkĩ nĩ mĩaka tũkĩte thĩ barothi bado tũtirĩ tũranjĩrĩria tũrahoria ndĩakuona nĩ maũndũ 22 mũno na mahanĩkaga kwĩ mũndũ wakoma na mũndũ unnecessary ũguo ũrĩa ũbatiĩ ũbatiĩ gũkoma nake. Thukuma kama mũthĩ. Eh? Macio 22. Ah, okay, barothi nini njĩ kũbalance maũndũ. Ndũrũgamĩra hau. Ndũrũgamĩra ngĩra ndagĩka nyingĩ haha. Ndĩragĩciona harĩa. Iria ndigĩtie harĩa 30 akĩrĩ cia hinya mũno. Ehe. He tũ topic ĩno ndĩkwenda tigithĩrio. Nĩ back to back yuma na thutha tũrĩkie ũhoro ũyũ. Atĩ ndabutĩre. Mũndũ e haha. Andũ nĩ megwetha kĩrĩa speed governor. Ndigana mathiaga kanitha njĩtĩkanie na haha na matha mũgatha. Ndigana mathiaga kanitha makĩhĩngĩcwo nĩ kĩirĩtu matithiaga kanitha rĩu matiganĩire makĩhĩngĩcwo nĩ mwanake nĩ ũguo marĩa kwaya ĩĩ marĩa praise and worship matithiaga rĩu ta thoma igwe nĩguo mauga. We ngwanjũndi we. Atĩ mũndũ arakena agatiga ũtonga wake wothe ũtũretha gũkũ ũhoyaga. Kai. Hĩ. Eh, ĩno nĩ njenda ciothe kana nĩ mũtumia kana nĩ erĩ titiro atĩ nĩ mũndũ ũmwe nĩ othe. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya tugerwo atĩa? Eh, ayo nginya tũthiginire haha nĩ kĩrĩa ũhoro nĩ wagĩrĩire. Atĩ ndingĩathĩkĩirie arutani akwa. Yeah, this ici ndũngĩathĩkĩire arutani aku. Kana thikĩrĩrie atarani akwa. Ĩĩ. Nona alafu nĩ nginyĩte hũgũrũrũ-inĩ cia mwanangĩko. Nĩ nginyĩte hũgũrũ-inĩ cia mwanangĩko. Ithe ndũrona rĩu akinyio nĩ kĩ nĩ mũndũ ũrĩa hũgũrũ-inĩ cia mwanangĩko arabu ndĩ o kĩũngano-inĩ ndĩ o gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano gĩothe. Ĩĩ nona kĩũngano gĩothe arabu kĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ, nyuaga maĩ ma itangi rĩa nyuaga maĩ ma itangi rĩaku we mwene. That's it, nyuaga maĩ ma itangi. Maĩ marĩa mathereraga moimĩte gĩthima-inĩ gĩaku mwene. That's it. You see, no no, ũnyuage maĩ ma gĩthima gĩaku marĩa maranyũrũrũka. Ĩĩ, marĩa maranyũrũrũka. Ĩĩ ni nyuaga mo. Alafu kerwo atĩa? Nĩ kwagĩrĩire ithima ciaku ciunagĩre maĩ barabara-inĩ kana tũrũĩ twaku tunagĩre iharo-inĩ cia mũingĩ. Bible ĩno no ĩĩ rora ciothe barothi. Ndĩrarigwo haha tondũ nĩndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Ndwagĩrĩire nĩ mũkono bamĩrĩ haha tiga kũicia thimũ nĩcio Andũ nĩkwagĩrĩire ithima ciaku ĩĩ ciunagĩre maĩ barabara-inĩ okorwo rĩu maĩ maĩ maku me kũu barabara-inĩ maranyuirwo barabara-inĩ. Tũthiĩ no 15. Atĩrĩrĩ, nyuaga maĩ ma itahĩro rĩaku mwene. Ĩĩ nĩko maĩ ma itahĩro rĩaku we mwene. Ĩĩ ehe. Nyuaga maikũrũki moimĩte gĩthima gĩaku kĩũmbe. Ũraigua maikũrũki. He andũ Solomoni andĩkire kiuga atĩrĩrĩ atĩ mwendwa wakwa wĩ gĩthima kĩhumbĩre maĩ mahoreire. Atĩ gwathiĩ hau kĩanda rĩ nake mwendwa wake rĩ agĩeta rũhuho agĩeta rũhuho agĩeta rũhuho hau kĩanda ũgakinya akĩmwĩra atĩrĩrĩ maĩ rĩu nĩ manjire gwĩtĩka ũkarigwo ũnyue. Bible nĩ romantic, Bible nĩ romantic. Koguo nĩ mathaa mahoinĩ nĩ ingĩmũtarĩria ũguo nĩ kuga atĩa. Rũma hau. Githĩ nĩ ũtũme githĩ nĩ ũtũme maĩ ma matherũkĩro maku manyagane o handũ na handũ. Ĩĩ nĩ manyagane. Mĩtaro yaku nayo ĩhunjie maĩ o mabarabara-inĩ. Atĩ ĩhunjie maĩ o mabarabara-inĩ. Nĩ mũno gũtigĩria mũtaro waku ũhunjie maĩ ũndũ wothe. Atĩ reke matũũre me maku we wiki. Reke matũũre me maku we wiki. Matigatuĩke manyu na andũ angĩ ageni. Matigatuĩke manyu na andũ angĩ ageni. Itherũkĩro rĩaku. Itherũkĩro rĩaku. Ta nĩ rĩtũũre rĩrĩ irathime. Nĩ rĩtũũre irathime itherũkĩro rĩu. Ũgĩkenagio nĩ mũhiki ũrĩa wa wanake waku. Ũnaigua? Ũkenagio nĩ ũhiki mũhiki ũrĩa wa wanake waku. Wa wanake waku. Ĩĩ. Koguo nĩ kũrĩ mũhiki wa wanake. Naho kwĩ na ũhiki wa ũkũrũ wao. Kũrĩ mũhiki wa wanake waku na nĩ karĩ kũrĩ kahiki. Ko ũkũrũ waku. Ka ũkũrũ waku. Na kahiki tikandĩke haha by the way. Ndinakona handũ. Haya, barothi na mbere gũthoma maandĩko tondũ na ndũgetigĩre gũthoma maandĩko ũrĩa mahana. Thoma maandĩko ũrĩa mandĩkĩtwo. Ĩĩ. Ĩĩ kiugĩte atĩa? Anga ndagĩrĩte anga ndagĩrĩte ta mũgoma wa thwariga ũrĩa ũrĩ tha Eh. kana ta gathiia ka mũgoma karĩa kega. Eh, igua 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 rĩu marĩko maigua he Ona ndegwa tũthiĩte tũthiĩ Samson Solomon tũtekũmenya. Aca. Rĩu atĩrĩrĩ rĩu wĩkenagio nĩ mũndũ waku Eh. na rĩu rĩ wanjie kuona e mwega Eh. Ĩĩ. na na rĩu ũgatario tene nĩ mwega Eh? atĩrĩ muone e mwega athakarĩte ta thwariga ya mũgoma Eh. Eh, akagĩra Eh. Eh, ta gathiia Eh. ka mũgoma Eh. Ehe. Tũrathoma thimo ithano. Nĩ thimo ithano. In case nĩ mũriganĩirwo. Eh. Iganagwo. Eh, atĩ Iga eh, ona ti iganagwo iganagwo. nĩ iganagwo Iganagwo. Eh, atĩ Iganagwo. Mũthige atĩ Iganagwo. Hey, he. Tũtũ nĩ ũhotara ngũti waiguaga. kĩiganagwo wĩiganagwo nĩ kĩ rĩu nĩkĩo ũrathiĩ ũratiga gũthoma kũu nĩkĩ na nĩ maandĩko Eh, atĩ- Kĩiganagwo. ĩni eh, Ĩno ĩrauga kĩiganagwo. Ĩĩ. Nĩ nyondo ciake hĩndĩ ciothe. that's it koguo ũmuone nĩ mwega na rĩu nyondo ũiganwo nĩ ciake koguo tiga kũhagania na iria ingĩ Ĩĩ. iganagwo nĩ ciake tu Ĩĩ. Ĩĩ, no mekwenda mahanganagia na cia andũ arĩa angĩ Ĩĩ. Ĩĩ, no mekwenda arũme aingĩ mũrĩtu ahĩtũka maroragwo nyondo wandĩko mũga wĩiganwo nĩ icio ona wo cia mũndũ waku ici ingĩ ci barabara rĩ Kuonekete arĩ wega. ĩni nĩkwenda nĩkwenda ũkĩnyua mandĩko Kuma ugwete hĩndĩ ĩyo yakĩambĩrĩria. Maya ti maũndũ ma rĩu. Nĩ kuonekete arĩ wega. Wĩiganwo nĩ icio. Korwo nĩ kwarĩ na alternative nĩ kũngĩekĩrirwo. No kuonekete arĩ wega wĩiganwo nĩ icio. koguo Tiga kwetha ũrĩa multiplier nĩkĩ? Kaĩ wĩna 20. Eh, eh, ũrona ici ingĩ nĩkĩ Ĩĩ. ko tarigano nĩ iria ũkorwo nacio Eh, ũkorwo atĩ ti ũguo he mũndũ ko wĩna ici ũmũthĩ wĩna ici ũyũ, wĩna ici Ĩĩ. iganwo nĩ icio tu tiga na ici ingĩ Hmm? Ĩno na maci kwenda rĩrĩ. Ngũti wa maikarage nawe hakuhĩ. Ũkamĩ forward. Ĩno nĩ njega mũno by the way. Mũgĩthiĩ mũgĩthiĩ crisis meeting. Eh, atĩ ũkahutia No kera mũthuri ta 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 wĩna kĩrĩkanĩro hau. Tahumbũrie thimũ ithano. No getue ndũĩ ũrĩa yugĩte. Ha, Barathi hanini ta igakara hau igakara hau nĩ tũkĩte Ĩĩ. nĩ tũroka hau tũtirathiĩ handũ hangĩ Eh, Ezekiel twandithiri Ezekiel twendithiri. Ĩĩ. Hĩ kwagĩra. Ezekiel 23. Ehe. 23. Verse Anja mũharu igĩrĩ anja mũharu igĩrĩ Igĩrĩ. Ĩĩ. Mũrũ wa mũndũ nĩ kwarĩ na andũ anja erĩ Eh. airĩtu a nyina ũmwe. Ĩĩ, nĩ kwarĩ na andũ anja erĩ airĩtu a nyina ũmwe Nĩ maatuĩkire ahũri maraya kũu bũrũri wa magĩtuĩka Misiri. ahũri maraya kũu bũrũri wa Misiri Makĩambĩrĩria ũmaraya kuma marĩ ethĩ. manjĩrĩrie manjĩrĩrie marĩ anini Ĩĩ. Eh, manjĩrĩrie marĩ anini Ĩĩ. Aha. Marĩ kũu bũrũri-inĩ ũcio nĩ Eh. mahutagio nyondo Eh. na makahambatwo ithũri cia ũirĩtu wao. Eh? Ĩno Bibilia ũmũthĩ. Nginya Ezekiel. Eh. We, okay. Tũthoma harĩa tondũ wĩigano nĩ kĩ nĩ nyondo cia mũndũ waku tu Ĩĩ. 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 koguo ndũgatiga gũcenjania atĩ ndĩna ici ndĩna ici Ĩĩ. Ĩĩ. na nona nginya babu nĩ marauga atĩrĩrĩ ngai nĩ okagĩra airĩtu erĩ Ĩĩ. akiũria mahambatagwo nyondo Ĩĩ. na na nĩ egũkũma kũhambata ũguo Ĩĩ. na nĩ ũru gwĩtĩkĩria ihambatagwo nĩ andũ oro ũguo nĩ ũru nĩ ũru gwĩtĩkĩria ũguo tatiga wone thiĩ mweri wa inya Mweri wa inya ũkĩga Kakora atĩrĩrĩ. nĩguo kana nĩ rwĩmbo ũrathoma ti rwĩmbo rwa Suleimani Nĩ Ezekiel 23 rĩu. Tathiĩ verse 4. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Ohola Ehe. nake mwarĩ wa nyina etagwo Oholiba. Ĩĩ. Maarĩ akwa Eh. nao magĩciara anake na airĩtu. Eh. Ohola nĩwe Samaria nake Oholiba nĩwe Jerusalem. Ĩĩ. Kwanja tiga marĩ a njanja ĩ Ĩĩ. matiendaga andũ othe Ĩĩ. ta tiga nĩ ũkuona ũrĩa mekaga Ai, ai. Ehe. Ohola nĩ ahũraga ũmaraya ona arĩ wakwa nake nĩ eriragĩria endwa ake Eh. na nĩo andũ a Ashuri o acio maarĩ njamba cia ita. Ta ta harĩa ũgetarĩ tũigue ũrĩa ekaga Mehumbĩte nguo cia rangi wa bururu na athani na anene a ita acio othe maarĩ andũ ethĩ ciĩrorerwa Ĩĩ. o arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi Ĩĩ. Nĩeneanire ta mũmaraya harĩ andũ othe arĩa atĩĩku thĩinĩ wa Ashuri na agĩthahia na mĩhianano yothe ya mũndũ o wothe ũrĩa eriragĩria. Rĩu athahire na kĩ mĩhianano koguo ona mũndũ mbica-inĩ akarĩkia maũndũ marĩa areka akamasturbate na mbica icio, ona mbica akamasturbate nacio. Tiguo kũrĩa kwa ũmũthĩ, barothi? Wa. That's it, tiguo kũrĩa kwa ũmũthĩ. Nĩguo kũrĩa kwa. That's the point. Na Ngai akĩmokĩrĩra mũno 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 mũno. Haya, ta thoma mũharu wa wa kanana, wa kanana. Verse 8. Ndatiganire na ũmaraya ũcio Ndatiganire. Ambĩrĩirie arĩ bũrũri ũcio, ambĩrĩirie arĩ bũrũri wa Misiri, rĩrĩa andũ makomaga nake arĩ mwĩthĩ na makahambataga gĩthũri kĩa ũirĩtu wake, o na magĩkĩrĩrĩria kũhũra ũmaraya nake. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmũneana harĩ endwa ake, nĩo andũ a Ashuri, o acio eriragĩria. Nĩ mamũrutire nguo, makĩmũtunya ariũ na aarĩ ake, na makĩmũũraga na rũhiũ rwa njora. Nĩguo arutwo nguo ariũ ake nĩ ta andũ a kũrutwo nguo moragĩrwo hau. Koguo no ũnithithie ciana ciaku na kũhumbũrio njega. No ũninithie ciana ciaku na kũrutwo njega. Ehe. We mwarĩ wa nyina Oholiba nĩeyoneire maũndũ macio, no merirĩria-inĩ make. Ha, barothi, rĩu nĩgetha tũcoke na harĩa tondũ tũkũhamba naĩ tama mũharu wa kĩbaũ. Ũrĩa twendi. Arĩ kũu akĩrirĩria endwa ake, arĩa ciĩga ciao ciatariĩ ta cia ndigiri. Ĩno igwariragĩria tiguo ũmũthĩ andũ mareka. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, marakĩririe andũ acio atĩ niĩ nda mũndũ ũrĩa atĩ Ũungĩte. Ũungĩte kũndũ guothe, ũungĩte kũndũ guothe, ũungĩte kũndũ guothe. Nĩguo kũhana na nĩguo nginya Bibilia ĩrauga. Atĩ ta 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 thoma rĩngĩ hau nĩguo, barothi, ndinanyita wega. Arĩ kũu. Arĩ kũu. Akĩrirĩria endwa ake, arĩa ciĩga ciao ciatariĩ ta cia ndigiri, na hinya wao wa ũndũrũme woimaga ta wa mbarathi. Igua, igua, igua. We mũthĩ kũritũ mũno. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa Kwĩrirĩria tu. Aerirĩria andũ acio mena ciĩga icio. Agatharia. Agatharia, agatharia. So meaning rĩ, maũndũ ma masturbation na mbica rĩ manjirie Bible-inĩ. Maũndũ ma kwĩrirĩria mũndũ, ũkona video yake, ũkona video yake, ũgatharia nake video-inĩ, nĩ mokagĩrwo Na haha. Pornography. Na pornography nĩ cici irekwo ti ũguo haha. So kĩũndũ kĩu gĩtũrĩte gĩkĩte atĩ harĩa. Na nĩkĩo maratarĩrio baitha. Nĩ wega ũratwĩrorera, ta thiĩ ũthome Ezekiel ĩno yothe 22 22 yothe. Tafadhali ũcoke ũthiĩ ũthome Ezekiel 16 yothe. Wathoma 16 na 23 nĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka haha, nĩ ũkona ũrĩa kũrahana. Haya barothi, ndiũ tina tũcoke harĩa hangĩ. We. Coke harĩa hangĩ. Ai, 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 ai. We. Atĩ ti maũndũ marĩa matendaga kũgwetwo aingĩ. Ndakwĩra ũguo. Atĩ andũ matiendaga kũgweta maũndũ maya maita maingĩ. Ĩĩ, nĩ mwaragĩrwo mũno. Na nĩkĩ na rĩu tondũ rĩu bũrũri tũkĩrũgĩrĩre hau rĩu na nĩ handĩke. Andũ matiendagwo mamenye ma. Na rĩu ũgwĩkora rĩu andũ matũrĩte merirĩirie mbeca cia andũ. Ĩni tũmatũrĩte mbica cia andũ. Ũkona mũndũ nĩ oire mbica, nĩ ahithire mbica ya barothi, eroragĩra ũguo tukũ. Why? Thoma hau rĩu o harĩa tuma. Ha, tumaga thimo. Ithano, tuma thimo ithano. Ha, tũgũthiaga kĩ tũgũthiaga? Tuma harĩa wiganu, wiganu. Tuma harĩa ha wiganu. Iganagwo nĩ nyondo ciake mahinda mothe. Eni ehe. Ũkenũkagio hingo ciothe no rwendo rwake arĩ we. Ũkenagio tu hingo ciothe nĩ wendo wake. So kũringana na Bible, ũbatiĩ ũkenio nĩ wendo wa andũ igana ũmwe. Ũmwe. Ti andũ erĩ. Gũtirĩ andũ erĩ mangĩgũkenia. Yes. Marĩkũ maruga wega mũno ken no ũraria rĩ. Nginya arĩa thiricamu nĩ ũramara ũguo? Eh? Arĩa thiricamu. Nona acio othe tũramarĩria haha. Acio tũrarĩa haha. Ta cokera bacio pati ya mũico ya kũrĩkĩrĩria itiganwo nĩ kĩ. Iganwo nĩ nyondo ciake mahinda mothe. Ehe, batiũrĩ ĩngĩ. Ũkenokagio hingo ciothe no rwendo rwake arĩ we. Ĩni atĩ ũkenokagio nĩ hingo ciothe nĩ wendo wake arĩ we. Ĩĩ, koguo ndũbatiĩ gũkenia nĩ mũndũ ũngĩ, ũbatiĩ gũkenio nĩ arĩ we tu, o ũcio tu ũmwe, ti erĩ, ũmwe tu, ti andũ erĩ ũbatiĩ gũkenia. Haya, arabu kĩrĩ kĩrĩ kauga atĩa? By the way, atarĩ mũndũ 22 mahanĩkaga wakoma na mũndũ mũtahikanĩtie nake, he maũndũ 22 mahanĩkaga kũrĩ mũndũ nĩ mũrenda gũkuonia. Ĩĩ, hehe. We. Hey, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Tikai fasting ati mũbiri uga twĩ fasting. By the way, ũrũ ĩ arũme niĩ ndĩ mũhunjia no nginya njigue ũrĩa kũrĩ. Ĩ kĩmũhunjia na ndĩũgũ kĩmũhunjia kĩrĩa ndũngĩkenio nĩ atumia atatũ kana erĩ. Sure. Ĩ no ũyũ tũtinĩrwo iganwo nĩ nyondo ciao. Ĩ ciake tu na wĩkenagie nake tu e wike. Case closed. E wike. E wike. Ũguo tu. O wike tu agũkenie hatirĩ mũndũ ũngĩ, e wike tu no ũbatiĩ gũkenia. Ĩĩ, ũguo nĩguo maandĩko marauga, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa. Haya, atĩ ndĩratari maũndũ ma ũhoro rĩu. Tuma kĩ tuma ithano. Rĩu ndweciria twĩ 21. Twendi. Ĩĩ, twendi. Amu nĩkĩ kĩngĩtũma we mũrũ wakwa wende gũkenũkio nĩ mũndũ mũka wene? Ĩĩ. Na ũkenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni. Ndate? Ũkenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni. Ũrenda kũhĩmbĩria gĩthũri kĩa mũgeni nĩkĩ? Ndũiganwo nĩ ndũhĩmbĩrie gĩkĩ gĩa gwaku. Kĩa mũgeni ũrahĩmbĩria gĩake. Ndũtige na gĩthũri kĩa mũgeni. Ĩni. Ehe, mũrũ wakwa. Watiga kĩu kĩene nĩ ũrĩ enjoy kĩu gĩaku. No menye kwanja tiga ũguo, baruthi ũngĩhĩmbĩria gĩthũri kĩene. No na kũhĩmbĩria gĩthũri kĩene, he ũndũ ũhanĩkaga. Gĩthũri-inĩ kĩene wahĩmbĩria. He ũndũ ũhanĩkaga. Ta thoma thimũ ithatũ nĩ kũhanĩkaga. Atithoma kĩ? Thimũ ithathatũ. He ũndũ ũngĩhĩmbĩria gĩthũri kĩene. Thimũ ithathatũ ĩrĩ hau mbere. Mũharu wa kĩbaũ. He ũndũ ũhanĩkaga. Mũrũ wakwa, tũra o ũrũmĩtie watho wa thoguo na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Cioherere thĩinĩ wa ngoro yaku ũtũũre ho hingo ciothe, ciĩrigicĩirie ngingo. Rĩrĩa ũgũthiĩ, nĩ ũhoro ũcio ũrĩgũtongoragia, wakoma-rĩ, nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra, na wahĩndũka nĩguo ũrĩgũteretagĩra. Ũrĩgũtetagĩra. Rũgama hau 27 tondũ ndagĩka ciakwa ndĩrenda gũcigania wega. No anga mũndũ angĩhota kũgwata mwaki na gĩthũri na nguo ciake itihĩe. Thoma 26 nĩgetha mandas. Okay, anjia 25. Haya. Menya gũkerirĩria ũthaka wa ngoro, ũthaka wake na ngoro. Ĩĩ, koguo no ũrore mũndũ wĩrirĩrie ũthaka wa mũndũ na ngoro. Menya gũkerirĩria ũthaka wa mũndũ na ngoro. Na ndũkanetĩkĩre akũgwatie na imone ciake cia maitho. Ĩĩ, no andũ mathondekaga kĩrĩa kinya tũbutu magaciaka kinya agwĩka ũguo na maitho. Menya kũgwatio, koguo wainamĩria ũguo menya kũgwatio. Amu rĩ, tondũ wa mũka wa mũraya mũndũ mũrũme no gũthĩna o kinya atuĩke mũhoi wa kenyũka irio. Ĩĩ, koguo ũngĩmenya gũkoma nacio oho ũtuĩka nginya mũhoi wa kenyũka irio. Nĩkĩ? Rũgama hau rĩu. Thiĩ hau nĩho rĩu. Mũka mũtharia nĩ muoyo wene aguĩmaga. Na ũrĩguo kĩndũ kĩa bata mũno. Yes. No anga mũndũ angĩhota kũgwata mwaki na gĩthũri na nguo ciake itihĩe. No igua rĩu koguo gĩthũri ũrakĩgwata kũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũmũhĩmbĩirie ũguo nĩ mwaki ũragwata. Koguo hĩndĩ ĩrĩa woya gĩthũri kĩa mũndũ ũngĩ he mwaki, he mwaki ũguo na nguo ciaku no irehĩa. Koguo menyera nũ ũraigĩra gĩthũri-inĩ gĩaku. Tondũ o ũrĩa ũraigĩra mũndũ gĩthũri-inĩ gĩaku no wĩkore we mwenyewe ũgĩcina. No ũraigĩra gĩthũri-inĩ gĩaku. To mũndũ wothe ũbatiĩ kuoya ũmũigĩre gĩthũri-inĩ no ũkore ũkĩhĩa. Verse 29 atĩ atĩa? Verse 29. No taguo mũndũ ũtonya kwa mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũngĩhutia mũka ta ũcio na ndatuĩke mũgeru ngero. Verse 28 ĩrauga atĩa? Kana mũndũ akinyange makara me mwaki Eh. na age kũhĩa makinya. Ĩni, mũndũ no akinyange makara me mwaki. So ngwĩrĩrwo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wĩ nake nĩ makara mahiũ ũrakinyanga na no ũrĩhĩa. No ũrĩhĩa. Tũrĩkĩrie na harĩa barũthi harauga atĩ rĩu ithano nĩho tuma. Tuma Harĩ ithano ũmũthĩ. Ĩĩ tuma ithano hatirĩ kũndũ kũngĩ tuma ũmũthĩ. Amu rĩ, mĩthiĩre ya mũndũ ĩrĩ o maitho-inĩ ma Jehova, Ĩĩ. nĩwe ũtaranagia ikĩro ciake ciothe. Ĩĩ. Mũndũ mwaganu akagwatio nĩ mawaganu make we mwene, Ehe. nga cia kũhĩtia gwake nĩcio ikamuoha. Barũthi ona kinya mũkinyi hau. Barũthi maandĩko macio githĩ matirĩ Bibilia-inĩ. Ĩĩ. Nĩ twatarĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ andũ magaga gũthoma hau nĩkĩ? Andũ magaga gũthoma hau twathoma nĩkĩ nginya hau? Ĩĩ. Ĩĩ tondũ na nĩkĩo ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria hingo ciothe Solomon atua gũtarĩria karũgano ga gũtarĩria mũndũ ũrakũhĩngĩca aba ha ndĩkie na ha barũthi ta thiĩ thimo mũgwanja rĩ verse ĩmwe wigue. Mũrũ wakwa, menyerera ciugo ciakwa. Ndikane ũranyita hingo ciothe ũrathiĩ kũmũtarĩria ũhoro wa mũndũ wa nja aramba kũmwĩra menyera ciugo iria ndĩrakwĩra. Ĩĩ tondũ nĩamenya we mwenyewe nĩ ahĩngĩcĩtwo. No nĩenda kũmwĩra ũmenyere ciugo ici ndĩrakwĩra nĩguo ũramba kũmũtarĩria akamwĩra atĩa? Mũrũ wakwa, menyerera ciugo ici ciakwa. Igĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩ we. Ĩĩ. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Ĩĩ. Menyagĩrĩra kĩrĩra gĩakwa o ta kĩũma gĩaku kĩa ritho. Aha. Cioherere ciara-inĩ ciaku cia moko. Ĩĩ. Ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Ĩĩ. Hey, hey. Ĩĩ. Nĩwaigua? Ta thoma mũhari wa gatatũ. No ciugo araiga. Ĩĩ. Nĩwaigua rĩrĩ ciĩkĩre kũ? Ĩĩ, ti cioherere ciara-inĩ ciaku cia moko. No gũcioherera kũ? Tondũ moko marahutania mũno. Ĩĩ. Nĩgetha ũgĩthiĩ kũhutania rĩ, Ĩĩ. maathani maya makũgiria me moko rĩ, ndũkũhutia mũka waku ũngĩ. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ me moko ndũkahutie. Ehe. Ĩĩ. No Ciandĩke mwandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Ĩĩ. Ĩra ũũgĩ wa ma atĩrĩrĩ. Ĩra ũũgĩ wa ma atĩrĩrĩ. We nĩwe mwarĩ wa maitũ. We nĩwe mwarĩ wa maitũ. Gĩĩtage mbuguĩro mwarĩ witũ. Ĩtaga mbuguĩro mwarĩ witũ. Haya, thome wa mũico tũrĩkie barũthi. Nĩgetha ĩkũriganĩrĩrie na mũndũ mũka we wa kwene. Ehe. Thima rĩ, ndakorirwo ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa. Nĩ ũgũkinyia hau. Koguo no akitarĩria ũhoro wa maũndũ maya aramba kwĩrwo no ũbatiĩ ũkorwo wĩna kiugo kĩa Ngai. So tondũ wĩna kiugo kĩa Ngai he maũndũ ũtegwĩka na he maũndũ ũtekaga atĩ barũthi. Ndũnjĩtĩkĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Thursday. Ngoka ndarie maũndũ maya 22 ndĩkanie na ũhoro ũyũ rĩmwe. Ĩĩ. Tondũ ndamahutia thaa ici. Tũngĩahutia narĩ meri. Ngoka hutie maũndũ maya 22 mahanĩkaga hĩndĩ ya wakoma na mũndũ ũtarĩ mũtumia waku. Maũndũ 24 na maya nĩmo mahanĩkaga. Ĩĩ. Ngakwa nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mr. Maina amenyire topic ĩyo Atĩ- ũguo hana ndegũka. Mamũrĩ oru. Kei tũhoe. Mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku mũthamaki nĩ kĩrĩ hinya. Nĩ gĩtũteithagia mwathani, nĩ gĩtũrutaga kuma riri-inĩ ũyũ mwathani nginya riri ũngĩ ũyũ. Mwathani nĩwe ũtũhotanĩire, nĩwe ũtũkinyũkithĩtie, nĩ tuonete wega waku na ũtugi waku. Ndũrĩ watũma na kiugo oro ũguo tũhũ na gĩtirĩ kiuma kanua-inĩ gaku awa, gĩgagũcokera ũguo tũhũ hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ tũramenya mũthamaki hena gĩtũmi, nĩ tũramenya kiugo gĩkĩ baba hena ũndũ kĩreka, nĩ kĩracenjia mĩtũrĩre itũ, nĩ kĩracenjia maũndũ maitũ. We nĩwe ũhoti na nĩwe ũtorio witũ. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci mwathani, nĩ tũkenetio nĩwe, nĩ tũkenetio nĩ magenia maku na ũtoria waku. Baba, kwĩna andũ mũthamaki mwana ona maneoha, ona manekora maguta magĩrĩo-inĩ, na tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga mahotanĩre, marute kũu mwathani manohwo, marute kũu mwathani manahĩngĩcwo, ũmakinyũkithie no meke maũndũ manene. Twagũtia twakombanĩria, tondũ we nĩwe hinya witũ, nĩwe ũtugi witũ mwathani. Aya no amakinyũkithie, aya no amahotanĩra, nayo mũthamaki kuma ũmũthĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hana twĩtĩkia. Amen. Amen. We, leo ni leo. Ona nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moya verse ĩyo Ĩĩ. na mamĩtũmĩra andũ. Ĩĩ, by the way, Ĩĩ. by the way nĩ wega. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ wega. Tondũ nĩ ũru mũno andũ magae gũthoma verse ta icio. Ugage atĩ ndũĩ gũtirĩ handũ handĩke. Yes. Gũtirĩ rĩu kĩndũ kĩũru. Ta we waigua. Na wona nĩ handĩke. Atĩ kaba hĩndĩ ĩyo ũtaraiguĩte. Ĩĩ, makaba hĩndĩ ĩyo ũtaraiguĩte. Tondũ thaa ici ũrĩkaga ũguo gĩĩcirithagia. Ĩĩ, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa ũĩ Na ndekaga akahũrwo iboko nyingĩ, ũrĩa ũtoĩ na ndekaga akahũrwo iboko no nĩ nini. Ngũgũrage no akahũrwo. No akahũrwo. Tondũ kũrigwo gwake rĩ, nĩ angĩethire ũmenyo. Ndĩrona igoti-inĩ kwĩragwo ignorance has no defense. Kwaga kũmenya na nĩ handĩke rĩ, nĩ mahĩtia maku. Ĩĩ, tũthiĩ igoti-inĩ ũkauga atĩ "Ĩ, niĩ hau ndiũĩ nĩguo gatiba ĩroiga." Ignorance has no defense. Ũcio nĩ watho. Rĩu rĩ, na wacio nĩ maandĩko. Rĩu nĩ wamenya, rĩu thiĩ ũgeke ũguo wamenya. Ĩĩ, by the way. Ndũgeke ũrĩa werwo ndũgeke. Ĩĩ. Ũiganwo nĩ ke? Eh, nĩcio. Eh, nĩcio icio twerwo. Ciaku we mwe nĩ njiganu. Mwene mũthondeki nĩ amenyaga nĩ njiganu. Ĩĩ, tigana ingĩ cia kwene, tigana nacio. Achana nazo. Hey, eh. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩritũ. Aya, namba ya Reverend Kefas ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku nĩ 0726 511792 hau screen-inĩ yaku, 0726 511792, 0726 511792, ĩrutaga Peter Karanja, ĩ hau screen-inĩ yaku, na namba ĩno mũnyite nayo mahinda mangĩ oro mothe, any time, any minute, any hour, no ũkorwo ũkĩmũnyita wega na namba ĩyo kũhetũkĩra WhatsApp na nginya kũmũhũrĩra thimũ. Ndakwĩra mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩgetha tũng'ang'etie twana twĩ hau tũrĩa mũronete tũranĩte thĩinĩ wa platform itũ, na koguo nĩ wega ũkanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ kũng'etia twana tũu. Nĩ hũrĩirwo mũno thimũ nyingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa twana tũu, koguo nĩ wega ũgakĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ gũtuona nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gũtwĩkĩra. Ngai atũteithia. Patience Boro, karibu sana. Sarah baby, thank you. Asante sana Washeke, Martha Mugatha, loved by God, Nuru Faraj. Anyway, thank you so much. Ngwĩtia bũrũri ũyũ anyandĩkĩra after ngũigua tũkĩaria ũhoro wa ciana. Ugati, "Reverend, my mama alituacha na watoto watano. We are five. Mom was pregnant with our last born and never gave us a piece of land or any help. Mom struggled with us alone. Right now we are in the US and our mom is in America." My good Lord. Matiganĩirio na mateirwo nginya mũgũnda, no rĩu othe rĩ me America. Wow. Ona twana tũu Ngai no ũtũteithie. Ĩĩ, koguo na tiganĩria we ũrĩ guoya America na theremete mũno na nĩwe mũtiganĩirie. Wow. Ĩĩ. Anyway, rĩu rĩ, rĩrĩa tũingĩra ikereka rĩa kerĩ na rĩrĩ rĩa mũico, na ũmũthĩ tũtirĩ na Mr. Maina, no nĩ ndĩrarũthĩrĩria ngona kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Reverend Stephen Mwaũra. Na Reverend, last Thursday nĩ tuoranirwo, nĩ wathiaga Ĩĩ, yeah, ĩ ndathiaga kĩrĩa. Nĩ wathiaga handũ na tũkũrekereria na nĩ twahotire gwĩka o kaũndũ, na ndeci twĩ phase ya mũico rĩu nĩgetha tũhote kũhingũra nyũmba ĩno. Tũtigĩtie ngiri 113 na igana rĩmwe nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩyo. Nĩ twamatarĩirie section iria tũkwamba kũrĩkĩrĩria, then kũu kũngĩ Reverend nĩ egũtigwo akĩrĩkĩrĩria depending na ũrĩa angĩenda nyũmba yake ĩhane thĩinĩ. Tũmũkavĩire the bigger part of it na nĩ ũndũ wa issues cia network rĩ, we agreed with him na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ korwo no mũnjĩtĩkĩrie tũgũcaria na hena Eunice Macharia nĩ watũprenjeire 10,000, no wega ngũkũririkanie nĩ waprenjete 10,000, no wega ndijikare ngĩmũririkanagia. Mũgambi Esther Line nĩ waprenjete 5,000, mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩirũ nĩ waprenjete 2,000, na harĩ mũndũ ũngĩ waprenjire 1500. Okay, aya, ngwĩciria ĩyo ngwĩciria should have been paid. Secretary nĩ ũkũndirikania tondũ ngwĩciria nĩcio ciarĩhirwo nĩ Mr. Maina, nĩwe arĩhĩire ũcio. Nĩ mũrata witũ mũno, nĩ hatatendi ũtinda akĩgwetwo. Ta imagine mũthenya ũmũthĩ tũretho building stones 36900, keys ciĩkĩragwo nyũmba-inĩ na molding 46000, na management fee 30,000 tũrĩkie. Just that. Ĩĩ, koguo gaka nĩ kaũndũ very simple. Last week nĩ twacaririe tũinda tũigana ũna. Na njokie ngatho kũrĩ arĩa othe merutĩire. We nawe waprenjire na ndũrutĩte, no gũkũririkania tu ndĩna tu andũ atatũ maprenjĩte na matirutĩte. That is, ciroka 17,000: Eunice Macharia 10,000, Mugambi Esther Line 5000, na mũndũ wĩtwo Jane Kĩirũ 2000. Nĩcio nĩ maprenjete. Ngwĩciria mangĩtũhe no tũkorwo tũkĩigua wega. So we just need 113,000, 113,100 peke yake. Kwĩ mũndũ wĩ hau ũngĩtũ sponsor na mahiga maya ma gwaka? Na nĩ magwaka perimeter actually. Oh. Ĩĩ, maya ma 36,900 na kwĩ mũndũ wĩ hau ũngĩrutĩra. Actually ũngĩrora mbeca ici rĩ, ndĩrabatara ta rĩu ingĩona andũ 11 mangĩhe mũndũ 10,000 10,000 10,000. Twarĩkia ũhoro ũcio. By the Ingĩona way. andũ 10 mangĩheana mũndũ 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000, nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Ĩĩ, tũnjokerie ngatho arĩa othe marutire last time. Ona mũhunjia ndũtia mũcipeire, onake nĩ arutĩire kĩndũ. Nĩ arutire? Ona nĩ ndarutire, in fact nowe. We nĩ warutire? In fact nowe. Warutire ciana we? 14,000. ACU. Mr. Maina no anjokete kwa hakuhĩ mũno na 17,000. Atiriri, atiriri, githĩ ndũgwa tũkorabatarania andũ kĩrĩa? Ĩĩ, tũracemania, tũrabatarania andũ 11 matũhe 10,000 10,000 10,000 ta maka tũrĩkie nyũmba ĩyo tũthiĩ tũhingũre. Ndũkenjĩrĩre icio wa mbere, tũke tũthiĩ ti ũguo. Rĩu atarĩ kuo. Wambĩrĩrie hau we, tũke tũthiĩ ti ũũ. Hatirĩ thĩna, is okay, nĩ ngũheana 10,000. Ah, sawa. Ĩĩ, he handũ ndĩramwĩhokera Bas. aingĩrĩre, koguo ingĩciruta ndaciruta ĩta mbegũ ya gũcukuma. No ririkana ndarutire last time, koguo rĩu we ũmenye ndũngĩruta ta niĩ, nĩ ũngĩbatiĩ ũngĩruta ta niĩ nĩ mahĩtia, tondũ naigua niĩ ndarĩ kuo last time. No na Ngai nĩ wambia kũhithĩ. Na nĩ ũkũhoera Patience Mbũrũ tũkĩrĩkia, niombe restoration niweze kusupport kazi ya Mungu. Wow. Nĩ atũsupportaga mũno. By the way, Patience Mbũrũ nĩ yeah. ũmũĩ. Ndĩmũĩ piũ, Ĩĩ, piũ, nĩ piũ. ũkũmũririkana mũno nĩgetha one wĩra. Na ndagwĩtĩria grace ya gũtherema na ya mbeca nyingĩ, nĩgetha tondũ nĩ ũrũgamaga na wĩra wa Ngai, ma ndũkanage. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, Mũgambi Esther nĩ pledge yake nĩ egũtũma, nĩ egũtũma ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũciũ. Nĩ ekwĩte brother yake atũme, koguo 5,000 secretary nĩ igũtũmwo iria cia pledgetwo nĩ Mũgambi Esther line. Eunice Macharia nĩ egũtwĩra ekwenda atĩa nĩgetha akĩrĩkia pledge yake mena Jane Kĩirũ nĩ mũndũ ingĩhota ku access, ũcio nĩ ngũmũkinyĩra. Koguo no mũndũ ũgwĩtwo Eunice Macharia rĩu twatigia haya. Koguo niĩ ndarutĩra 10,000. Kĩndũ kĩngĩ ndaheanire 14,000. Even now nĩ ngũheana 10,000. Rĩu we ndwaheanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũmũthĩ wĩ kuo. Rĩu tũraria haro hĩndĩ ĩgana rĩu? Ciothe ndingĩkuohera, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tondũ warĩ among arĩa merutĩire tũkĩambia. Hinya. Ome ũraria thaa ici. Eh. Tarĩu twambe twarie ũhoro wa thaa ici, ta Kenya wendo ciaku 10 nĩgetha twaragĩrĩrie hani itaneka atĩ tarĩu thaa ici tũraria ũguo nĩ ũtũmĩte we, niĩ thaa ici ndagĩtũma ciakwa 10, icio ciakwa cingĩra 10. Gwĩciona mũhunjia ona kana nĩ cingĩra ciaku 10 hau. Rĩu already ciakwa 10 nĩ cingĩrĩte. Aya. Ona tigo pledge. Ĩĩ. Mũhunjia, tũhe namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0724 0724 511 511 057. 057. Producer nĩ kũnyandĩkĩra namba ĩyo comment section no pin 0724 511 057, ĩtiguo? Haya, ndĩrenda kũruta ciakwa thaa ici nĩgetha rĩrĩ. Na taugithie ndona niĩ ndaruta ndethiranĩria. Okay, nĩ ũruta na ihenya tondũ ndwarĩ kuo last time. Ona ithuĩ nĩguo twarutire tũkĩthiranĩria. Ĩĩ. Ũrakĩona na Maina arutire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciũ. Na ũmũthĩ ora. Na ũmũthĩ ora aruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũmũthĩ ora. Rĩu rĩ, haya, nĩ ciaingĩra ciakwa, nĩ ciaingĩra. Wow. Na ruta 10 na ndaruta 10. Koguo rĩ, twatigia mbia cigana? Twatigia icio nĩ ciuma 1K 1. 113, 103, rĩu twĩ 93, twatigia 93,000. Ala. Ĩĩ, ciuma 113. Hey. Twaruta 10 10, ciatigara 93,000. Ona tũngĩagana ici ingĩ ithatũ, ũrute mwana matano, mwana matano, na ndute mwana matano. Ĩĩ, reke ngwĩhokere icio ithatũ. Nĩgetha rĩrĩ. Last time. Ndigũkũhihinya last time. Rĩu Nĩ tondũ ndũrĩ ndwarĩ kuo, hana tarĩ baĩni ndakũhũra tondũ ndwarĩ kuo. Okay, ti ta kũruta kũruta, nĩ ta baĩni ngũkorwo ngĩkũhũra. Nona haha kũgayana gũkũ, ũmenye kwĩna ũritũ mũno. Kwĩna ũritũ mũno. Tondũ ndĩrenda gũgũcĩithia kĩrathimo gĩkĩ. Rĩu wambia kũni convince ũguo, nĩwe ndingĩgũkararia. Na nĩ twa receive 1,000 kuma kwĩ Ann. Twa receive 1,000 kuma kwĩ Ann. Ĩĩ. Twacoka twa receive 3,000 kuma kwĩ Alice. Good. Haya, icio nĩ 4,000 ciehera, twĩ 89. Twĩ 89. Ah, citũ nĩ ciakĩhera iria tũthumbũraga harĩ ithatũ rĩ. Twĩ 89 na by the way Mũndũ no aremwo kũruta 10 ta ithuĩ, no arute 5, no arute 3, no arute 2. Na tamaka nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ona mũndũ no age kũruta 10 kana 2 ta ithuĩ, no no nĩ kũruta ciothe. Oh, yeah. Mũndũ no nĩ kũruta No ciothe. nĩ kũruta ciothe. No nĩ kũruta ciothe. No ũrute no ciothe. 20, no ũrute 30, no ũrute 50. Wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka guo. Ningĩ tondũ nĩ cia mũico nĩ raundi ya mũico Na nĩ kũrĩkia. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩ bata mũno. Kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩrĩtũma ndute ũguo. Na maya tũtirĩkĩtie tũrĩ haha na barothi tũrĩ haha. Tũtiũĩ Ngai angĩaria atĩa. Na igũrũ rĩngĩathana atĩa. Na tũkũrĩkĩrĩra. No ũmenye kwanja mũndũ ũraka. Kũrĩ haha nĩ ũraka. Nĩwona kũrĩkĩrĩria. Nĩ kwa bata mũno tondũ andũ aingĩ nyũmba ciao itirĩ ciarĩka. Ĩni kwanja kũrĩkĩrĩria barothi ũragwĩta ũhoro wa kũrĩkĩrĩria na nĩho ũritũ ũkagĩra we tokorwo ũhũthĩrĩte mbeca ciothe ũkaremerwo nĩ kĩoro tu. Kĩoro tu. Ndihingũrĩte tondũ ndirĩ ndĩraka kĩoro. Ĩni Hey, rĩu koguo no ĩra mwathani ndĩretĩkĩrio nani ũguo twaka ya ndungata ya Ngai mwathani ngiri icio ya waki ndeconnect nayo. Nĩ nĩkĩ ndĩrarigwo ngĩigua ta Tũkũruta cia last time. Ndaririkana handũ harĩa. Nina nĩ ndona 5,000. Wow. Ndĩrenda wambe ũnjĩre nĩ ciaku tondũ ira he handũ tũrarĩ kwa Hiram. Okay. Ĩĩ, koguo na by the way njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa merutĩire kũrĩhĩra Isaac mwaka mũgima. Wow. Ĩĩ, therapy yake nĩ ĩrarĩhirwo mwaka mũgima na ndĩreciria ona irakĩra cia check up tũroigĩte irabatara gwĩkwo ndĩrona ta ciganire koguo ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno koguo nina nĩngwenda menye kana nĩ cia mwena ũyũ kana nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩronete ira wa gweta kaũndũ koguo nĩngwenda kũmenya kana nĩ cia mwena ũyũ kana nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ koguo nĩ ũgũtwĩrĩra o haha mũndũ ũgwĩtwo Nina. Ĩĩ, na nĩtũgũkena no nĩ tondũ waciugĩra haha reke ndĩhoke nĩ cia gũkũ. Ai, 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 Nani ai. sema huyo ati huyo ni mimi sina choo na finishing nimechoka. By the way By the way, let me tell you. That's it. Aikundi ũraka. Yeah. Nĩno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yeah. Please participate. Wĩtangathĩre. Na nĩkĩo tũkĩenda ũkaũbundithia magongona 12 marutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ marĩa metĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ twathianga twarĩkia rejection twathiĩ na hau na rĩu barothi no uge haha ta rĩu niĩ ingĩigua kiugo nĩ kĩahutia ta rĩu hĩndĩ yarutanaga 100 fold ndĩra mwathani mwathani ũguo waria nĩ connect na kiugo kĩu ĩno mena Ngai aranjia gwĩka ĩni ũngĩkĩra mwathani na ndetĩkia. By the way, nĩ ndendaga gũkũria ũhoro wĩgiĩ gwĩconnect na kiugo. Ta rĩu kiugo gĩkahunjio, Yes. ũkaigua nĩ ũkwenda gwĩconnect na kiugo kĩu. Is it wrong? No. No, ithuĩ nĩkĩo ndakora he Ta rĩu maũndũ. gũtahunjia ũmũthĩ mũndũ angĩona gwĩconnect na kiugo kĩu. There is no problem. There is no problem. Niĩ na kĩrĩkũ njĩkaga? Niĩ nĩguo njĩkaga. Ĩĩ. Bũrũ akiugire hĩndĩ ya mwani support rĩ, grace ĩrĩa ndĩnayo rĩ, mũciaga grace ĩrĩa nguĩte. Ĩĩ. Tondũ no nyone bũrũri handũ tũracitũragwo. Ĩĩ, ndĩ connect na grace ĩyo. Na njage gũcitũragwo. Yeah. Nĩ ngũririkana wahunjirie kiugo kĩu mũno hĩndĩ ya Selma nĩokaga rĩa mbere. Yeah. Rĩu Nina njeteire ũnjĩre nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ kana nĩ cia mwena ũyũ njĩra. We nawe wĩna ngiri yaku 500 ngiri ciaku 2 ngiri ciaku 3 5 10 20 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria koguo no ũtũikĩrie tũtigĩtie ngiri 89 na tũngĩona andũ anana matũhe mũndũ ngiri 10 10 10 By the nake ũngĩ atũhe 9 no tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio ona ũngĩtũhe 5 ithuĩ tũtirarega no ũtũmĩre Reverend Kefas no ũtũmĩre Yes. Reverend Mwaura no ũndũmĩre ciothe nĩ igũkinya. Kwanja ũtani ũngĩhũthĩra harĩ niĩ ũmenye ngũgũtangathĩra ndũkang'ang'ana. That is it. Ai, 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 ai. So 0724 511 0724 haya 511 057 057 057. Good. Namba ĩyo ĩ hau screen nĩ yaku koguo ona hau comment section-inĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ arĩa makoretwo makĩũria kana nĩ twarĩkirie ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria na mũthenya ũmwe tũgũcaragia ngiri 130 thaa ici twĩna ngiri tũtigĩtie ngiri 89 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia Nina thabarĩ. angĩkwĩra ici nĩ cia haha nĩ aragũtũmĩire cia Hiramu. Oh, nilikutumia jana za Hiram, hizo ni za leo. Ah, very good. Nini? Good. Thank you. No, nĩ kũria mũkandirikana gĩtondũ rĩu rĩ. Njuma na ũthayo wa gũthiĩ message-inĩ kũng'etia. Oh, ĩĩ nĩ ma ndarikana yatũmire. Oh, yes, I remember. Kwanja ũratũmire ngiri 10 ndarikana arĩhire mweri mũgima kũrĩa kwa Hiram. God bless you so much, Nina. Nĩ twa receive ngiri 5 kuma kwĩ Ngugi. Ngugi. Thank you muno makiria Ngugi. Riu twina 10. Ithano icio na ici ithano. Twatigia 79. 70 twarĩkia ihenya ihenya. Twatigia 79. Twarĩkia ihenya. Andũ angĩ arĩa matangĩnyitanĩra ithano ithano 69. Ĩ. By the ihenya ihenya. Ah, tu ndo ikara ti ndagĩka kĩrĩa. Kĩrĩ kũrĩ grace ya kũrĩkĩrĩria no cio gathira. By the ĩno nĩ grace ya kũrĩkĩrĩria. Ona tũbataire kũng'ang'ana. Ĩ. Angĩ erĩ nĩ manyitanĩre marute ithano ithano, ũngĩ no arute 10 e wike. Ĩni. Ĩ, na tondũ rĩngĩ no ũkorwo na nĩ ũtanyĩte kwambia gwaka. Yes. To nginya ũkorwo nĩ ũraka. Ehe. No ũkorwo nĩ ũtanyĩte kwambia gwaka mwaka ũyũ kana next year. Ndũrute. Rĩrĩ no tũrarĩkia wĩre Ngai no noguo ndaruta makĩrĩkia nyũmba yakwa ndĩgakwama ndamĩambia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nyũmba gũkwama. Nyũmba ciana nginya makanitha manakwama. Ndũĩ handũ gwakwa kanitha wakagwo ũgĩũka nĩ ũgakorire ũgĩakwa nginya thaa ici no ũrakwo. Yeah, yeah. Yes. Yeah. Gũthiĩ Thika Road ĩno na kũngĩ kũingĩ ũkore mwaka wakorie 2015 no ũrakwo. Ĩni. Hĩ we. Koguo By the kwĩruta ona gwaka nyũmba na kũrĩkia kĩrĩ Ngai. Gwaka na kũrĩkia. Kwanja bro ndio ũngĩkona mũndũ akĩte nyũmba akarĩkia mũhũrĩre tharutia. Nĩ grace. Ti haũthũ. Ti haũthũ. Ti haũthũ. 0724511057 tũrĩkie nĩgetha tũhingũre nyũmba ĩyo ya maĩ mahiũ na Ngai nĩ egũtũrathima tũgĩka ũguo. Yes, 0724511057 ũngĩikia matano meri matatũ, anything you have, it is important go participate hĩndĩ ĩno tũrarĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ na rĩu tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Korwo hamwe na ithuĩ nĩgetha onawe ũnyitĩrĩre part thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thank you. Ena sister hara auga atĩ ekũgeria mwana wakwa. Aya. Ĩĩ, atũma 1500. He hĩndĩ ciatũmaga mwana waku ũkongereka na tiwe? Angari Mr. Maina. Nĩ nguonete he mũndũ wekaga ũguo. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ Mr. Maina. No tondũ nĩ atũmĩire na matano haha. Na atũma hakwa ngũcitũma ci ithano. Ah. Ngũcitũma ci ithano. Ndwona rĩu. Mũtitũme ho. Mũtitũme ho. Ĩ ta makamũramũikĩria gatũma indabu. Mũtitũme. Dada dada na dada ekũnjĩra ndĩmũ ekũnjĩra atĩrĩ ngũhũrĩre thimũ. Ndamũracatigwo from studio haha. Oka live aigua tũgĩka atĩ ũguo. Aikĩgĩra na matano. Kahota nginyandĩkĩra ũngĩ anjũrie kana hũrĩ ndĩmwĩre twĩ live. Koguo rĩ 79 minus 5, that is 74. Tũtigĩtie 74,000. Nĩwona? Githĩ ndoka ndaruta nginya cia hĩndĩ wengĩ. Ndũrĩ ũrakinya ho. Kũringana na ũrĩa twara Mr. Maina ihenya hahe haha. Ndũkinyĩte harĩa Ko ko CEO harĩa rĩ. Nĩ okire na mwaki tũteng'eranie nake. Ũngĩnĩtigĩria topic na ndaracũthĩrĩria ũmũthĩ. Niĩ ro tũtiretigĩra. Aya, no menye hĩndĩ ĩyo angĩakuĩte 17 rĩ, oigire nĩ ciake cia mũtumia na ciana ciake. Ona kaba niĩ ndarutire 14. We arutĩire andũ atandatũ. Warutire nyingĩ gũkĩra we. Warutire nyingĩ. Icio ciake. Ndakanjigue. Kona ũkĩte haha we. Atĩ mũrauga atĩa? Arutĩire andũ atandatũ. Wone ũkĩte agatũhaũra kuga atĩ ciatigara cigana. Icio ndaruta ciothe. No atigare itigare no eterere aikare haha ete itigare matano gĩcigana cigana. Ciothe ndaruta. Aya 0724511057. Aya tũtigĩtie ngiri 74 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wothe rĩu. 74,000 only. 74,000. Mbe ndũma icio nyenda ni ndeka atĩ ngarĩki hau. Mbe ndũma ici ithano hau nĩgetha ngũrĩte na kĩrĩa. Na ndekora nona andũ othe merutagĩra. Ngai amaririkanaga mũno. He level ũkora magĩthiĩ matikanganaga. Niĩ thikũ ici ndiendaga itherũ. Kwanja thikũ ici warahũkĩte. Ndiendaga itherũ. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ akuamaga kĩmwako. Rĩu koguo mũndũ nĩendaga gwĩbanga o gatene. Haiya no ũngĩ ũtigĩtie kĩndũ. Bathi icio nĩ nini mũno ona ko mũndũ wĩ hamwe andũ mauga othe mũndũ ngiri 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 ona tiga ngiri ngiri ĩ matano matano mangĩruta othe matano matano cia kĩhinga. That is it. Eh, matano matano andũ othe rĩ Actually, cia gĩthiri by the way, tũma kĩrĩa wĩna. Ĩni matano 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 ũndũ ũcio nĩ wathira. That is it. Ya ũcio nĩ wathira. Eh, by the way, andũ aya mehaha magĩtũma matano matano tuici tuko sawa. Ũcio wathira. Eh, ũrĩa wĩna ngiri atũme ngiri, Ũwĩ ũrĩa ngiri. wĩna igĩrĩ atũme cigĩrĩ. Na ũrĩa- Tũtiganainie na ũrĩa levels. ũrarĩrio nĩ Ngai kaũndũ kangĩ Ĩ. tiga kũgiana na Ngai. That is it. Ũguo arakũiguithia kaguo. Ĩ. Tondũ ona ithuĩ hatutiragia na Ngai ũrĩa tũrona ũguo tũreka. That is it. 0724511057 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. Ehe, rĩrĩa twĩkaga challenge ka na ihenya mũno makĩria, eh, na tondũ ndĩrona gũkũ kwĩna andũ kĩndũ 126, ona tũngĩkaga challenge ka ngiri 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 ngiri, tondũ twĩkaga challenge ka ngiri, tondũ nĩ njũĩ ti othe mekũhota gũtũma ngiri, kũrĩ megũtũma matano, no nĩ twĩkaga challenge ka ngiri tuone, eh, kana no gatũtindatindĩke. Eh, na to nginya ũingĩre challenge-inĩ ya ngiri, no ũingĩre ya matano, no ũingĩre ya 2,000, no ũingĩre ya 5,000. Wĩ mwĩtĩkĩrie kũingĩra challenge-inĩ ĩrĩa ũngĩhota. Kwanja ĩkorwo wĩ hau na wĩna 5,000, nĩ njũĩ no citũtindatindĩke mũno. Eh, yes, koguo challenge ya ngiri no ũkũmĩambĩrĩria, challenge ya ngiri na ya matano no ũkũmĩambĩrĩria. 0724511057, 0724511057, challenge ya ngiri na matano, 1000 na ĩngĩ ya 500, eh, nĩgetha tũrĩkie. 0724511057. Yeah. Yes. Anthony nĩ atwambĩrĩria na challenge ya ngiri. Wow. Anthony Mburu. Thank you. Ĩĩ. Anthony Mburu nĩwe watũhingũrĩra na challenge ya ngiri. Thank you so Koko much. Kabira auga mimi auga matano kana ngiri. Ano ona uga na nginya wakora nginya ugite ni ithano. Aya. No ũngĩ ya ngiri, no ũngĩ ya matano. Wone ũrĩa tũkũrĩkia na ithuĩ tũtigĩtie ngiri 73. Catherine Ehe. nĩ atũma ngiri. Nĩ atũma ngiri. Challenge ya Thank ngiri you. so far ĩna andũ erĩ. Thank you. Na ũmenye ũrĩa ndatũmĩte Shiko. Eh, Faruthi, I have sent you thousand or can afford. Thank you so much, Patience Mburu. Kumbe Thank nĩwe you. yo. Yeah. Nĩwe yo Wow. ndoiga Anthony Mburu ĩ nĩwe ũtũmaga neyo. Oho. Nĩwe actually nĩwe watũhingũrĩra challenge ya ngiri. Na rĩu ĩyo yatũmĩrwo Reverend harĩa na Shiko Kabiria nĩoiga nĩegũtũma ngiri. Shiko ĩtagĩte 74. Eh, koguo Shiko Kabiria tũma rĩ, auga egũtũma ngiri. Shiko ko itigarĩte 70K. 70 Margaret 74 minus 3, 71. 71. Haya, Margaret Margaret nĩ atũtũmĩra ngiri. nĩatũma ngiri, gũtigia 70. 70. Challenge ya ngiri andũ aitũ, tũrĩkie ũhoro ũyũ. No meta nduga challenge uga challenge ya ngiri andu othe. Ĩ. Me ndarutite. Uga challenge ya ngiri andu othe. Kana andu aitu muigua tauga atia? Ũmũthĩ ũrahanyũkire, ndwarĩ kuo last time, karĩ kwĩrĩhĩria. Uga challenge. Margaret nĩwe ũcio, by the way. Ĩ, Oh. nĩwe Shiko Kabiria nĩwe wĩtagwo Margaret, koguo ya Patience na ya Margaret nĩcio icio ciakinya, koguo that we are at 72. Eh, we are at 72. Haithurani nĩ gũgĩtũma ngiri. That's it. Ĩ. Na ndurona riu. Gũtũma ngiri nĩgetha cigaikara ciuma 71. Si riu ciatigara 69 eh. 71 hea tũgwĩkĩte mistake, Oh, tondũ oh. Shiko Kabiria nĩwe ũretwo Margaret nake Patience nĩwe ũretwo Anthony Mburu. Ĩ, so it was 2000 cigũkĩte 70, rĩu ciatigara 71. Ndaruta ngiri yakwa. Haya, he namba ĩyo ndute ngiri yakwa. 07 07 24 24 511 511 057. 057. Ayayaya. Yakora ĩndĩ arigwo atĩrĩ ĩ no wĩrire ũrĩa atĩrĩ CEO. Kũngũtũma cigĩrĩ nĩ ũndũ weyo ya ũrĩa ya Patience Mburu andũmĩra. Okay. Eh, ah ah, ngũtũma ci mũgwanja nĩ ũndũ wa nginya cia Penina. Okay. Good. I wish niko nazo, pastor, niombee nitoke kwa madeni ndio No, naweza kuwa support. No ũcio rauga ũguo. Ato Sara baby. Ndakũrutĩra ngiri. Wow. Tondũ wa kwĩhokeka kwĩra pastor tu akũhoere. Ĩ. Ngũkũhoera na ngũikĩrie seed hau. Wow. Ĩ, That's so yaku nice. ndakũrutĩra nĩ waruta. Wow. Nĩ waruta. That's good. Nice. Oh. Nĩ oh, nĩ icio cia Isaac. Eh, nĩ Nĩcio ndatũma. Eh, nĩcio cia Kenya. All right, good. Haya, nĩ hatũmwo 300 nĩ Jane. Jane atũma 300. Oh, thank you so much. Koguo hena icio cia Reverend, koguo ciatigara 70 minus 3 69 700. Cio ciakwa nĩcio icio ndĩratũma rĩu. No ũgeka atĩ na nona ndukũ ici ngiri ciakwa nĩ ũmĩgwetete ta andũ ũreka atĩ ũgatũma immediately ta niĩ. Hey, ndĩronire muone athiaga akariganĩrwo kĩrathi ĩkamũhetũka. Twa receive 1,000 Ehe, kuma gwĩ Peter Karanja. nĩyo ĩyo. Okay. Oh. Ĩĩ. Nĩwe hau. Ah, thank you. Tũtigĩtie 69 ei Penina nake season ĩno ngwĩciria Eh, kĩrĩa? tũrathiĩ ngiri ici ĩmwe ũguo na Eh, Penina. Onake nĩ aikia ngiri. Ah, kwisha. Ĩĩ. Ndĩrakora nake rĩrĩ. Miss Beth rĩ. Ka producer harĩ. Miss Beth ndĩrona ta tũhahũra haha. Ĩĩ, andũ arĩa maragera mwena wakwa haha. Miss Beth ĩno yaku nĩ ngũikĩria ngiri. Miss Beth rĩ. Ĩĩ. Ndaciona ĩĩ. Miss Beth rĩ, nĩatuikia 10,000. Oh, 10,000. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ, nĩatuikia. Na muongerera? Eh, no nginya ndĩmuongerere ngiri ĩngĩ. Ah, ngiri ĩngĩ. Ĩni. Thank you. Ĩĩ. Bas. Ndũkuona rĩu. Ndũkuona ũhoro ũyũ. Icio tũgĩtigia 57,700. 57? 800. Oh, homa na igana igũrũ. Okay. 57,800. Nĩcio twatigia. 57,800. Good. Haya, tũtigĩtie ngiri 57 na magana manana. Kuma twa activate challenge ya ngiri rĩ. Nĩ twahiũka. Gũthiĩte wega mũno. Kĩrĩ ana nĩ kũrĩ kĩ tũrarĩkia. Na ũmenye ũndũ ũrĩa wangenia nĩ ũmwe na nina thank you mũno makĩria. May God bless you so much. Jane Mũhuru wakwa nĩ njũĩ tũrarĩ nawe ira kũrĩa kwa Hiramu. Oh. No ũmenye kwĩna kwa Hiramu. Kwa Hiramu ti gũkũ. Kwa Hiramu ti gũkũ. Kwa Hiramu na kwĩna gũkũ. Jane Ona Penina tũrarĩ nake kũrĩa na nĩ oka gũkũ. Kwanja rĩu Jane maũndũ marĩa onete Ngai agĩka rĩ. Jane Mũhurango. Amende na maũira make. Na Jane Mũhurango rĩ nĩ wa gwitũ by the way. Ĩĩ nĩ wana hau ndikane gĩthumo. Ena ma testimony. Nĩ tondũ wa testimony ĩyo rĩ. Ongera igĩrĩ. We nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Jane Mũhurango Nĩ tondũ wa ma testimony marĩa Ngai aragwĩkĩra. Ongera igĩrĩ. Wow. Nĩ okay. Tũtigĩtie 57,800 na ũndũ ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Kũrĩ mũndũ ũraigua ndaraingĩra challenge ya ngiri akaigua ingĩre ya ngiri 10 ta ũcio ũgwĩtwo Miss Beth. Ĩĩ. Miss Beth igua ndikũingĩra ya ngiri reke nyingĩre ya level yakwa. Yes. It's okay. Ũngĩigua level yaku nĩ ya ngiri 5. Ingĩra Kana yo. nĩ ya ngiri 2 kana nĩ 1 kana nĩ 5 kana nĩ 20 tũma. Ngwĩciria ndatũma icio ciake hau. Ĩĩ. Jane Mũrango nĩ yatũma 5. Nona ira nĩ yatũcapotire kũrĩa kwa Hiram. Thank you so much Jane Mũrango nĩ yatũtũmĩire ingĩ 5 kũrĩa kwa Hiram. Ira? Ĩĩ, ira. Ĩĩ, less than 24 hours mena Penina. Wow. So nĩ yatũma ngiri 5. Cio ciakwa ndaiki ici ikũmi Twatigia na ngiri ĩmwe hau. 52. Ĩĩ. Okay. Twatigia ngiri 52 na magana manana. Wow. Ĩĩ. No ũngĩ ũratũmĩra Reverend ongerere. Tikũmũtindĩka nginya tũiganane na harĩa haha. Rĩu nĩ haigananu. Rĩu nĩ haigananu. Gũtirĩ. Aha, hau Gũtirĩ. Hau rĩ. Tũtigĩtie 52,800. 52,800. Nĩcio tũtigarĩtie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ. So Sarah Baby by then nĩakwĩra thank you. Ĩĩ, wamũrutĩra ngiri Thank you nĩakwĩra God, thank you, thank you, thank you. God bless you. So Jane Mũhurango thank you ũgĩtũtũmĩra ngiri 5. God bless you so much. Julia Wanja Ngai kĩndathime ona niĩ ndathimanage. Ngai nĩ egũkũrathima mũndũ gwĩtwo Julia Wanja. Nĩgetha ũrathime. Evelyn nĩ atũhe ngiri 1. Evelyn nĩ atũhe ngiri 1. Thank you so much. Aya, tũtigĩtie 51,800. Wona andũ aitũ tũrorete kũrĩkia. Ũguo tarĩ itherũ. Ĩĩ. No ũngĩ ũratũikĩria ngiri twĩ challenge-inĩ ya ngiri na twĩ so far twĩ andũ 113. Koguo the challenge-inĩ itũ ya ngiri andũ aya meho no cigane. By the way, ona kana matano. Eva Grace Alex nimetumia Pastor Kevas. Haya tucekere hau. Rĩu by the way haha rĩ, mwana wakwa anga nĩ Angari no ngamona ũrĩa Reverend atigire kwamũkĩra igoka na gũkũ. Tumira ira reverend ijuothe. Reverend rĩu. Kaina maguta ma gwaka. Mundu ena maguta ma gwaka atumira reverend. Grace Kariuki nimetumia reverend. Hey, na mukatira na mukatira mbia siga nae. Jeni Muhurango no we atũmĩra. Jeni Muhurango ndacio haha ithano nĩcio ka. Oh, Grace Kariuki ndaona ciake. Grace andaina na ciake matano haha. Ehe. And Grace ikia matano. Ikia matano haha. Eva Grace Alex. Eva rĩtwa rĩake. Oh, by the way menye othe marĩtaga Eva Grace. Grace Kariuki, Eva Grace. Rĩu Eva rĩ. Eva nĩ ici igĩrĩ cia haha. Most likely. Confirm Eva nĩ getha. Tondũ no andũ erĩ no andũ atatũ manjia nĩ magũikĩria. Jane Muhurango, Eva Grace. Aya marũmanĩrĩire haha. Yeah. Nĩ confirm haha. Good. Koguo ĩkorwo nĩ ciakinya Eva Grace, Jane Muhurango na Grace Kariuki. Yes. So tũtigĩtie 49,300. We onenda kũgera haha. Gera haha. No tũmĩre namba ya reverend. No namba ya reverend mũkĩrĩ nayo. No problem. Tugakorwo na thĩna. Na cioka haha rĩ. Tauga ici ithano matano haha. Icio okorwo nĩwe Grace ũndĩretikie. Nĩwe Royce. By the way, Eva Grace nĩ Royce kana? Ngwĩciria. I think so. I think so. Ũgatũma ke 2,000. Na matano. Bathomera 2,000 na matano. Ndathoma cio rĩa matano. Jane kĩrĩa. Okorwo nĩ Royce rĩ. Ena 2,000 Royce. Oh. Hena ndauga hena Royce tondũ hena Royce erĩ. Oh, hena Royce erĩ. Matũma thaa ici. Ũcio ũngĩ gũtũmĩte mbere. Okay. Ha, 2 matano na ithano. 2 matano na ithano. All right. Good. Haya, tutigetie 49,300. 49,300. Nicio tutigetie. Namba ya thimũ nĩ 0724 511057. Ah, ũyũ Eva rĩ. Eva nĩ ũrĩa ũrahĩngĩca haha. Ũyũ Eva rĩ. Eva nĩ ũrĩa ũgũtũmĩte. Iria tũgwetire. Iria 2 na matano nyongerere 2 na matano. Oh, no ũtũmĩte. Nĩ Eva Grace. Tondũ nĩ ũranyĩrĩkia. Oh, kenyone. Oh, nĩ mbeca ni Evelyn Wangui Mushiri. Oh, yeah, yeah. Thank you, ndanyita. Ndiakora atĩrĩrĩ. Ndanyita. Evelyn rĩ atũma ithano. Evelyn Wangui Mushiri. Ithano. Okay, koguo ti igĩrĩ. Ti igĩrĩ. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, hena Evelyn 5,000, Jane Muhurango 5, na ũyũ matano. Ũyũ ũngĩ wanyandĩkĩra haha rĩ, ũcio nĩ wĩkĩte atĩ tũgũtarĩte. Okay. Koguo rĩ, ũrĩa ngũmwĩkĩrĩte less 3,000, yes. So I should minus 3,000 here. Yes. Okay. Thank you, ndacinyita. Ũguo cioka 46,300. Yes. Good. Aya. Thank you mũno makĩria Eva Grace. God bless you, God bless you. Asante sana. Watũmĩra Reverend by the way ũkamwandĩkĩra nĩgetha by the way cia kĩrĩa. Hey, andũ acio nĩ mekaga wega nĩ tondũ goka atĩ ndongerera 1,000. Ũrongerera 1,000. Thank you. Tũtigĩtie 45,300 na 300. 45,300. Nĩwona ngiri ici 45 ta maka tũngĩona andũ aigana megũtũhe 5,000 5,000. We just need how many people? Andũ 9 matũhe mũndũ 5,000 5,000 5,000. Imagine andũ 9 mangĩtũhe 5,000 5,000 5,000 gatagatĩ kaya 121 me haha ithuĩ nĩ twarĩkia. Kwisha. Atĩ andũ 9 tu matũhe 5,000 5,000 5,000 5,000 tumemaliza. Kwisha. Hena mũndũ wĩ hau ũraigua biũ biũ no atũhe 5,000 cia kũrĩkĩrĩria. Kwanja rĩu acio nĩ akũrĩkĩrĩria biũ. Arũ nĩ arĩa akũrĩkĩrĩria. Aya nĩ ya kũrĩ nĩ ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ndũkura cia kũimba kĩondo kĩa kĩrĩa cirĩkagĩrĩria Tharaka Nithi. Aya, namba ya mũtungatĩri nĩ 0724 511 057. 0724 511 057. Cio ndagũikĩria kĩrĩa nginya yakwa ndongerera hau ĩmwe. Ah, good. Yes, ira no kuona gutuika kuhunjia kihunjio ta kia umuthi andu maragiria mbeca muno wakwa tondũ nĩ maundu makwa nĩ tondũ kĩhunjio nĩ kĩa ũmũthĩ nĩ kĩingĩra andũ nĩ kĩhunjio tu gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Kĩhunjio gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Wow. Eh. Ai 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 ya. Ai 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 ya. 0724511057 twekari wana no utumire Reverend no nĩ cigũkinya. Kwĩna namba ya Reverend Kevas tũma. Yes, 0724511057 ũmenye wacitũma kũrĩa cikongererwo. Ĩĩ, wacitũma nĩ irongererwo nĩ twa confirm. Atĩ cio arutĩte cigana? Cio arutĩte 17. Ah, nĩ tũmũhĩtũkire. Tũmũhĩtũkire. Ĩĩ, by the way, ũreta kũmũhetũka. Hani. Ah, tũmũhĩtũkire tene. Aha, ũtigĩte ta 3,000 ũguo mũhetũke. Ai. Ndakora atĩrĩrĩ, ciwe thutha, ona ta rĩu ona ũkĩrĩ thutha waku na mũno. Ĩĩ, niĩ ona ndangĩnyona. Niĩ ndangĩnyona. Ĩĩ, ndangĩnyona ona hanini. Ĩĩ. Hawezi niona mahali. Tũtigĩtie ngiri 45 na magana matatũ 0724511057 tũrĩkĩrĩrie. Nyũmba ĩno yakĩrwo studio. Imagine. Ĩĩ, network nĩ thĩna. Nyũmba ĩno twamĩakĩra studio na ciakagĩrwo site. Twamĩakĩra studio. Ĩĩ, ũmenye Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndakwa ona aya mũngĩikia matano matano ũcio ũngĩgĩthira. Ĩni, matano mathira ũcio nĩ wathira. Haya, andũ a challenge ya ngiri angĩ nĩ manoga. Reke twambĩrĩrie challenge ya matano. Ĩĩ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna matano, tũikĩrie. Yeah. Ĩĩ, angĩkorwo wĩ hau na warora mbeca ciaku ũngĩruta matano, tũtigũkũhinyĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũikĩrie. Bas. Ĩĩ, 0724511057. Hĩndĩ ĩyo tũraruta challenge ya matano, tũtikugĩte challenge ya 2,000. Koguo no tũrute andũ a challenge ya matano na 2,000. Ona inya ũtakũgwetete. Ĩyo nĩ inya ũtikũgwetete. Ũtikũgwetete inya. Mokanĩre hamwe. Ĩĩ. 0724511057 ona challenge ya 5,000 ndako ndagweta ngugĩte tũngĩona andũ kenda marute matano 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 ngwĩciria tũkorwo tũrĩkĩtie. Ona ũngĩũka inbox yakwa ũnjĩre barothi, nĩ ngũcitũma hwaĩ-inĩ kana nĩ ngũcitũma rũcinĩ. Yeah, by the way. Mwĩtĩkĩrie. By the way ndũgirĩtio gũ pledge. No ũcitũme rũciũ bata nĩ mamwa pledge ma mũgatigĩrĩra nĩ mwaruta ĩ. Ĩĩ, matũtiga pledge tũcoke tũriganĩrwo nĩ ũgwati. Ĩĩ, koguo no pledge rũciũ, no pledge Saturday kana Monday next week. By the way, mwaka ũyũ wa ũkambĩrĩria Monday. Ĩĩ. Wambĩrĩria Monday gũtirĩ kũrũgama nginya kũrĩkia. Wow. Tũcoke tũmũ-announce mũthenya wa gũthiĩ gũkĩhingũra. So 0724511057 0724511057 0724511057. Haya, challenge-inĩ ya matano nũ ũreciria kũingĩra thĩinĩ wa challenge ya 500 072 tũtigĩtie tũtigĩtie mbeca nini mũno icio nĩ mbeca mũndũ ũmwe angĩrũgama oige nĩ ndarũgamĩrĩra icio othe, akue By mũrigo the ũcio way. wĩ wothe. By the way, mũndũ mũno arũgamĩrĩra no cithire. Uge rĩkĩ nyamũ ĩyo rĩu. That is it. Ai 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 ya. Ta rĩu he mũndũ kũrĩa kwa Hira mũtũ atigĩtie mĩeri kĩ atigĩtie mĩeri ĩrĩ na ngiri ingĩ 45 cia kũrũgamĩrĩra kĩrĩa nĩ abataire gũthiĩ scan yarĩhwo ngiri 30 itha 10 cia transport, logistics na ithano cia kuona ndagĩtarĩ na mĩeri ĩrĩ atũmire ci ciothe hamwe atũmire ngiri 70 ci hamwe ciothe. Wow. Twarici 500. 500. Ĩyo nĩ from bank code na rĩtwa. Okay. Yeah. Tarisi 500 atigia ngiri 44 na magana manana. Challenge ya matano nĩ yambĩrĩrio. Nĩ Charles. Nĩ mũndũ gwĩtwo Charles nĩ yambĩrĩria challenge itũ ya matano. Thank you Charles. No ũngĩ ũreigua gwĩtũikĩria matano twĩna andũ 100. Andũ 100 nĩo twĩnao thaa ici na andũ 100 Andũ 100 rĩ mangĩtũikĩria mũndũ 500 ciroka 50. Yeah, kĩrĩ njega. Tũko twĩ sawa. Ĩni. Andũ aya 100 megũkũ mangĩtũikĩria mũndũ 500 500 500 500 bas sisi tuko sawa. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nyũmba ĩno na koguo no ngene korwo mbeca ici nĩ cionekana 44,800 nĩcio itigarĩte. Only. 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 44,800 only. Gladys wa Weruiga ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩekũhe nĩekũruta 500 Wow. ena wĩtĩkio Ngai nĩekũmũhe. Taigua rĩu ũrĩa. Ona ti atia nacio ena wĩtĩkio Ngai nĩekũmũhe. Au kiugĩte hau rũgongo Ngai ndirikana tondũ nĩ njũĩ we mwĩhokeku please. Nikwambe ndakwĩra marutage ona okorwo nĩ ngiri nginya 10 Ngai akũhe ngiri icio. Yes. Good. Thank you mũno makĩria Gladys nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũhe ĩtĩkia. 0724511057 na njokerie ngatho he mũndũ apũrenjithĩirie kĩa hinya wĩtagwo Karen. Nĩ arutire. Wow. Ndamũpũrenjithĩirie 10,000 kĩa hinya. Hena andũ pũrenjithagĩria kĩa hinya tondũ nĩmenyaga nĩ makũruta. Koguo thank you so much Karen. Thank you tondũ ndĩragũpũrenjithĩria kĩa hinya na ũraruta. God bless you so much. Aya, ehe. No ũngĩ ũtatũhete kanyamũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Ĩkarĩa mekũgeraga mwena ũyũ wakwa mathire kũ? Bethe arĩa mekũgeraga mwena wa mathire kũ? Mathire kũ? Nĩguo megũkĩte wega. Oh, in fact Gladys egũkwa kwĩra sister yake acitũme. Wow. Sister yake acitũme. Iyo 500. Akwa Lebanon. Ngai marokũririkana. Good, thank you. Nĩnjũĩ nĩ gũtũkinyĩra koguo tũgũkorwo tũtigĩtie 44,300. Andũ arĩa mekũndũmagĩra ngirika mathire kũ? Andũ a challenge ya ngirika mũthire kũ? Hatingĩaga mũndũ wĩna ngiri andũ aya maratwĩrorera. Ona kĩ mũndũ ũraiguithĩka eke ũguo. Ona harĩ mũndũ wĩ haha ũraiguithĩka no arute 10,000 akamba kwĩyũria atĩrĩrĩ hai Kenya methimire nyone kana ndĩ wike meciria-inĩ macio. Harĩ ũngĩ wĩ haha ũraigua no arute 5,000 no thamirie ĩkamwĩra hai kana rĩu rĩ wega nĩ atĩa akauga ũrĩa ĩkaire akarigwo rĩu ndaciruta gũgũcoka gũthiĩ atĩa cirute na wĩtĩkio no noguo waiguithĩka ĩkaguo ũguo ũraiguithĩka ĩkaguo ona no korwo ũraiguithĩka ũtwĩre ciothe nĩ ũkũruta icio itigarĩte ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ hai ndahingĩrĩrie kĩrathimo kĩa arĩa arĩa angĩ nyona ũrĩa ũraiguithĩka ĩkaguo. Nĩ twa receive 600 kuma kwĩ Tabitha. 600 kuma gwĩ Tabitha. Wow. Thank you so much. Ora tũngĩ wĩtagwo Tabitha ndiramenya nake kũrĩa athire. He mwana ũrĩkũ ũyũ Tabitha? Wapi? Kaĩ akiumire live? Atĩ marabu auma ĩ? Arĩa megũkĩgeria Reverend mũthire kũ? Cokai. Cokai tũrĩkĩrĩrie. Kwanja ngũrutĩte wĩra mwega kana mwega ũikagia kuongerera. By the way. Ai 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 ai. La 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 la. No ũngĩ ũraigua nĩ egũtũikĩria. Nĩ haha. No ũikare ũguo ũigue nginya producer ugĩte ndaikia 5. Tuikara ũguo ũigue nginya. You never know. You never know. 0724511057. Tũtigĩtie mbeca nini mũno mũno makĩria. Mũtikae kũnoga rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Mũtikanoge andũ aitũ rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Tigĩtie 43,700 only tũrĩkie thabarĩ ĩno. Koguo mũtigetĩkĩre kũnoga. Msikubali kuchoka. Reverend, ngwĩciria o tũgĩthiaga na mbere rĩ, Yes. maybe nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa hihi ũtakĩiguĩte story ĩno yaku, no mwĩre harĩa twambĩrĩirie. Ndĩramakire mũno ndinũ tũkwaragia nake kana nĩ mũthĩ kana nĩ ira. Actually nĩ nĩ gũtũma kĩndũ na ndinamenya acokire kũhata kũ. Ndĩrakwĩra kwĩ mũndũ ona ũtoĩ Kenya kwarĩ na floods, maĩ mahiũ. Ĩĩ. Na no wega wĩre andũ atĩ nĩ tũrorete gũkinya mweri wena. By the way, mweri wena toyũ tũrĩingĩra nĩguo monire floods. Yes. Last year April, na tũrorete April. Ĩĩ, koguo nĩ njũĩ mũraigua mbura ta ĩrĩa ĩrambirie kura mũramũkamaka. Mũno mũno. Ĩĩ, last year April nĩguo mekorire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ. So kĩũndũ kĩu kĩhanĩkire April, tũrorete April. Maybe no gĩtarĩrie andũ hanini nĩgetha mamenye kĩrĩa kĩratũmaga twĩke ũndũ ũyũ tũreka. Thank you. I think ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. No nyende kuoya mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngwĩre niĩ njĩtagwo Reverend Mwaũra kuma itũra rĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ ithuĩ kũrĩa kwagĩire na mũtino wa maĩ mweri 29 mweri wena mwaka ũcio ũrathirire. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũtino ũcio, nĩ kwagĩire na ũhoro wa ikuũ na gũkĩgĩa na ũhoro wa wanangĩki wa indo ciothe iria twarĩ nacio, na tũgĩtigwo tũtarĩ na kĩndũ. Niĩ personally nĩ ndateire mami witũ, ngĩcoka ngĩte mwanake wakwa wa form 1, na still mũirĩtu wakwa ndaadaptĩte ge ka mĩaka 3, kararĩ form 4 Naikuru, karathomagĩra Naikuru Anesta, nako nĩ kapacire hĩndĩ ĩyo, na still ngĩte mũruti witũ wa wĩra, na indo iria ciothe twarĩ nacio ciothe igĩkuo nĩ maĩ na igĩtuĩka cia gũthira. Koguo nĩ tũrĩ na gathabarĩ tũkoretwo nako na arĩa makoretwo matũnyitire na njĩra ya magegania, na nĩ ndaiga Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ tondũ nĩ mwokire na mũkĩrũgama na ithuĩ. Mbere ngĩcokeria Barũthi wa Thayũ TV ngatho tondũ nĩ mokire immediately rĩrĩa kwagĩire na thĩna ũcio, na rĩrĩa mokire magĩtũhe magĩtũmĩrĩria, magĩtũhe kĩande kĩao tũrĩrĩre hĩndĩ ĩyo twarĩ na maithori maingĩ mũno makĩria, na makĩhota kũmũmenyithia maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra, na inyuĩ mũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya magegania. Ti hahũthũ nĩ tondũ no ũmũthĩ ũyũ no tũrarĩra maithori tondũ ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno makĩria. In fact, ona he mũndũ ndanarĩtĩra karũgano kau ngĩũka ngari-inĩ ũguo njĩra na ona wĩna hinya ndweyũragire kana kũgũrũka nĩ maũndũ macio gũkora mũthenya ũmwe, but nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ũrĩa barũthi mokire magĩtũnyita. In fact, tũkĩambia kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkĩgĩa na kũgĩa na mũgũnda, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria gwaka, na rĩu mwaka ũcio nĩguo tũroka kũrĩkĩrĩria. Mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkũrĩkagĩrĩria nĩgetha tũingĩre kũrĩa gwĩ gwitũ, tondũ maica matikoretwo makoretwo me maritũ, tondũ source of income nĩ yathire na maĩ. Rĩu gũkombora nĩkuo tũkomboraga nyũmba, kũrĩa tũikaraga nĩ gũkombora tũkomboraga, maica makaritũha. Koguo nĩ ihoya rĩakwa ingĩra Ngai tu Ngai amũrathime nĩ tondũ ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mweri wena tũgũkorwo twĩ gwitũ, na nĩ tũgũtiga gũtiga kũrĩha rent, na nĩ tũkwambĩrĩria kwenjoy gwitũ rĩngĩ, nĩgetha na at least twagĩthiĩ kũu rĩ, mabica marĩa manakũrĩa mambe makĩriganĩre hanini, although no haritũ, no nĩ ndĩracokia ngatho. Koguo we ũtarĩ wamenya nĩ kwarĩ na floods, nĩ kwarĩ na floods ciathire Maĩ Mahiũ iria ciakirĩmire mĩoyo hakuhĩ 100, na mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩthiĩ na indo ciothe igĩthũkanga. Na niĩ no hoire Ngai wa muoha mũrathime nĩ tondũ for sure nĩ mũtũhete kĩande gitũ, mũtitũĩ, mũtuoneire mitandao-inĩ na mũgatuĩka a kũrũgama na ithuĩ. Ngai angĩrwo mũrathima, ciĩko iria mwĩkĩte nĩ citũtoretie. Koguo we ũtarĩ waigua ũhoro ũcio, nĩ ndenda gũkũmenyithia nĩ atĩ nĩ kwagĩire na thĩna, na thirikari ĩgĩtũ promise nĩ wega gũtheria ũguo, ĩgĩtwĩra by June. June itarĩ ndamenya nĩ ĩrĩkũ, no barũthi nĩ anjĩrire kaũndũ, anjĩrire atĩ Kenya nĩ gũkaga ũndũ nĩ ya mwaka ũrĩkũ. So tũrorete kũnina mwaka ũmwe, actually mweri wena, mweri 29 nĩguo tũgakorwo tũkĩririkana mwaka ũmwe kuma maũndũ macio ma happen. Na ngwĩre tu, ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa mbeca, kaba ngwĩre mahoyagĩra andũ acio matuĩkire affected. Angĩ nginya psychologically meciria mao nĩ magire na thĩna mũno makĩria, arĩa ma affectirwo directly na arĩa ma affectirwo indirectly, tondũ kũrĩ andũ mokire gũteithia andũ acio. Na barũthi, njuge andũ acio makuaga andũ acio nĩ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Waririkana mabica marĩa wonire andũ makuĩte ũguo rĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩgĩa na thĩna, angĩ magĩte andũ ao, ona amwe matirĩ mona andũ ao. Koguo no ngwĩhoe, tondũ nĩ mũthĩna watũkorire ithuĩ tũtataniĩ, nĩ ndateithagia nginya ciana ũguo, ti andũ erĩ kana ata 10 ndeithĩtie kwambĩrĩria tũmawĩra, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrahoya ũteithio. Koguo no ngwĩre tu Ngai agwĩke wega, Ngai akũhe tha cia kũhoera acio matuĩkire affected, na ũngĩkorwo wĩna ũteithio waku, ũmenye mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Good, ngwĩciria nĩ mwanyita ũrĩa gwathire. Nĩ in case mũndũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marutĩte, rĩu kũrĩ andũ makoragwo tũkĩruta ona makaruta ona matathikĩrĩirie nĩkĩ ũrathiĩ na mbere, tondũ mũndũ wothe mũheani angĩgakora hakĩheanwo erutagĩra ũguo akaheana. Koguo nĩ tũkwenda at least ũtarĩrie ũguo, tondũ this is the only time tũngĩhota kũigua ũguo, na ndĩna ma atĩ mũndũ wothe ũparticipatete thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, ngwĩciria mbica icio producer arakuonia hau screen-inĩ nĩ ũrĩa maĩ mahiũ gwatigirwo kũhana area ĩyo mũtungatĩri maikaraga, nĩ wonio nginya gwake nja, na arĩ na ng'ombe cia grade by the way. Ĩĩ, na nĩ mũndũ ũikarĩte maica mega o ta ũrĩa niĩ nawe tũgĩkorwo tũikarĩte maica mega, mbura yũke ĩgũcokie zero. Na above all, apart of tiga tu gũkuoera indo, ĩkuoera nginya ciana na mami wanyu. Na ona hi ona ona njugaga mũtungatĩri e hinya, tondũ mũciari waku rĩ, na nĩwe waikaraga nake rĩ, it is very sad, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, tũtigĩtie ndagĩka 5 tũrĩkie, na tũtigĩtie mbeca cigana? We only have 5 minutes na tũtigĩtie ngiri 43 na 700. Ĩ, tũtigĩtie ndagĩka 5 tũrĩkie na tũtigĩtie ngiri 43 na 700. Njũrie, kwĩna andũ anana mangĩtũhe mũndũ ngiri 5 5 5? Ĩ, he mũndũ wĩ haha na nĩ araigua no ahote gũtũhe ngiri 5 tũtanahingĩrĩria, tũtanamũhingĩrĩria? He mũndũ? Because I will be ending the session in the next 5 minutes, koguo rĩo kũrĩa kĩrĩa kĩu nĩgetha tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie. He mũndũ wĩ hau na nĩ araigua biũ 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 nĩ angĩheana ngiri 5, onokorwo ndegũcitũma thaa ici, rĩngĩ no acitũme rũciũ kana next week? He mũndũ wĩ hau na nĩ araigua nĩ angĩatũma ngiri yake, no atũmĩrwo, no amĩtũme rũciũ? He mũndũ aigua no tũmũhe thikũ 2 kana 3 atũme ngiri icio 2 ciake kana 5? Njĩrĩra haha angĩkorwo wĩna cio no ũtũme thaa ici, tondũ rĩu ĩno nĩyo session ya mũico gũka haha rĩera-inĩ gwĩtia mbeca cia kũrĩkia nyũmba ĩyo. Ĩno nĩyo session ya mũico, koguo ndũkae kũreka ĩkũhetũke, and especially korwo nĩ ũraka kana nĩ ũreciria gwaka, kana mwako waku nĩ mũkwamu, kana ona nĩ ũĩ hihi mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ũreciria gũkorwo ũkĩambĩrĩria mwako waku kana next year. Ngwĩciria gaka nĩko kamweke kega ga session ĩno, na nĩgetha ũhane tarĩ kĩndũ wahanda, nĩgetha mwaka waku ndũkae nawe kũrũgama, kana ndũgatinde ũgĩtĩria no ũgwaka, no ũgwaka ũgĩa last year nĩ ũgwaka, mwaka ũcio ũgathira ũkaiga nĩ ũgwaka kana nĩ ũkwambia nyũmba ĩno ĩyo to kũrĩkio na kwambia ũkorwo kwĩ Tiga kwambia kũgũra kĩwanja, kũgũra anjia kũgũra kĩwanja, tondũ ũtano akarĩ ũmenye haha hambire akĩgũrwo kĩwanja. Kwa no korwo ndũrĩ na kĩwanja, wenda kũgũra kĩwanja na nĩ ũretĩkĩria Ngai nĩ ũkũgũra kĩwanja, ũngĩkĩanjĩrĩria hau. Wow. Pastor Hiram Kariuki, can I send 5K Tuesday? Yes. There's no It's problem. okay. Tumishi. It's okay. Rĩu nona tũngĩakũhingĩrĩria hau. Imagine. Thank you so much. Mere no kũrenda gũtũma next week. Onokorwo ũrenda gũtũma next week, ici ciatigara, onokorwo ũrenda gũtũma next week, ta rĩu menya icio ciĩtweheria cioka 38,700. Of course icio nĩigatũmwo next week. He mũndũ ũngĩ ũraigua no atũme ngiri 5 next week? Haha nĩ gwĩtĩkia rĩu. Ĩni Haha ũrahũthĩra wĩtĩkio. Harĩ ha gwĩtĩkia. Onokorwo ndirĩ. Onokorwo ndũrĩ. Ngai nĩ ũkũhe. Haha nĩ gwĩtĩkia. Ndĩrabatara tu andũ igana? Ndĩrabatara andũ Ona njĩrĩrie no akorwo e ũmwe. Okorwo ũmwe, nĩ ngũtũma ici ciothe ciatigara next week. Yeah, that is it. No mona makorwo marĩ ana. Atatũ 10 10. Ona he watũma ngiri 3. Mũndũ andũmĩra ngiri 3. That's it. Thank you so much. Salome na andũmĩra ngiri 3. God bless you so much. Rĩu ciatigara 30. Ĩĩ, andũma ngiri 3, koguo ciatigara 35, ciatigara 35,700. That's it. That means ũngĩgaya 35 by 5, ũroka andũ mũgwanja mahe ngiri 5 tũrĩkie ũhoro ũcio. Imagine, mũgwanja tu. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndeherie nginya icio igatũmwo next week cia pastor yeah. Cia secretary nĩ anoti hau. Koguo tweheretie ngiri icio ithatũ na icio ithano igatũmwo next week, tũratigia ngiri 35 na magana mũgwanja. He mũndũ ũraigua no atuongerere ngiri ithano tũtanamũhingĩrĩria, either citũme thaa ici kana rũciũ kana next week. Na haha nĩ gwĩtĩkĩria Ngai kana ndatũma na wĩtĩkio Mwathani atĩ he ũndũ ndĩragwĩtĩkĩria Mwathani nani no kũhingũra mĩrango ndarũgamĩra ciothe ndatũma 10. By the way, yeah. Ici so iko wĩ hau na nĩ ũraiguithĩka. Na haha andũ tũhũthagĩra kiugo kũiguithĩka tondũ kwĩ mũndũ ũngĩiguithĩka ona arũgamĩrĩre ciothe. Yes. Akĩhokera Ngai ũndũ fulani. Tondũ andũ nĩ maĩ maũndũ maingĩ mũno mehokagĩra Ngai. No korwo hihi wĩna mũrwaru ũkomete thibitarĩ, uge nĩ ndehokera Ngai mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ ahone, nĩ ngũtũma kĩna. Na reke hĩndĩ ĩyo ũrehokera Ngai, you can send anything. Yeah. Anything. Yeah. Na Ngai nĩ aiguaga. No ũtũme merĩ. No ũtũme nginya magana merĩ. We niĩ ndina mbeca no ndĩna igana rĩrĩ. Na Ngai nĩ aiguaga. Koguo thengiũ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Salome njĩra akoragwo kũrĩa Vancouver. Wow. Wow. Ũcio watũma ngiri ithatũ. God bless you. So thank you so much. He mũndũ ũngĩ tũtanahingĩrĩria ndorete kwehera rĩera-inĩ rĩu nĩgetha tũtanahinga CEO CEO Maina wa Maryland. CEO nderwo e kanitha handũ. Ibada. He mũrata wa njĩra me kanitha handũ nake. Ala? Rĩu nĩ atuĩkire elder rĩu. Ndakĩamba ume nja eke atĩ atũma igĩrĩ acoke coke mahoya. Handũ nderwo me handũ. Wow. Yeah. Koguo good, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩu na nĩ njũĩ icio ingĩ igũgĩ all right. Okay. Haya, ndiramenya. Okay, fine. Ndanyita ũcio cia Isaac. Sawa. Haya, 0724511057 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ icio ingĩ gũtikwaga andũ moima matoima rĩera-inĩ arĩa matoima na ithuĩ moke makore na macirĩkĩrĩrie. I'm sure icio nĩ ikũrĩkĩrĩra. Na arĩa marapurĩnjete, please make sure nĩ mwaona pledges cianyu na nĩgetha rĩu wĩra ũcio ũkorwo wĩ mũhũthũ. Ngwĩciria thabarĩ ĩyo nĩ mũgũkorwo mũtũhũthĩirie na njĩra nene mũno makĩria. We ũpurĩnjete, make sure nĩ waruta nawe wa gũkora tuma haha na nĩ twacaria icio ingĩ nawe wigue nĩ ũngĩbatario nawe gũtũma, make sure nĩ watũma na nĩgetha rĩu nawe ndũgakĩhetũkĩrĩrwo nĩ thabarĩ ĩno ya kũrĩkĩrĩria. Reverend, ndiũĩ kana he kaũndũ ũngĩongerera tũkĩhinga. Niĩ no nyendie kuoya mweke ũnjokie ngatho mũno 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 makĩria nĩ tondũ wa ciĩko cia tha iria mũkoretwo mũtuonetie toguo ndauga rĩngĩ, nĩ tondũ thengia ũhoro wa ũndũ ũcio matũtikire kĩrĩa gũtũtiga gĩikaro nakĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ ndakombora nyũmba na nĩ kũrĩ challenges ingĩonete cia andũ arĩa makomboraga nyũmba. So njuge Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ gĩa kũgĩa na mũciĩ witũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wathangĩra ũmwĩka wega na Ngai amũteithie wothe participate nĩ ũndũ-inĩ ũyũ ona gwĩkwo kũũru caitani abangĩte mbere yaku ndũkanagũkinyĩre tondũ ithuĩ nĩ tũra experience thĩna mũnene twanateithania na tũtireciragia mũthenya ũmwe no tũteithio. Na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kiugaga atĩ guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra. Niĩ ndahoya Ngai arũmĩrĩre ciugo icio, we ũheanĩte mwako kana ũheanĩte thimiti ũmwe kana thimiti 10 ũgĩaka ndũgastruggle. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai ũcio tu wathurire na akĩnjitĩrĩria maguta nĩ tondũ nĩ ndĩraririkana mũndũ ũgwĩtwo mũtumia Mũshunemu marĩkanĩra nĩ megwaka nyũmba makĩre ndungata ya Ngai. Ngai atũmire magĩe mwana ũrĩa magĩte na inyuĩ inyuothe mwĩtĩkĩrĩte gũtwakĩra mũciĩ kĩu wagĩte Ngai ũcio angĩrotuĩka wa kũmũhe na Ngai amũrathime. Wow, thank you so much. Kwĩci tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ. Reverend Ikahe kaũndũ ũngiuga tũkĩrĩkia? Niĩ no kũmera tuonane rũciũ kũrĩa Zoom. Zoom class. Na he ngiri ciatũmwo nĩ Hiram. Eto Hiramu? Hiram Kĩrago. Hiram Kĩrago, okay, all right. Aya, Iria Thomaga rĩmwe tondũ anjirie amwe matiendaga kũmenyeka mothe. Okay. Ngwĩciria rĩrĩ. O nĩ pastor ũrĩa kwetuma ithano. Auga no agatũma ithano hĩndĩ ĩngĩ. Batia magũtũma ithatũ. Oh, nĩ ũguo. I have sent 3K now. Now I will send 5K on Tuesday. Oh, wow. Ini. Oh, that's good. Hey, thank you so much, Pastor Hiram. Atũma ithatũ cash. No, ngwĩciria he ũndũ iguithĩka. No no wega ũkĩiguithĩka tũkĩhinga. Mahinda maya ma marigĩrĩrio. No wega kũiguithĩka. No kũiguithĩka. Na ndũĩ nĩkĩ kĩratũma iguithĩke. Na me Ngai abata tau Samuel twarĩrie twaria haha tũkũhunjagia rĩ. Ndakĩona brother mũnyandĩkĩra haha. He mũndũ njĩtĩirie confirm haha. Menye mbeca cia tũma nĩ cia mwena ũrĩkũ. Yes. Njetereire njigue. Nuru Faraji marĩtwa make metagwo atĩa? Niĩ ndimũĩ ũguo. Tondũ wewe ati marĩtwa make. Niĩ ndimũĩ ũguo. Nuru Faraji. Na Reverend ũkĩhoya no nyende ũririkane mwana tũrerwo Simon agire na gwĩ ciana iranyitĩtwo ira. Simon karĩa gaitũ. Haya. Koguo no nyende tu mũhoere. Nĩ ndona hena namba ira hena namba ira. Ndaretĩkia atĩ nĩ twarĩki thutha wa kũrehe delays. Simon karĩa gaku. Nĩguo ndĩrona makĩhũra nĩ ũrona ngĩ text na hena namba nyingĩ ikoretwo ikĩhũrĩra gas text nĩ ngũhũra after. Agire athi ai macukuru rĩ ndanainũka atĩ. Koguo no nyende tu Reverend. Mwathani twatangatha mwana ũcio ndagĩka itanathira nyingĩ onekane. In Jesus name. Amen. Amen. Ani Jango ũroria atĩ ũmũthĩ nĩ thuti tũkũhoyagĩra ihoya rĩa haha rĩa mwana ũcio tũtikĩrĩa kuonekana na Ani Jango tũkiuma tũmaigĩre. Ani Jango tũmaigĩre. Rĩu rĩ he mũndũ gũtũkoretwo tũma 10,000. Okay. Arehoka Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra mĩrango. Kana mũcata. Nĩgetha salary yake ĩrekererio. Etagwo Purity. Kwenda tigo ona mũndũ ĩkiuga mwathani ndĩretĩkĩrie Ngai ona salary yakwa nĩ nguongererwo. Wow. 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 Thank you mũno makĩria Purity. Atũma 10,700. Wow. Etĩkĩria Ngai atĩ nĩ aretĩkia salary yake nĩ ĩkũrekererio. Wow. 10,700. Wow. Thank you mũno makĩria Purity. Wow. Ĩyo nĩ ĩkũrekererio. No nginya. Na twandĩkĩre ĩrekererio. Ũguo twahoera mwana ũcio onekane. Nĩguo twandĩkĩre ĩrekererio. Ani Jango aigania gũtũma. Ndangĩgũkararia. Ndangĩkararia. Nĩ njũĩ ndangĩkararia. God bless you. Thank you so much. Koguo twatigia 20,000. Mũtige tũhe 20,000. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Na kĩrĩko twĩrũka nĩ kĩ rĩu? Mũitũ he ngiri icio 20. Mũndũ ũmwe ndahutio tu. Pending kweli. Majini mama mabiũ biũ andũ aitũ tume harĩa tũtigete 20,000. Imagine. Ndona ũcio Hiram nĩ ũcio ũkũragia kĩrĩa harĩa tũkinyĩte ndamwe twĩ online atwĩ live nĩ anjĩra nĩ atũma 3,000 na Tuesday nĩ agatũma 5. Oh, nĩ ũcio nĩ aratwandĩkĩra live. All right. Thank you. Andũ aitũ twatigia 20,000. Mũrenda biũ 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 tũtige atĩ twaga 20,000. 20 tu. How? Aca we tũtiga 20,000. Tũrakĩnyitana andũ atarĩ haha tũkaruta 1,000 niĩ ngũkĩruta 1,000. Tau ciatigana 19. Niĩ ngũruta 1,000. Ciatigana 19. Ciatigana 19. Na niĩ 1,000. That is it, ciatigana 18. Mũtituongerere 1,000 icio tũrĩkie 20. Tũracitiga ihang'ĩte nĩkĩ? Kwanja nĩ citiragweteka atĩ 18 nĩcio mwatiga thĩinĩ. Mbeca iria ciothe mwanaruta ciatiga 18. Icio katarĩ kĩigana ũguo nake Simon nĩkĩ? Ĩni. Simon nĩekũheana riboti ĩyo. Simon nĩekuoneka. Hau tũtirĩ na nganja. Ndaruta 1,000 Reverend aruta 1,000 tũtiga 18. No ũcio ũngĩ ũrongerera 1,000. Kuongerera 1,000. Ati usifunge farodhi. Ati usifunge. Nĩ 18 tu imagine. Twatigia 18 peke yake. Tamaka no tũcitige pending ma seriously. 18. Reke ndĩmũhe namba mũikie mũndũ kĩrĩa nakĩo hau. Ndaikia yakwa niĩ. Ona nĩ ngũikia yakwa thaa ici kwanja ngũikanĩrie na icio ciothe cia Purity. Na njikanĩrie na 1,000 ĩrĩa ya Penina na ithatũ cia mũndũ gwĩtwo Salome. Yeah, koguo ngũgũikĩria cie that is 13,700 14,700 15,700. Mugambi Esther auga atĩ nĩwe Nuru Faraj. Aya. Oh, ĩ by the way. Ngai. Aroka na ngo ciothe. Nina tandũ njũrĩte njugĩte nyonete nũ ndimenyaga nũ. Aya, he namba ĩyo nĩgetha ngĩtũme mĩciĩ ndatũmĩra 07 0724 24 511 5 11 057. 057. Ũguo ndĩratũma 15700. Rĩu ndatũma nginya ngiri ĩyo ndongerera yakwa. Yes. No ũcio ũngĩ wa kũrĩkĩrĩria tũkĩinũka. Rĩu ũcio ũngĩ wa kũrĩkĩrĩria 18. Ngiri 18 mamũrenda biũ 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 andũ a Ngai tũcitige atĩ ciĩ pending haha atĩ nĩ twaritũhĩrwo atĩ nĩ twaremererwo hapana. Ĩhĩ, ĩtĩkĩrai tũcirute nĩgetha tũrĩkie. Ĩtĩkĩrai tũcirute tũrĩkĩrĩrie. Nĩcioka? Yes, nĩ ciakinya. Ayayayaya, ona gũkĩrĩ mũndũ ũngũrutithĩria haha kĩa hinya. Ĩ nĩ Rũbaranji rĩ agweta riboti naona riboti njega harĩa gweta njega ĩ ati juu ya kutaka kunijua nitatoa hiyo 8K. Oh, aya aya, juu ya kutaka kumjua atatoa 8K. Eh. Oh, haya, wow. Eh, rĩu na citigĩtigĩte na nĩ arĩ na nĩ arĩ na thirĩ witũ koguo rĩ koguo arĩ na thirĩ witũ wa mbia ciana ithano tiguo, koguo ekũruta ciĩ 8 plus 5. Okay. 13. Ah, good. Koguo tũtige rĩu 10. Ĩĩ, rĩu koguo twatigia 10. Eh, atĩrĩrĩ no ũngĩ tũtoe haha barũthi. No ũngĩ tũtoe haha barũthi. Ĩĩ, tondũ nĩwona tũkĩũrania ma nũ Rũbaranji nũ. Mũkĩenda kũmenya mũndũ ũcio nũ rĩ aroka na ũritũ. Hau nĩ twetĩkĩra. Ĩĩ, nĩ twetĩkĩra. Rũbaranji tumekubali. Ĩĩ, ai ũcio ndiamenyaga. We Ciko ũyũ auga nĩ wa UK nĩ ũmũĩ? Ciko haha rũgongo rwa Anjako rĩ niĩ ndimũĩ wega. O Ciko Brig. Ciko Brig nĩ mũĩ ona ira tũrarĩ nake na ararũgamĩrĩra nga kwa hira mũndũ ndikarutire mweri mũgima. Ĩĩ. Nĩ akĩũĩkaine. Ĩĩ. Nĩ ũĩkaine. Ngwĩciria nĩ ũĩkaine. Rĩrĩa twacenjirie nĩ ngũkwĩra no twauma rĩera-inĩ. Ngũkwĩra no twauma rĩera-inĩ. Nĩ ũkĩũĩkaine. Twatigia ngiri 10. Eh, gĩtũhei ngiri 10 andũ a Ngai. 10. Tũhei ngiri 10. Ai. Tũhei ngiri 10 tũrĩkie. Ai. Ĩĩ. Tũhei ngiri 10. Ũyũ wetagwo Wamuyu nĩ ũmũĩ? Oh. Ũyũ Wamuyu. Akoragwo Switzerland. Koguo ndiũĩ nginya kũrĩa akoragwo. By the way, Mũgambi Esther Line ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ ta twĩre? Eh? Ĩĩ, atwĩre kũu bũrũri ũrĩkũ Mũgambi Esther Line. By the way. Ĩĩ, twĩre kũu bũrũri ũrĩkũ. Ĩĩ. Andũ a Ngai tũretha ngiri 10. Tũtiretha ngiri 100, tũretha 10. Ĩĩ, nĩ mahota gũkorwo manyita 100. Ĩĩ, by the way nĩ ngiri 10. Ndiga tũretha 10. Ĩĩ. Peke yake atĩ andũ 10 haha no matũmĩre ngiri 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 no cio thire. Ĩni. Ona kana mũndũ mũge atĩrĩ thiĩi rekiai hingai. Kana mũndũ ũmwe oige hingai. Please rekiai. Waithanji atũra tũtikahinge. Waithanji ndũkiuga tũtikahinge. Waithanji ndũkiuga Na ũndũ. tũtikahinge. Ũtwĩre ũguo. Nĩ twatũmĩrwo ngiri 1. Ĩĩ. Nĩ ĩreita D. Okay, reke tuone rĩtwa rĩake. John Lea. Eh? John Lea. John Lea. Okay. Haya, twatigia ngiri 9. 9 tu. Twatigia 9. 9. 9,000 only tũhinge. 9,000 only. Ano kiuge nĩ ici cia mũico rĩ cigĩrĩria haha ngũhoere ngĩcitũmaga. Ĩĩ. 9,000 only. Icio twatigia. Ngiri 9 tũrĩkĩrĩrie. Just 9,000. Mũndũ mũno atũhe icio ngiri 9 kana andũ 9 matũhe mũndũ ngiri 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 kana andũ erĩ matũhe 4,500 4,500. Eh, ndũmire na rĩtwa different. Twĩra rĩu different nĩ rĩrĩkũ? Waithanji wa Kagui. Thiĩ gũtũkenia Waithanji. Niko Iraq, Baruthi for 6 years now in its favor from God. Very happy. Oh, that's good. Oh. Yeah. He mũrata wakwa wĩtagwo Hakimu arĩ wa Gathirwa. Aha. Nĩ aikaraga agĩũkaga kũu Iraq wĩra. Wow. Arĩ cambĩki mũnene wa radio. Ĩĩ ndamũririkana ũcio. Ĩĩ, nĩ twaragia nake mũno. Nĩ rĩu nĩ arakenire Trump acoka nja no egũcoka Iraq. Wow. Ĩĩ. Kũu nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gũtũra mbara. Kũu nĩ koguo andũ ta USAID na nĩ mathiaga gũteithania kũu na kĩ. Ĩĩ. Yeah. Aya, tũtigĩtie 9,000. 9,000. Oh. Oh, the Njoroge Nestiri nĩ producer witũ. Ũguo ona kĩrĩa gĩkia ngiri tũkĩrĩkĩrĩria. Kũmalizia. God, thank you. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. And Atĩ Waithanjĩ wa Kaguĩ nĩ undercover. Aya. Koguo producer akona gũikia ngiri, twatigia 8,000. Thank you mũno makĩria producer. Arenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana Eva arauga atĩa? Thank you. Eva, God bless you. Nĩ 5,000. Nĩ 5,000. 5,000. Ah, Na no tũtige ithatũ. nĩ gwĩkĩtie ingĩ kĩrĩa we. Nĩngũririkana nĩgũigĩtie ingĩ 5. 2 na 5. O no 2,500. Aikĩtie 2,500. Rĩu ngiri icio kana force. Aikia double. Nĩ ya kũrĩkia no. Jesus Christ. God bless you. Yeah. Wow. Ai, Wow. tũtigia 3,000 peke yake. Tũrĩkie ũhoro. Na nĩ ũndũ ũguo tondũ nĩ ngũkwĩrire nĩ ngwaria nawe ũmũthĩ. Ndauma show no ndĩkũhũrĩra. Ũkũhũrĩrwo ndaitua ũkũhũra. Nĩ ũkũhũrĩrwo. Ĩĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Ndarĩkia show. Mũtige, mũtige. I Leo, I will send 20K. Botige. Ĩkarĩ gani nĩkĩ? Hey, Auma kũ? hey. Atĩrĩrĩ I Leo. Nĩ ũmũĩ? Aca. Nĩ wega tũkamenyaga kĩrĩa tandũ. Kwisha. Wagĩtũmakia. Twakĩrĩkia maũndũ Ũrĩa maya. tũrathiĩ kũhinga mũrango. Na Oi, oi, mũtikahingĩrĩrio. Na nona barothi. Nĩ wega kwaga gũkua ngoro. Nĩ kwaga gũkua ngoro. Ndeci atĩrĩrĩ. Ona mũciri rĩ. Ndeci onake gũikagia ha no nĩ kũnjĩra tondũ nake anjikĩrie 1 na 5. Ndĩreciria onake rĩ ta gũikagio haha. Tabitha Kamau, send 5K reflecting in progress. Ai. Barothi ũrenda kũnjĩra atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũrahinga nĩguo andũ maroka. Okay, gĩũkei biũ. Mona nĩ mekũhingĩrĩrio. No ũyũ ũrarĩ mũrango wa Grace, Grace ĩrĩa ĩrokire. Imagine kũririkanio out of gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩirwo. Kũririkanwo out of andũ acio othe makĩirwo nĩ maĩ rĩ. Yes. Na ũmenye ĩno bado nĩ Grace ya mũtungatĩri. Tũrakagĩra mũtungatĩri. Yes. Koguo mũraburwo na Grace ya mũtungatĩri. My God. Ndũgetĩkĩre kũhetũkwo. Eva ndiakwenda andũ 500. Rĩu nĩwona airio gane gũtũma 20,000 Tabitha Kamau already ciake nĩ atũmĩte nĩ kũ-reflect ita reflect. Eva Grace nĩ atũma 1500. Yes. No ũngĩ ũtarenda kũhingĩrĩrio. Tabitha Mũngai ciakinya. 5,000. Very good. Nĩcio icio kugete in progress. Airio gane gũtũma 20,000. Thank you so much. Atĩ nĩkĩo mũkwĩrĩtwo mũtikahinge. Na reke ngwĩre. Nĩwona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo wa Waithanjĩ wa Kaguo ona tondũ we undercover. No uge tũtikambe kũhinga. Waithanjĩ Ngai nĩ akũhũthĩrire. Ena Waithanjĩ Ngai nĩ akũhũthĩrire ngwĩciria tiga nĩ we nĩ tũngĩhingire. Ena maguta ma Barothi nĩ angĩhingire. No kaniĩ tũtiuma nake. Aca kuga kũhinga rĩ nĩ wona ndege. Ndege ĩkĩyuna harĩa Ngong ĩtanoka haha airport rĩ. Nĩho ũiguaga yahana ta tahinywo maguta mũno. Ĩroka gũikũrũka. No ĩkorwo ĩtigĩtie ndagĩka 15 ĩkinye airport. Nĩ mongo ĩkũhihinyagĩra hau. Ngiuga nĩ tũkũrĩkia. Rĩu ĩtagwo rĩ decent. Nĩho hihinyĩire decent. Nĩ ngũtũmĩra Reverend 2K. Wow, thank you. Ũcio nĩ Eunice Macharia. Thank you. By the way, na Eunice Macharia, na nĩ ngũtũma 10K a few days. Oh, thank Oh, you. yeah, yeah, Ũraririkana. yeah. Thank you mũno makĩria Eunice. God bless you so much. Tarora ngia ĩno ya kũrĩkia haha message ici cia mũico ciothe. Imagine. Ĩyo kĩrĩa igũrũ biũ. Ĩno mĩaka ĩkĩambata ndege nĩ ũkĩũĩ. Nĩ twa receive 10,000 from Josephine. Wow, 10,000 from Josephine. Ũcio nĩ aiko kũu nĩkuo kũrĩkia. Aiko kũu nĩkuo kũrĩkia. Ona no mũgĩtũma mũndũ akĩaga kũrĩkia. No ũngĩ ũtarenda kũhingĩrĩrio. No ũcio ũngĩ. No ũcio ũngĩ. Ũyũ ũrarĩ mũrango wa favor, mũrango wa irathimo. Tũrakagĩra mũhunjia. Imagine twakĩire mũhunjia tũmwehererie thoni. Yes. Twamwehereirie thoni. Igua rĩu Waithanjĩ rauga. Atĩ nĩguo ndĩna maguta ona Reverend nĩ anjũĩ no ndangĩmenya rĩu ndĩ rungu. Kai, kai, kai. Kai. Zangu nimeweka kwa Reverend 500. All right. Oh, ndarigwo atĩrĩ Steve nĩ Karanja rĩ kũrĩgĩtwo kamburu yakwa aikia 5. Nĩ kĩrandĩ cia kugĩte nĩ gũtũma through. Nĩngũmenyaga. Nĩnyuga roho-inĩ ndĩmũrie ciatigaga ngita 5. No nginya arĩũka. Maina wa Maria arĩyumĩrĩria. Imagine. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkirie tũmaka nĩ igũthirĩte. No no weka wega. Niĩ nĩngwĩrire na njugire o ithano. Eh, ithuĩ nĩ nĩ kugĩte. Eh. Ũkuĩte teretere ithano. Eh. Na ngwĩciria nĩ kũrĩa acererwo haha. Egwetereire ikete ithano ciarutwo biũ. Ciabuatana. No nĩeka wega Eh. ndanahingĩrĩrio. By the ndũnahingĩrĩrio. Eh. Ũcio kugĩte John Rĩarĩ nĩ producer no atũmire. Oh. Nĩatũmire ciake. Kĩambe gwĩkĩra icio ici 7,000 ciĩkĩra haha hakwa. Eh. Mbende cikie. Ehe. Na ndĩrakwĩra i i i i cio nake ma. Eh. Eh, atĩ gũkũ nĩ gwetagwo rĩu kũrũria. Niĩ kana ndĩmũthomete nĩ kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ ndĩmũthomete. Rĩu rĩ, nũ ũngĩ ũtarenda kũtigĩrĩrio By the way, thabarĩ-inĩ ĩno? eh, aikũ nginya nginya cio ndanetĩkĩra kũhingĩrĩrio. Eh. O nawe. Eh? No Ũrĩa- uge nĩngwenda kũmenya aileo nũ airio. airio tũkwenda kũmenya nũ. Ĩĩ. Eh. Airio ta twĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha twaciona tũmenye nĩwe. Eh. Ĩĩ. Eh, by the way nĩgetha tũmenye nĩ Ĩĩ we. tuge nĩ gũtũma twendi. Eh. Ĩĩ koguo airio twĩre nũ nĩgetha twaciona tũmenye nĩwe. Ĩĩ. Terĩ nyakanyaka na akoretwo agĩtũma nĩ atũmire nginya kwa hira mũno kũrĩa kũngĩ guothe. Ona ũcio ũngĩ no atũmĩte. Ĩĩ. Auga nitatuma 500. Thank you. Thank you. God bless you. Ĩĩ. Thank you. God bless you. Ndamba gũtũma icio ndatũmĩrwo haha. Ah. Ĩĩ, na nona anga anga hĩndĩ andũ ngano matũmage haha rĩ. Ĩĩ. Anga gũtirwo kaũru we. That is it. Ĩĩ, gũtirwo kaũru we. Ĩĩ. Rĩu by the way, no no ũguo onokorwo nĩ ciarĩka rĩ. No uge nĩ ngwenda grace yo. Gũtingĩa kĩrĩa kĩndũ kĩngĩ kũu. Tũraigire atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno tũramĩrĩkĩrĩirie the outer part guothe. Yes. Perimeter wall, rangi wa nja, Ĩĩ. mabati kĩ. No thĩinĩ rĩ, Reverend nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Oh, yeah, Part yeah. iria citigarĩte thĩinĩ na tũiguithanie nake. Nĩgetha we rĩ, ithuĩ twahota kũmũthondekera nĩ tũmũthondekere ũrĩa gũtagĩrĩire. Yes. Athondeke kũringana na nyũmba ekwenda gũtũra ũrĩa angĩenda kuona Yeah, hana yeah, thĩinĩ. yeah. Koguo no ngĩthiĩ na mbere na gũtũma, it is still okay. No problem. Ĩĩ. Tondũ tũtirĩ na thitima. That is it. That's of course. it. Na- Na kĩoro kĩa nja gũtirĩ. That is it. Ũrahingũra mĩrango. Ĩĩ, koguo ũngĩthiĩ gũthiĩ mbere na gũtũma, Yeah. gũthiĩ na thitima, Yeah. kĩoro kĩa nja, na tũmaũndũ tũngĩ tũtigarĩte twa kũu thĩinĩ. Yeah. Koguo wathiĩ na mbere na gũtũma nĩ ũkũmũteithĩrĩria kũhota gũkorwo ũgĩtwĩkĩra. No ũngĩ ũtekwenda kũhingĩrĩrio tũkĩrĩkia. Thaa ici nĩ thaa 1 na ndagĩka 11, rĩrĩa tume haha thaa 1 na ndagĩka na 15. Yeah. So we have 4 minutes. Ya tũmahe kĩrĩa. Ĩĩ. Ndathoma Josephine. Ĩĩ, koguo rĩ, we have 4 minutes. Josephine Yes. 10,000. Ndathoma. Okay, good. So 4 minutes nigetha tuhe acio matekwenda kũhingĩrĩrio. Yeah. Angĩkorwo wĩ hau twaheana ndagĩka 4 peke yake cia kũrĩkĩrĩria nigetha angĩkorwo ndũkwendaga kũhingĩrĩrio tũtikwenda gũkũhingĩrĩria na nja. Yeah. So karibu sana. 4 minutes tũrĩkĩrĩrie Tũkahingĩrĩrio. ũhoro ũyũ. Namba nĩ 0724 511 057. Ona no gabaruthi nĩ ngaingĩ 10,000 next week. Yeah. Nigetha ndira participate kaũndũ gaka kuma rĩa mwambĩrĩ na thabarĩ ĩno ti hĩndĩ ya mbere. Na no wega tũrĩkanie nginya cio atĩ andũ nĩ mathiĩte biũ. Ĩĩ. Eh, ruo na twongereire ici eruta haha rĩ, Ĩĩ. andũ nĩ mathiĩte biũ. Nere mũrata wake ũcio moima nake kanitha. Ĩĩ. Onake ndanaruta. By the way, Ndarutĩte. na nĩ ũru tũkĩrĩkia ũmũthĩ kũ- Arore hau. Eh. Ĩĩ. Arore hau mũno. Arore hau. Ĩĩ. Nĩ twa receive 5000 Ehe. kuma kwĩ Rosaline. Rosaline. Yeah. Ah, mũrata ũrĩa witũ na Mr. Maina. Rosaline. Rosaline tiguo. Ngorwo rĩtwa rĩu nĩũrĩthomangaga. Ona last week no wathomete. Piũ, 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 piũ. Very good. Nĩ aruta 5,000. Icio ũyũ ũcio Wow. ndanoiga haha Yeah. no nĩ acitũma. God bless you. Ĩĩ. Nĩ ngũmenya ndarenda ndangĩhingĩrĩrio. No ũngĩ ũtarenda kũhingĩrĩrio twatigia ndagĩka 3. Oh. No ũngĩ ũtarenda kũhingĩrĩrio. Nĩ mbica ĩho. Josephine araiga nĩ mũrata wa Reverend na nĩ atũma 10,000 no nĩ ndagĩcithoma harĩa. Oh, oh, nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ndĩrona akĩnjĩra nĩ atũma 10 ũguo ngwethaga kumbe nĩcio atũma hau. Ĩĩ, nĩ- Josephine, God bless you. Nĩ mũrata Ah, wakwa. good. No, no arata akwa. Ona arata akwa ũmũthĩ ũrĩa marahũkire. Arata Eh, ũmũthĩ marahũkire mũno. Arata aku Ũmũthĩ kĩrĩa? marageria mũno. Eh, ngwĩciria ngwĩciria nĩ tondũ wa kĩrĩa. Akwa rĩu kĩrĩa mareka rĩ, Eh. maratũma kũrĩa matiratira makĩnjĩra. Kũ? Matiranjĩra haha na matirandũmĩra maratũma kũrĩa. Na nĩkĩ matarauga nĩ arata aku? No ũmenye, no ũmenye iria nyingĩ rĩu ngĩtransfer na kũrĩa. Nĩ arata aku? Ĩĩ, ta rĩu ithuĩ nduga nda transfer cia Purity 17,700, ndatũma cia Salome 3,000, ndatũma cia Penina 1,000, nona Anthony Blue 1,000, nona Wewe. Penina 5,000 ndatũma. Oh, takwa nĩ mwagũkĩte mũno. Thutha Maina ithe ti Ĩĩ, Maryland. Maryland nĩ atũtũmĩra 5,000. Thank you so Thank much. you. Asante sana. Mokanĩra wega na Rosalie. Eh. Ĩĩ. Eh. Matigwendaga kũhingĩrĩrio. By the way, na na nĩo nĩ moĩ twambanĩrĩirie nao, koguo matingĩtĩkĩra twage kũrĩkĩrĩria nao. Mr. Maina nĩkĩ atanamenya ũmũthĩ ndaruta 10,000? Actually ndaruta 13,000. By the way, nĩ ũrutĩte 13. Ĩĩ, 13 ũmũthĩ, na last week ndarutire 14. Mwe ndaruta 13. Na kĩhĩndĩ wiki arutĩte? Ĩĩ, arutĩte 17, we na family yake. We na Niĩ ndĩ family. wike. Wewe wike ona ndũrutĩire wa nyambura. Ndiũrutĩire wa nyambura. Na we arutĩire family yothe icio, acoka rĩu ũmũthĩ arĩkĩria na 5 wĩ mbere. He mũrata witũ ũtarĩte etagwo Alfred. Alfred. By the way, Alfred, na kwanza ona ndĩmũrehe maĩ mahiũ na rĩngĩ no tũkũhungura ũguo rĩmwe tũcere na hau. Ĩĩ, tũtanahingũra no tũkamũ invite kinya tũkĩhingũra. Yes. Ĩĩ, koguo rĩu ndĩreci twĩna ndagĩka 1 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩrie. No ũngĩ twĩ hau ũtekwendaga kũhingĩrĩrio, ona ngĩ nagatũma next week tutamũruhusu. Airio nĩ tũrenda kũmenya we rĩtwa rĩaku. Airio nĩ rĩrenda kũmenyekana. Kũmenya nũ. Ĩĩ, ũrĩa ugire nĩ gũtũma 20,000, koguo Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩkaguo, na arĩa angĩ othe moiga nĩ megũtũma, asanteni sana, na arĩa matũmĩte, ona arĩa megũka mone tuma live na By the way, matũme, tũgũcokia ngatho. Koguo ndĩreciria mathaa maitũ nĩ mathira. Kwendaga reverend ũhoere ũndũ ũyũ, ũndũ wa nginya kana kau karetwo Saimo, na arĩa angĩ haha megwĩtĩkagĩria makoiga Ngai amaroro maririkana, na ona mũndũ wothe ũraka, na mũndũ wothe nyũmba ĩkwamĩte. Grace ya kũrĩkĩrĩria. Yes. Mwathani, tũragũtĩa nĩ tondũ ũndũ wothe andũ erĩ kana atatũ makahoya na metĩkanĩrie, Mwathani we nĩ ũhingagia. Kwĩna andũ me haha matinaruta nĩ tondũ wa ũingĩ wa mbeca, no ta ũrĩa Paũlũ aririe kũrĩ kanitha wa Makedonia atĩ marutire makĩria nginya wa kĩrĩa marĩ nakĩo. Mwathani, nĩ twamenya kũruta ĩkoragwo ĩ grace, na kwĩ grace ya activatagwo ugĩte mũthamaki thĩinĩ wa Korintho atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũrutĩra, all grace shall abound. Na Mwathani, nda declare grace ya dimension ciothe irakorera andũ aya. Kwĩna andũ mũthamaki marenda kũgũra iwanja, kwĩna andũ mũthamaki marenda kũrĩkĩrĩria nyũmba ciao, ndatangatha grace ĩyo ya kũrĩkĩrĩria ĩkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kwĩna andũ mbeca ciao ikwamĩte, kwĩna mũthamaki magwĩtĩkĩria salary increment, nĩ twaciohorithia twĩna wĩira ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũhotanaga na ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ angĩ mũthamaki maruta ona matarĩ na mawĩra, magĩtuĩka mũthamaki wa thayũ nĩ mekwamũkĩra mawĩra, nĩ twahingũrithia mawĩra macio. Angĩ mũthamaki mbeca ciao ikoretwo ikĩhũthĩrĩka na mĩrimũ, na nĩ metĩkia kuma ũmũthĩ atĩ mĩrimũ mũthamaki nĩ yamatigana, nĩ mahona nĩ tondũ wa ũgoco wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twakĩndikarea kuma ndagĩka-inĩ ĩno, baba, mbeca ciao nĩ ikũmateithia, nĩ ikũhũthĩrĩka rĩngĩ na mĩrimũ, tondũ we nĩ wĩkaga ũndũ wothe magwĩtĩkĩria. Nĩ twahingũrithio Mwathani, nĩ twahingũrithio mũthamaki, ona angĩ maruta metigwo nginya matarĩ moke maũndũ mega. Wewe Ngai ũhonokagia, honokie ciana ciao maũru-inĩ, honokie mũthamaki ona family ciao, ndarie mũthamaki rũirigo magĩthiĩ barabara na magĩcoka makomete ũtukũ, ũkamagitĩra Mwathani, ũkamarathio maũndũ-inĩ mao mothe nĩ tondũ wa ũgoco wa rĩtwa rĩaku. Mwathani, twetĩkanĩria nĩ tondũ mũtungatĩri mũthamaki ũguo mũhotanĩra ona mũthamaki nginya hau mũkinyĩtie. Jehova, nĩ kũrĩ na mwana ũkoretwo arĩ kĩrathimo, na mũthamaki nĩ kũratuĩka nginya thaa ici mũthamaki wetha ndaramenya kauma cukuru harĩa arĩ. Twandĩkare in the name of Jesus Christ, harĩa hothe mũthamaki angĩkorwo arĩ, nĩ twamwĩtia rĩu, nĩ twamwĩtia rĩu mũthamaki. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ araika magitagĩra ciana citũ. Mwathani, twandĩkarea atĩ araika aku mũthamaki nĩ mekũrehe mwana ũcio, nĩ mekũrehe mwana ũcio, nĩ mekũrehe mwana ũcio, nĩ mekũrehe mwana ũcio thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Nĩ twandĩkĩre atanakinya mũciĩ akorwo iguĩte wĩira ũrĩa wĩkĩte, na arahe wĩira ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa hotani. Twagũtĩa atĩ mũthamaki no ahingie ũguo na no confirm, tondũ mũthamaki nĩ wĩkĩte na no wahotana. Nĩ wega tondũ studio na barothi nĩ hũthĩkĩte na njĩra nene. Mwathani, onao merathime aruti a wĩra othe, twamagitĩra maũndũ-inĩ mao mothe, onao mena mabata matiganĩte. Jehova, ũromaririkana no meke maũndũ mega, no magitĩre thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Wow, amen. Thank you so much. Gladys Waweru nĩ ngũka inbox, nĩ nĩ ngũceka hau nĩgetha ngwĩkĩrie link. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Murang'a. Last week ndatũmĩte timu yakwa nĩ ũndũ wa twana tũu tũgathiĩ gũtũng'etia, na thank you kũrĩ mũndũ wothe ũhũrĩire thimũ nĩ ũndũ wa twana tũu, kana akahũra gũkũ studio, kana akahũrĩra mũndũ ũrĩa ũikaraga na twana tũu tũ ti mamu wao. Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria. Rũciũ tũgacemania kuo tũthiĩ tũng'etie twana tũu. Producer nĩ njũĩ nĩ ekũrĩkia na video kau, tuona twarĩkia nĩ egũgekĩra atanarana adverts nĩgetha story ĩyo no ĩingĩre thĩinĩ wa channel itũ ũmĩrorere, nĩgetha tũgĩthiĩ kũu ũgakorwo ũkĩmenya story ĩhana atĩa. Thank you kũrĩ arĩa moigĩte nĩ megũteithia twana tũu, na athuri arĩa maciaraga twana magacoka magatũte kana magatũmena. Mũthuri ũcio oigĩte atĩ ciana icio arenda ithĩnĩke biũ, kũngĩhotekeka ikue, acithike harĩa athikire mũtumia wake. Rĩu koguo nĩ wega twĩre athuri, We wĩ wa kũrekereria kĩrathimo ti kũruma ciana kana gũciarithĩria maũndũ moru. Koguo ciana icio nĩ kĩrathimo na nĩ igũkũra na inenehe na ituĩke kĩrathimo nginya kũrĩ society. Koguo uge waku ndũkũhinga thĩinĩ wa ciana icio. Ona icio video nĩ ĩgagũkinyĩra nĩ kaba ũmenye ũguo. Na nĩ wega aciari wathiĩ wagĩa na emotions na maũndũ maku na bitterness, please ũcirekerie gwĩ ciana. Ciana icio itirona mamu wao already. Baba wao ũrĩa ciaguo nĩ kuona nũ araria ũguo. It is so sad. Na Ngai aririkane ciana icio mũno. Koguo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kuo na timu yakwa yonthe. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũgacemania kũu. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Kaambia auntie, acha tu aitikie tu ni drop shule na roho safi, my sister na my brother, hata kama nitapata kazi ndo niweze kuwasaidia kwa maisha yao. Toka siku nikaanza kuchukia babangu. I hate babangu sana na roho yangu yote. Juma Tasoni ametupitisha ni ngumu. Tuliongea na yeye akasema nisiwahi mpigia simu, yeye sio babangu. Sasa nilipomwambia hivyo akaniambia usiwahi nipigie hii simu tena. Nikamwambia sawa, akakata. Nikasema hakuna shida dad, it is very well kwa sababu umetuacha lakini Mungu wetu hajatuacha. Hadi mama aliyekuwa uliona. Unaona sasa kuna mateso tunapitia huko. Ulikufa ukisemanga hakuna mtu mwenye anaweza tuweza kama auntie. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size nĩ hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390,000 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya.